chuba donge mamenya Dio kunengerwo igana donge mamenya Nikore nangano na nikore na thawani Nikore na ratama eni Nikore na ratama eni Ngai ndeithia nie menya ratakwa Tande kuna tho ciakwa nie ndicioe Nikore nangano na nikore na thawani Nikore na ratama eni Nikore na Kwanye ndicioe Iriango nengerwo igana ninge mamenya Iriango nengerwo kare dindinge mamenya Nikore nangano na nikore na thawani Nikore na ratama eni Nikore na ratama eni Ratama eni Wabateire maine Oikuruka mekuruine Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Dena Inge guduka mami witu Inge guduka ngore digaraka na nyashai Oceani ondo munene Dena muderi Dreva ya munene Dena muderi Dena Damu tuara kata chorai Damu tuara makarenya maraito Kairenge Biumana moshingo Jika irengarine Dena muderi Dreva ya munene Dena muderi Dena Deno iki nyuma mondie Deno iki wa mwari wa maitu nyuma mondi Gake hoyanga
Ongea garore roda Dina muderi Reba ya munene Dina muderi Dina muderi Dina Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kwendithĩrĩria ndũgakorwo wendithĩrĩria nĩguo mũtino kuongerereka. Ndũtige kwendithĩrĩria ndũgakorwo wendithĩrĩria nĩguo mũtino kuongerereka. Ndũtige kwendithĩrĩria no ũngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na Mwathani ũcio nawe ũtangĩgũconora. No ũngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na Mwathani ũcio nawe ũtangĩgũconora. Kongegukora uketiga kwendithĩrĩria. Ndũtige kwendithĩrĩria kongegukora nĩ mũtino kongegukora uketiga kwendithĩrĩria. Ndũtige kwendithĩrĩria no ũngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na Mwathani ũcio nawe ũtangĩgũconora. No ũngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na Mwathani ũcio nawe ũtangĩgũconora. Conorwo kana wendithĩrĩrio rumo. Ndũtige kwendithĩrĩria. Wendithĩrĩrio thiĩ hathara wendithĩrĩrio gaconorwo kana wendithĩrĩrio rumo. Ndũtige kwendithĩrĩria. No ũngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na Mwathani ũcio nawe ũtangĩgũconora. No ũngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na Mwathani ũcio nawe ũtangĩgũconora. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno ũthiĩte kũgeithia mũndũ ũkorio kotarĩ na wĩra wa kũruta. Ndũtige kwendithĩrĩria. Nĩ gĩconoko kĩnene mũno ũthiĩte kũgeithia mũndũ ũkorio kotarĩ na wĩra wa kũruta. Ndũtige kwendithĩrĩria. No ũngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na Mwathani ũcio nawe ũtangĩgũconora. No ũngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na Mwathani ũcio nawe ũtangĩgũconora.
Endi no ngenda ndukanaconoke matia ndogo yaku na mwathani ucio nawe utangĩgũconoka oi no ngenda ndukanaconoke matia ndogo yaku na mwathani ucio nawe utangĩgũconora matia ndogo yaku na mwathani wĩgĩre na gĩkeno kĩa ngoro wĩgĩre na ũtonga wa gũtũũra ucio nawe utangĩgũconora matia ndogo yaku na mwathani wĩgĩre na gĩkeno kĩa ngoro wĩgĩre na ũtonga wa gũtũũra ucio nawe utangĩgũconora oguo wenda kwendithĩrĩria wendithĩrĩrie mwathani ucio nawe utangĩgũconora oguo wenda kwendithĩrĩria wendithĩrĩrie mwathani ucio nawe utangĩgũconora eni no ngĩenda kwendithĩrĩria wendithĩrĩrie mwathani ucio nawe utangĩgũconora no ngĩenda kwendithĩrĩria wendithĩrĩrie mwathani ucio nawe utangĩgũconora etagwo Denisa Mutara rũrĩtagwo tiga kwendithĩrĩria ũthie hathara wĩmenithie no ndũgũgĩtũria no ndũgũ yaku na mwathani. Thank you my brother Denisa Mutara, na hena video yake ndona kũndũ gwĩtagwo online ndauga narĩ korwo twoka hamwe tũririkane ndungata ĩno ya Ngai nyĩmbo njega na ina cikarathima ngoro citũ tũmũtage na ihoya narĩ erũgamio rĩngĩ uga amen wa matha thaa ithatũ mũthikĩrĩria harĩte wega na ndagĩka 56 kana thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 4 peke yake gwĩtagwo mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM gĩthakia na kinya haha na mũno mũthenya wa Juma gĩkoragwo gĩgĩthakia hutia mũndũ wĩtiarĩ caria karamu oya ibuku rĩaku na kĩrĩkanĩro gĩaku nĩguo thutha wa mohoro ma thaa 4 tũkorwo tũkĩrika wega thĩinĩ wa tabarĩra ya hutia mũndũ nĩ Juma ya tarĩki 14 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025 watidatia wa matha we mwega mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo ni ucokire muci uma mabura ni othire ohiki ni othire othani kana watindora hau muci horeire karibu sana na tu live akondo gwetagwo Facebook ito itagwo Inooro FM, YouTube Inooro FM koguo othe ũngĩthie ni ũkwamũkĩra ũmemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe toguo tu mwena wa X ni Inooro KA mwena wa TikTok Inooro FM koguo othe twĩka mũrata witũ ni ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo SMS 22989 twĩ mahoini ma thaa 4 mũthikĩrĩria takorwo ũgĩtĩka register ya kĩndũ gĩtagwo hutia mũndũ tugaga hutia mũndũ na university ya mũtũrĩre no mũthĩ mwe tũkũharĩrĩirie akĩrĩ maingĩ aguo nĩ kuga wĩre mũrata atĩ nĩ gĩthakia hutia mũndũ no mbere mũndũ mothe Jeff Mugawa Waithĩra haha nĩ ha nyũndũ wa mohoro ma thaa 4 njĩtagwo wakarĩndĩ wa Jeithi na niĩ ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo na ngaraithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo kanyũndũ wa hutia mũndũ. Thank you nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtua Inooro FM ceceni yaku kona amba woine gĩbungo gĩkĩ kĩmwe wega na mũno nginya gũthikĩrĩria ciugo uache kujipendekeza ndũtige kwendithĩrĩria ndũgakorwo wendithĩrĩria nĩguo mũtino kuongerereka ndũtige kwendithĩrĩria ndũgakorwo wendithĩrĩria nĩguo mũtino kuongerereka ndũtige kwendithĩrĩria no ngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na mwathani ucio nawe ũtangĩgũconora no ngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na mwathani ucio nawe ũtangĩgũconora nĩ hathara ĩrĩkũ ĩngĩgũkora nĩ mũtino ũrĩkũ ũngĩgũkora ũngĩtiga kwendithĩrĩria ndũtige kwendithĩrĩria nĩ hathara ĩrĩkũ ĩngĩgũkora nĩ mũtino ũrĩkũ ũngĩgũkora ũngĩtiga kwendithĩrĩria ndũtige kwendithĩrĩria no ngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na mwathani ucio nawe ũtangĩgũconora no ngĩenda ndũkanaconoke matia ndogo yaku na mwathani ucio nawe ũtangĩgũconora
na andu mambiriria gwiteka register ya hutia mundu matongoretio ni mundu etagwo Estadu Steven Gathungu. Asante sana na andu ndirathoma me kundu gwitagwo Facebook ina ito Inoro FM Lea Muigai we kundu gwitagwo Loresho. Asante sana wa Naomi Junior ndakuona kena muciri wecirie muno andu mariko maciora andika nduhonoke wa matha get saved Muretagwo Brazos Pata Santa ona wenda kuona ni rikete kundu gwitagwo online na Joseph Adogi ona ni ukinyete we kundu gwitagwo White House Kamulu Joska atwe moho ni mathainya reke tukotugitika register anoto abeto menye furori watidatia to muthikiriria wa Inoro FM ni tha inya cia hwaini Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ. Ona mburo kairete Inoro noyo eracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. OCS wa ceceni ya borithi ya Central Samson Talam kuheo gĩathĩ gĩa gũkinyio igoti-inĩ ũrĩa rĩekinyereirie atĩ araikirio ngono nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Ngero cia andũ kũragagwo nĩ maabitha a borithi no ithiĩte na mbere na gũkũmithio na thogora wa maguta ma petro kũhaica na ciringi 2 na thendi 69. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda munapiga mtu munaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. We demand justice for Albert Ojwang and all others affected. Gwikira duty free ya indu icio ikuingira guku ibure kira mukenya na ugo na tukiugaga by Kenya Build Kenya itakuwa ni kasiburi. Kigina kia hasara fund na makihe mbeca ri tikigina gikinyaneirie ikiro cia kuruta biashara. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. OCS wa ceceni ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ wa Nairobi Samson Talam ũrĩa nĩwe mũĩkũĩrwo wa kerĩ gũikio ngono agĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũrutani Rodo mwana mwandĩki nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Albert Ojwang augĩte gũikio ngono gwake kumanĩte na itũmi cia kĩũteti. Kũgerera wakiri wake Danston Mari, Talam augĩte ũtukũ ũrĩa Ojwang oragirwo werĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Lang'ata gũtangĩkĩra maũndũ meyumĩrĩtie ma hinahi na nĩ eharĩirie gũtamania wĩira wothe igoti-inĩ. Na rũhonge rwa kũnyabara mĩgendere ya maabitha a borithi bũrũri-inĩ IPOA rugĩte Talam araikirio ngono nĩguo ateithĩrĩrie na ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa Ojwang kũrĩa atanyĩtwo gwakinyio igoti-inĩ mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩũkĩte. Moses Gige niwe ũrĩ na riboti ĩyo na njĩra ndiku. Wakiri Danstan Omare na ule ũrarũgamĩrĩra OCS wa ceceni ya borithi ya Central Nairobi Samson Talam augĩte rĩu no makorwo makĩrekereria mĩkwa ya mbica cia CCTV iria cironania kũna atĩ OCS ũyũ ndarĩ wĩra ũtukũ ũrĩa Albert Ojwang oragirwo. The advocates unhindered, and therefore we want to assure that there is no cause of alarm. Mr. Talam knows that this is an illegal process that is being undertaken based on some mischievous political reasons to drag the OCS behind bars and tarnish his name. Gũkũ nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua akĩũria maabitha a borithi kũrega gũbuata mawatho marĩa matarĩ gatiba-inĩ, akiuga abitha arĩa nini marakuithio mĩtharaba ya anene ao. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda munapiga mtu munaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. OCS na ni kabila yake hako kwa bao. Constable anaitwa Mugwana hako kwa bao. Don't obey unlawful orders. Don't carry out
illegal instructions. Na kĩo kĩama kĩa ODM kũhetũkĩra seneta wa Vihiga Godfrey Otsotsi kĩrenda arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma kũraga Ojwang matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Yule deputy IG, what is he still doing in the office? By now he should resign or President Ruto should sack him. Naguo kanitha ũkĩenda rũhonge rwa IPOA gũtengateng'eria ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ na nĩgetha kĩhoto kĩonekane. Apostle Peter Manyuru wa Pentecostal Voice of Kenya, liwe jambo lilitokezea, tungependa liwe la mwisho, lisiwahi tokea tena, na ili lisiwahi tokea tena, wale ambao wanahusika kuleta vifo katika nchi ya Kenya, serikali ichukue hatua ambayo ni kali mno ili wahusika wote waweze kuadhibiwa. Mwena-inĩ wao na ũndundu ya athuri a Jaluo nĩ makomithĩtie njũragano ya Ojwang na njĩra nene, makiuga borithi nĩ mahĩtirie kũhũthĩra hinya mũkĩrũku. I'm called Peter Ahago. I'm the Secretary General, Luo Council of Elders, Nairobi. We demand justice for Albert Ojwang and all others affected. We call on the relevant authorities to conduct thorough investigations, bring perpetrators to justice, and implement measures to prevent further occurrences. Ino ni ceceni ya Inoro FM na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate na angĩ magakua marĩ moko-inĩ ma maabitha borithi no ithiĩte na mbere na gũkomithio, thirikari ĩgĩthingatwo ĩkĩrĩre kũgitĩra mĩoyo ya andũ hamwe na indo ciao. Atongoria mũng'ethanĩro matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua makĩaria kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mũtumia wa ũrĩa warĩ seneta wa kaunti ya Laikipia Gigi Kariuki nĩwe Gladys Wairimu wa Kariuki nĩ morĩtie maabitha borithi metheme kũhũthĩrwo nĩ thirikari gũtabania ciĩko cia wagarari wa watho. Gĩthui wa Wairimu arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ni atongoria a Laikipia matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua manyitanire na muingi kugira uhoro mutumia wa uria wari seneta wa mbere wa Laikipia Gigi Kariuki hindi ya mathiko maya. Seneta wa Laikipia John Kenyua nioritie thirikari kugitira muingi wa Laikipia. Saa hii Laikipia tuna shida ya mambo ya usalama. Ukienda hapa Matigari watu wanauawa, ukienda Thome watu wanapigwa wanauawa. Kenyua no akomithitie kuragwo kwa Albert Ojwang akiuga thirikari iri na uigĩrĩrĩki wa kugitira a Kenya othe. Juzi niliona uchungu kwa sababu kijana ambaye hana makosa mwalimu alitolewa Homa Bay akaletwa mpaka Central Police Station na akauawa pale police station. Eliud Langat is supposed to be fired kwa sababu yeye ndio ameleta mambo haya ya kuua kijana wetu. Hatutakubali sisi, tutakataa leo na hata milele. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua onake nĩacakaĩte kũragwo kwa Ojwang akiuria maobitha a ngathĩ cia thĩ matigetĩkire kũhũthĩrwo nĩ anene ao kana ateti gũtabania ngero kũrĩa Kenya. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu mnaua. Mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Ruto, OCS ako kwa bao. Constable anaitwa Mugwana ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Amoritie guthingatithia watho wa bururi niguo gwithema mathina ta maria matungitio maobitha ceceni-inĩ ya Central Nairobi. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie kuandikia karatasi. Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini. Sasa mkubwa ameruka, hawa wamerukwa, huyu wa polisi amewacha bibi yake na watoto wanahangaika. I want to ask our police officers to follow 4 documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 63 of the Laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75, and the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents. Mutigaire Gladys Wairimu acakaĩtwo ta mũndũ mũtugi mumadu na warĩ gĩtugĩ gĩa bata mũno ũtongoria-inĩ wa Mutigaire Gigi Kariuki. Inoro FM de kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Mr. Speaker, the budget I have presented today has been thoughtfully prepared to navigate the delicate balance of competing interests while adhering to our fiscal consolidation plan. The budget contains all that the government needs to do in every sphere of our lives.
nikonithania mwaka uyu bataraitha mekuhaica kulima riu 70% andu aria maikara matauni-ini mategea mukulima kira maybe tungirora ni atiri minister uria wiho ri priority igite kunaku tondu mbeca icio maheo ti kuga ati mbeca cia kigeranio ni ciongererwo kiria kiratumite aciari mitwe hianete kuguruka. Thirikari ikoretwo ikihuthira kigina kĩayo kunyitirira biacara nini guku bururi-ini na njira ya ngombo cia raithi kugera kigina kia Hustler na bajeti-ini ya mwaka wa kigina wa 2025-2026 thirikari nĩ ĩrongereire mũigana wa ciringi mirioni 308 harĩ kigina kia Hustler nĩguo kũhotithia Kenya kuona ngombo na njĩra hũthũ. No kĩũria kĩnene nĩ kana kigina kĩu kia Hustler Fund nĩ gĩkoretwo na umithio kũrĩ andũ arĩa kĩarongoreirie guteithia. Mwandĩki witũ Werwa Mwangi nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Riboti kuma ministry-inĩ ya thothaitĩ gũkũ bũrũri-inĩ yonanĩtie ya Kenya mirioni 6 arĩa makorirwo makĩoya kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩ maremetwo kũrĩha mũigana wa ciringi bilioni 6. Bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ thirikari ĩkĩongerera ciringi milioni 308 harĩ kĩgĩna gĩothe kũhotithia ahũri biacara nini kuoya ngombo cia raithi. Niĩ hakwa nĩ ndoete ciringi 500 no kũringana na ũritũ ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo rĩ 500 ndiĩ ndarĩha na nĩnjetereire atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩgakinya rĩ nĩ ngarĩha. Ta thaa ici ũrithikagĩria andũ rĩngĩ makiuga kũndũ kũngĩ rĩ nĩ mbia iria twerĩirwo cia thirikari. Kĩũria kĩnene arĩ kana kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩkinyanĩirie matanya marĩa kĩarongoreirio. Kĩgĩna kĩa Hustler Fund ona makĩhe mbeca rĩ ti kĩgĩna gĩkinyanĩirie ikĩro cia kũruta biacara ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrutwo gũkũ Kenya. Tũngĩrora mũrutĩre wa biacara wa Kenya rĩ wĩ igũrũ mũno. Indo cia kũruta wĩra raw materials cina goro ona thitima ĩna goro. Koguo mbeca iria ciheanagwo cia Hustler Fund mbeca icio kĩgĩna kĩu maraheanire ti kĩiganu. Maragĩrĩirwo mongerere na gĩkorwo gĩkĩgĩna andũ mangĩheo mahote kũruta mawĩra tũbiacara tũnini o mũndũ agĩkũragia nĩgetha biacara yake ĩtuĩke ya kũneneha. Ahũri a biacara wa ndini ya Kĩamũngi Gatũndũ ya mũhuro magĩitĩka kũheana maoni ngũrani. Tagomero wamboi mwana biacara kũringana na Hustler Fund ũrĩa yambĩrĩirie rĩ hau kabere yarĩ njega nĩ yatũteithagia tũhotaga kuona tũgacokia na tũgathiĩ biacara no rĩu kwa ndagĩka ĩno woya coka ũkaheo mbeca ingĩ koguo ndĩratũteithia kwa ndagĩka ĩno tũtiraheo mbeca aca tondũ yathio gwa kahinda kanini koguo ona ikundi ũrĩa twarongoreirio kũheo mbia icio rĩ ona mawĩcia makinyĩire koguo matioire woya wĩ individual ũgacokia no kwa ikundi tũtiakinyĩrwo nĩ mbia ici. Au wacuka kuma mwena wa Kĩamũngi Hustler Fund nĩ yatũteithirie tondũ twahotire gwĩka ũndũ no rĩu ona mangĩtũrehera rĩngĩ no tũgwĩka atĩ ona korwo tũkĩremetwo nĩ kũrĩha na tũtiremetwo nĩ kwenda nĩ gũkorwo tũrĩ ahinyĩrĩrĩku. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũciĩ wa tũginotana. Atongoria mwaho wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ magithĩtio kĩene aruna wa mwaho wa mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na mũbango oro wothe wa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere ĩndĩ makoretwo magĩtheremia ũteti ũtarĩ na kĩguni. Makĩaria kaunti-inĩ cia Makueni na Bungoma, atongoria acio nĩ mateterithĩtie bata wa ũrũmwe wa bũrũri makiuga nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra President William Ruto nĩ agathurwo itĩna rĩa kerĩ. Na ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria o ta mũtugo atongoria acio nĩ manyagirie mamirioni ma mbeca kaunti-inĩ icio kũgerera tabarĩra iria makoretwo magĩtwarithia na mbere cia kũhũra mũingĩ njeki matũũra-inĩ. Munini wa mutongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki akĩaria ũmũthĩ arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Wote kaunti-inĩ ya Makueni orĩtie Akenya gwĩthema ũteti wa ngayũkano hĩndĩ megiritania rungu rwa ũteti wa ũthii wa na mbere ũrĩa ũratongorio nĩ President William Ruto. Ndio siku ya campaign kila mtu aseme mambo yake ile alifanya akiwa kwa ofisi. Kindiki ndanatigwo na thutha gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ ũndũ wa kĩrĩa augĩte akoretwo agĩtheremia uteti wa muku na rumena. So tulize boli watu ya kisirani, watu sijui ya dini na kiburi mingi wanaongea kama hao ndio hii nchi ndio wameumba. Na kuo gĩcigo-inĩ bunge gĩa Sirisia ya kaunti-inĩ ya Bungoma, mũteithĩrĩria wa President Ruto nĩwe Faruk Kibet atongoririe mwahũngi wa Kenya Kwanza gũthiĩ na mbere na gũkũithia mũrũri wa kũhothithia mbeca cia kũhũra njeki aikari acio kĩwonjoria. Manifesto yetu ilikuwa ni kutoa mtu juu kwenda juu, ilikuwa chini. Mũtongoria wa arĩa bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa agĩtĩtĩrithia bata wa ũrũmwe kũrĩa anyũrũrĩtie ngahĩha iria ciaumire hĩndĩ ya mĩrũrũngano mũthĩ wa bajeti kiumia gĩkĩ. If you are throwing projectiles at the police,
you are not armed, and the police must and should deal with you. Because if we build a nation of chaos, we will have no nation. Speaker Moses Wetangula na muhiuria wa mushalisha wa Arege Silvanus Osoro magiteterithia bata wa urumwe. Osoro agiukirira atongoria mwahuine wa mung'ethaniro nikiria augite matiri na kioneki oro giothe kiraguna bururi. Wale ambao wanataka kutugawanyisha kwa misingi ya ukabila na sehemu tutokazo, hao ndio maadui wa Kenya namba 1. Tunawaomba muende mchukue vipande, mujitayarishe, mujiandikishe kupiga kura, ndio tupatie William Ruto rais wetu 10 bila break. Tunaambia yule mkabila, uwezi kuwa unazunguka mlima moja kuja Western ujue kuna mlima inaitwa Mount Elgon. Uwezi kuwa unazunguka kwa kijiji moja na kutembeleana kwa maboma na yule jamaa watermelon. Mishamani-inĩ yothe atongoria ya mwahu wa Kenya Kwanza mathire na mbere na mutugo wa kuhothithia mamilioni ma mbeca kuri ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia kũhĩtũkĩra mũbango wa kuhũra njeki ikundi ici kĩwonjoria. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thogora wa maguta ma petro ni uhaicite na ciringi 2.69 kuria riu gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Maguta macio mariendagio na ciringi 177 na 32 harĩ lita. Naguo thogora wa maguta ma dithero ni ugwĩte na ciringi 1 na 95 kuria gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Maguta macio mariendagio na ciringi 100 ria 62 na 91. Ororere namo maguta ma tawa magwete na ciringi 2 na 6 namo mariendagio na ciringi 100 ria 46 na 93 harĩ lita gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na mathogora macio meru mekwambĩrĩria gũthingatithio ũmũthĩ thaa 6 cia ũtukũ nginyagia tarĩki 14 mweri-inĩ ũkĩte wa 7. Mũciĩ wa Tuginotana. Andũ erĩ marathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ marĩ na nguraro njũru cia mahĩa kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũhanĩkire ũtukũ wa gũkĩa mũthĩ itũũra-inĩ rĩa Barnabas icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru thutha wa ngari cia gũkua maguta gũtuthũka mwaki. Na mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Michael Mwaura nĩ ũheanĩte ũhoro ũcio thutha wa gwĩkinyia harĩa mũtino ũcio ũhanĩkĩire kũrĩa ngari 6 ithũkangirio nĩ mwaki ũcio. Robert Wamaina nĩ watinda akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Kilomita nini kuma mũciĩ wa Naikuru nĩ itũũra rĩa Barnabas na harĩa niho mũtino ũyũ ũhanĩkĩire thaa 8 cia ũtukũ thutha wa ngari cia gũkua maguta kũgwata mwaki na gũtuthũka ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gĩthagathago kĩnene. Ũyũ arĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi kaunti-inĩ ya Naikuru nĩwe Michael Mwaura. Today this morning at around 2 we received a report from the radio room that there is an inferno within Barnabas area. The fire extinguishers and especially from the Nakuru County government together with the Kenya Pipeline and even the Kenya Army responded and they were able to put the fire off. 4 vehicles and especially 4 tankers have been burnt to ashes, 1 FH Mitsubishi and 1 lorry. Ngari cia gũkua maguta ikoigĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara nĩ matereba acio. Ĩndĩ macokire gũkĩrio nĩ mũtino wa mwaki ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie andũ erĩ kũgurara na njĩra nene. Thutha wao hamwe na angĩ gũkararia maabitha a borithi na kwanjĩrĩria gũtuanga ngari icio kũiya cuma. Matekumenya nĩ ũgwati-inĩ mekwĩrikagia. We had no fatalities other than 2 casualties which were sighted landing at a place of fire. Mine is just to urge the members of the public whenever there is such a disaster, they should always be very careful not to approach the scenes of such disasters because sometimes they are very disastrous. They usually cause death. Na andũ matigage gũteng'era indo cia ũici tondũ kĩrĩa gĩatũma ona mũndũ ũcio wahĩa nĩ kĩndũ kĩrĩa ateng'erera gũthiĩ gũkũra cuma ya mũndũ. Aikari mwena ũyũ magĩtarĩria ũgwati ũrĩa ũmahurumũrire kuma itanda-inĩ ciao matamenyekana nĩ kũhoria mwaki kana nĩ kũigĩrĩra ndira ciende gũthara mĩoyo yao. Ilianza kwa gari moja la mafuta na ikasambaa kwa hizo magari mengine yote 5. Moto ulikuwa mkubwa sana lakini tuliweza kudhibiti vizuri kabisa. Majeraha ambayo yametokea baada ya moto kuzima, pakawa na watu wachache wanataka kufyonza mafuta kwenye gari. Mmoja wao amepata majeraha lakini si mabaya sana. Naishi upande wa Barnabas. Jana usiku kulitokea moto ambayo iliwaka kwa lori moja hapa nyuma mpaka tulikuwa tunaona tutadedi, tulikuwa tukufe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra.
Muthia thirikari yugite nĩ gũteneria watho wa gũthũrimagwo kwa andũ arĩa makoragwo na mawathe ma gũtũũra. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa njera bũrũri-inĩ Salome Biako nĩwe ũheanĩte ũhoro ũcio akĩaria itũũra-inĩ rĩa Kĩamwangi mwena wa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya kũheana itĩ cia wheelchair hamwe na indo ingĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe. Mwandĩki Toero wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Akiaria ari itũũra-inĩ rĩa Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro, mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya njera Salome Biako augĩte thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia watho wa gũteanĩria arĩa marĩ na wathe wa gũtũũra kwaga gũtinda magĩthũrimwo amu gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ikĩro ciao cicenjie. Through the public participation it was established that that is undesirable, and that is why new laws have been passed both at the county level and at the national level to look into that and to make sure that those who are deserving to be called PWDs will not necessarily be subjected to that. Arĩtie hĩndĩ ya kũhe arĩa marĩ na mawathe matiganĩte indo iria matũmagĩra o mũthenya ta itĩ cia wheelchair, mĩthĩgi ya gũteithĩrĩria arĩa matonaga, irio gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩrutĩire gũthiĩ na mbere na kwambararia mĩtũrĩre ya Akenya. President William Ruto nĩaugĩte ithuothe ta ma PS tũcoke gũkũ mũciĩ, tũgacoka mũciĩ tũgoka kũmũtungatĩra nĩgetha tũtigĩrĩre that thutha wa mĩaka ĩno ĩtatũ o mũndũ harĩa arĩ maica make nĩ meka atĩa nĩ magĩra. Rahab Kĩranga mũrũgamĩrĩri wa arĩa marĩ na mawathe mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu marĩ na John Macharia makiuga atĩ ũthũrimi ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene kũrĩ arĩa marĩ na wathe. Ti wega gwĩkagwo assessment o twani na mĩaka ĩna. Niĩ hakwa ndarwarire polio ndĩ na mwaka na nuthu, ndĩ na mĩaka makĩria ma 50 na ndirahona. Koguo gũtuĩkaga o thutha wa mĩaka ĩna nĩ gũ subject to assessment ĩrĩ nĩ mahĩtia. No nĩ ndĩrakena tondũ watho ũrĩa ũrakĩrirwo kĩrore nĩ president witũ nĩ ũraigire atĩ tũtirĩkagwo arĩa mena permanent disabilities matirĩcokagĩrwo. Kũrĩ mũndũ tabati gũthiĩ kũmwĩra agi assessment agĩkwa atĩ nĩguo kũmenyithĩka nena wathe kana ndarĩ. Kũrĩ mũndũ ũrona kuma kũrĩa mũndũ ũcio nĩguo kwatarĩ mũndũ ũcio ndarona. MCA wa wadi ya Kĩamwangi Kong'o Smart ũrĩa ũratabanĩtie igongona rĩrĩ akĩũria thirikari gũteithĩrĩria arĩa marĩ na wathe gũkorwo makĩandĩkithio mũtaratara-inĩ wa ũrigiti wa SHA amu nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga kĩheri. Nĩ tũkwenda tũmenye ũrĩa tũkũmateithia mone kandi cia PWD nĩgetha nginya matuĩke exempted na ũhoro wa kũrĩha igoti na mahote gũkinyagĩra motungata ma thirikari. Ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Kĩamwangi Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hutia mũndũ, anake, airĩtu, atumia na athuri, gĩkĩ nĩ gĩathĩ kĩanyu. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathoro mũndũ. Hutia mũndũ ndũgetigĩre wĩna wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Man Kush ndũngĩarĩrio nĩ mũndũ mũhutie. Inoro gene motare Inoro FM Inoro. Ũtukũ wa Jumamothi yaku ũiyũirwo nĩ mũrĩo mũtheri wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush magĩgũtwarithia nginya Gathoro mũndũ. Tũigĩire toro kwa heri hĩndĩ ĩrĩa wa Karĩndĩ wa Ndeithi mena Man Kush maingĩrire mũciĩ ũyũ. Happy Father's Day to you. Baba, awa, Daddy, amũkĩra ngeithi ciakwa kendũmĩrĩri ĩno ĩgũkinyĩre kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro yakwa. We wa mwanya mũtũrĩre-inĩ wakwa, ĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũngĩkũmakia ona ũngĩkorwo ũigana atĩa. Nĩ maita maingĩ itakuonaga mũciĩ, no rĩrĩa waingĩra nĩ njigua ndaihũrwo nĩ gĩkeno nĩ kũmenya atĩ mabataro makwa nĩ mekũhinga. Awa, niwe ũninagĩra guoya na ihoru, ona rĩrĩa ndume tumanĩte mũno nĩ menyaga wĩkuo gũtirĩ ũru ũngĩnginyĩra, ona ndathiĩ toro ngomaga ngarĩkia. Daddy, ũhangaga oro mũthenya nĩguo ngĩe na mũtũrĩre mwega wa rĩu ona wa thutha-inĩ. Ciĩko ciaku na ciugo ciaku nĩ cia mwanya mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndiũĩ kũrĩa ingĩruta ciugo cia mwanya cia gũkũgana, no rĩrĩ amũkĩra ndũmĩrĩri ĩno yakwa na ngũhoere Ngai akũrathime mũno na thayũ
ugima mwega wa mwĩrĩ na meciria no menye wĩ wa mwanya mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ haha nĩ tũrũngagĩra mĩciĩ. Kinyite cio na watuire mumete thutha na rĩrĩa takinyite cio na watuire mumete thutha yorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumete thutha yorori kũmenwo na gũthirĩkio ciothe ciatũire imumete thutha. Nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano jaya ciro no ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkano Penina na ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkanirwo Penina na ciarĩ ciana nyingĩ gũtirĩ ona mũkaririkanirwo. Nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye. Ndũkaimwona jaya ciro na no nginya ngĩtonyire Samueli ndũkaimwona jaya ciro na no nginya ngĩtonyire Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma Jehova Samueli ndonagwo kwĩrikana Samueli onagwo kuma Jehova. Nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye. Tũraga ona ndonire nĩkĩũra caria erikana na tũraga ona ndonire wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo ciro kũu nokuo kĩngĩoneka wenda kĩndũ gĩa kũririkanwo ciro kũu nokuo kĩngĩoneka. Ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye ciro nĩndĩrigĩire gũkinya ciro ngwĩhotora kinya nginye.
musimwega mutumia Shiroko unokongionekera Wenda musimwega mutumia Shiroko unokongionekera Wenda otonga mwega muthuri oyo Shiroko unokongionekera Wenda otonga mwega muthuri oyo Shiroko unokongionekera Shirone neriye yego kinya Shirombe otora kinya kinye Shirone neriye yego kinya Shirombe otora kinya kinye Etagwo Mankusha kana Bishop Paul Kuria Roro tagwo Shilo na wanaigwa rwimbo ruru muthikiriria omenyaga automatically nigithakia hutia mundu na togwe tu ni Saturday na thaa inya muthikiriria ihandite wega na nuthu wetagwo muci wa tukinota na Inoro FM na thank you so much niko twenda gutucagura na gutwe session yaku we mwena uriku uratomukira na njire hana atia ni twarika theine wa University ya hutia mundu thie Facebook ni ito etagwo Inoro FM tu live mwena ucio YouTube ni Inoro FM X Inoro KE TikTok Inoro FM koguo vetwaririe woni wakona kioria thie kodo gwetagwo SMS 22989 reke tumenye we watidatia reke tumenye we Saturday yaku hana atia reke tumenye we uramukira hutia mundu gwe mwena ariko na mbere ya maundu mothe reke tukwire ati riu muthako wa rembesha maisha ni cokereirie no gacokereria na murumo munene na niguo guthakaria muturire makiria hawe na mweke wa kwihotanira mbeca thiini wa tafarira cito ciothe no urabatara o kuhura namba ya *272 *1 hash *272 *1 ndukurio ona 10 kuhura namba iyo cokorumirire mutaratara uria ukuheo na rembesha maisha ni tukinaga thurimo ni BCLB license number 199 na muthako uyu timwagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 na bettinga no igukwira meciria thaka na woigerereki we nawe dereva tuhanye ndu waku ungikorwo we dereva wa taxi dereva wa bodaboda ona kana hihi wina ngari yaku kometia hau parking-ini riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca niyo iretwo Wigo kwa Wigo nduri o dereva tu ende uri partner na uguo ni kuga ati urathokoma mbeca na makiria na to mbeca tu tondu nyuraheo commission njega commission ya gicunje kia 90% gutire marehi mahithanie na gutire drama na niguo kuingira kwa Wigo urabatara o gukorwo na PSV license yako certificate ya good conduct insurance ginyaneru logbook yako na gifade na ni njira ya mituke na ihenya na ni huthu muno na nduraheo turugano download Wigo app thiini wa Google Play Store ona kana App Store ona kana wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 ona we wikie kuo riu ni hinda ria Wigo aikoni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega Wigo let's go shopping itu turameka kwitu kla Citizen Duka ni kuonokia mbeca ni guthara mathaa gutikira tangigura na muno tare kwe weekend mundu akamnyweso ukigura kamnyweso kundu gwitagwo Citizen Duka uranengero kana discount nduthie thimu-ini akuhure na beno ni *487 *5 hash *487 *5 hash kiria giothe wacagura nginya irio cia nyumba kana mutu kana cukari macani iria icio cio nyucio na kundu gwitagwo Citizen Duka itagwo *487 *5 hash kiria wacagura rihira hau ucoke uthie wa shopping yaku hare Quickmart supermarket area ihakuhi nawe Citizen Duka is the home of discounts tukugeithie rege mwega ndagaithagio rimwe we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumie Yesu Kristo njitagwo wa karindi nie ndi mwega na ndoka ni undu wa githaa kiahutia mundu karibu tena sana good evening my bishop riu reke ngikuire undu umwe warikia kugo guo gothe waugari ugacoka ukera athuri atiri yes athuri thayo no ndungira athuri thai niki tondu wi mutumia o meranaga athuri kwa athuri ni o meranaga athuri thai
so nie ngenda kugeithia athuri in general ingimera athuri thayo ya atumia onao atumia thayo we nawe ni nani riu ngageithia athuri thai ndakwira athuri kana we muthuri thayo ukunjokeria atia ngukwira thayo mutumia ti mutumia thai na atumia ri ni kuri ahiki ni kuri aria me gatagati na ni kuri aria akuru ahiki ni ha ahiki meha kang'ei meji group ini iriku iyo mari miaka-ini ya iyo makoragwo nayo ndugu tutariria riu ni mundu emenye menya ka ndi kang'ei kana ndi nyakenyua kana njira ya mwizo mayuria ndua Atrere, you look amazing either wawa wero. Oh my God. And a happy Father's Day to you. Oh my God. Ndagweta either wawa wero. Yeah. Niguo menya we handu wetagwo baba. Na njoke ngwire you look amazing. Riu tari uri nyuma na tuguka twakwa twiri. Riro ikuria. Na Joy Wairimu. Nyuma na kwa muthuri wetagwo Kang'ori. Kang'ori ikaraga haria Kiiniki. Tuma na Kimako. Tuma na andu aingi hau kuria Kaburi. Ta tondu Kang'ori ni maraceirie tata wao. Nake tata wao aracokia guoko. Riu tuma mucii wa muthuri wetagwo Mang'o. Na nyironekana wikindurite. Si I've told you okoro uguo. Ni ndurire mburi gutura mburi ndi kiheo kiu. Gutura na kumikira mutharaba muthuri. Mundu ekaga atia? Yogure mburi nguoni. Ndukundareria na ciene. Ngutariria mundu mburi na ciene. Riu athuri acio ndamatiga hau na manjira ndoka ngugeithie muno. Ndageithika muno. Atena ni makwendete. Wow. Ni uria wanjoire ta mwana wao. Wow. Ukindua ukindua your brother. Thank you my brother. Ni ndole brother yakwa we baba. Ria na miaka igana akatambiriria hau riu ngutariria haria ngugwitira baba. Ni ndire na miaka mingi. Ewe na igana no ni hitukite 60. Nake baba ri uria ujiarite ri ena miaka 62. Riu ucio no akine. No akironyita so no gwetire ki? Baba. Ndingegweta ki? Na kuma umuthi wa karindi hingo ciothe ukania ndiricaga. Wi mwega baba. Wakeawa. Tayo muthuri. Ayo kairetu gako. Thank you, good to see you. Na njoke ngwire undu. Wakaro. Ne ena thina. Aria kuria Sultan Hamud. Ena gathina gatari kanene. Niki? Ni kanini. Ena mbia. Ni arendirie mugunda. Ena indo. Mena itha Wakaro. So niki kiramugia? Ararigwo eguka gucirira kuguku. So ni mbeca iramugia kuria kuhuthira. Mathina mamwe ni mega. Ni thina munyeririte ona ni marenda guka counseling. Mena muthuri wake. Umatare. Kuria magithie kuhuthira mbeca. Na ndi kihi giako gikoragwo haria Shaka. Unenyere. Hau Shaka ke biashara Shaka. Na waingira barabara yo ya guthie torathie na kuria gwa githingithia ri ke biashara ingi hau na ni kihi giako nyendete mwigitagwo King'ori nake ni ageithike muno ajira ngugeithie muno mena mutumia wake. Thank you. Na mena kana kamwe na no marakirutaniria ni undu wa kau kangi uria Ngai akwenda. Ti uria Ngai akwenda ni kau kangi tondu kugia mwana kwirutaniria gwaku riu nake Ngai aikie kana hau. Wow. Mageithike sana. Na bataraga riri kwirutaniria ndungikara o mundu ndirona tate kugia mwana ringi ri ni Dino no. Dino ri atwendagiria nyama haria junction. Haria Kibiko. Dino ndirona te kugia mwana. Niki atari? Niki atari? Niki? Ndarora Dino uria hana ri. Andu hana atia? Dino ndagigia mwana. Niki? Dino? Ni mundu ukoretwo enada. Ni muthuri kandi tumutumia twambiria. Ni muthuri.
na ndadede na maguru maceke naki ajiri ati jiga he mwathani ndirenda kana ndamwekedia guthukangia mahoya umwire ma ure wanari ndirona kana niageithike ago Dino eme akoragwo Dino Bushiri mbere na Kemwash thutha wake no koragwo thutha wake na kirapu na nĩ thiaga ho nĩ ũndũ wa kũrĩa nyama ona to kũrĩa nyama nĩ ndarĩa nyama nĩ nyuaga nganyua Crest nĩkĩ ona tũtiũrĩtie kĩũria ndungata atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma gĩtũmaga mũkorwo na meciria mahũthũ atĩ mũndũ aiga nĩ nyuaga cai nĩ ũrĩagwo ũcũrũ nĩ ũrĩagwo soda nĩ ĩrĩagwo na rĩkĩ gauma ndarĩa ndino rĩ no nginya kanyua Crest no nginya wĩikũrũkie ũmũthĩ rĩ nĩ kĩrĩa gĩgũtũma twanjĩrĩrie ũguo tondũ tũrenda kũruta nduma ĩkoretwo njũru mũno ĩkoretwo ngoro-inĩ cia andũ aingĩ nduma thĩinĩ wa family darkness they have a lot of darkness gitu ituria ihurite nduma wa karĩndĩ witũ na ituria ihurite nduma rĩ nĩ towards one another wakora ciana cina itu towards their parents nĩ mathũire kana hena ũndũ maigĩte ngoro hena kĩũndũ maigĩte ngoro kĩgia aciari ao na nĩronire kamwana harĩa ndenderũ gakĩũraga aciari ake erĩ na brother ciake nĩkĩ nĩ itu rĩu rĩa ndume itu rĩu rĩ ndume-inĩ ĩyo rĩ ona arĩa matoragĩte rĩ nĩ moragĩte na meciria mentally nĩ meheranĩtie na andũ matiramona na ndume ĩngĩ rĩ ĩkaingĩra thĩinĩ wa thuri magakorwo mena nduma njũru mũno towards their wives me nyũmba ĩmwe no nĩ tondũ wa gwĩcirĩria mũtumia akoragwo na gĩtu kĩũru no ti atĩ ndekũrĩa irio ona ti ndekũhaica ũrĩrĩ no itu rĩrĩa rĩ gĩtu kĩũru kinyona kĩmwe nĩ kĩremaga kũhingĩrĩrĩka ũkaigua nginya mũthuri aiga atĩrĩrĩ rĩu wekĩra nguo icio ũthiĩ ũmaraya rĩu kau nĩ kamwe nĩ kenyũ nĩ ka ice ketagwo atĩa icing on the cake. Yes, sir. Icing on the cake. Ananiatia baba. Ketagwo kamucuri ka ice karia koimiraga iria-inĩ karia gagũithirie Titanic. The icing of the cake. Niũ ndarutĩirwo kũu mwathani. Rĩu athikĩrĩria rĩ nĩguo ngũthiĩte wega o rĩmwe rĩ tondũ ena gĩtu ngoro kĩu wendaga rĩndũ kona tondũ wĩkĩte gĩkohaka agĩnja nĩ barũthi wa thayũ barũthi wa thayũ ndageithĩka no nĩ ndamũthaitha athikĩrĩria othe mwandĩkĩre wa Karĩndĩ atige kũnyarira athomithie tondũ nĩ hĩndĩ ndanjĩrĩria niĩ ona ndikwaria rĩngĩ SMS namba itũ nĩ ĩrĩkũ 22989 please Hoge wa Karĩndĩ shut up tondũ ndĩrenda gũthomithia nona rĩu itu rĩrĩa rĩ 22989 rĩu nĩyo namba itũ ya SMS itu rĩrĩa rĩ wa Karĩndĩ rĩ nĩ rĩtikoragwo na thĩna na kũrĩ ũraiguĩra rũru tondũ rĩkoragwo na thĩna harĩ we mũrĩ kui nĩ woritũhagĩrwo tondũ Ngai ndakũmbĩte wĩkĩre gĩtuma ngoro aca Ngai ndakũmbĩte wĩkĩre gĩtu kĩu no wamenya rĩu itu ũngĩona itu rĩa mbura rĩ githĩ rĩtirĩ na maĩ maingĩ rĩkoragwo kwanza rĩ haha koguo nĩ iritũ nĩ ũrakĩimagine mũtumia wĩna ũritũ wa ngoro na akĩruta ũira ndangĩgweta ũndũ ũcio tondũ ti ũndũ mwega ti ũndũ wa gwĩtĩĩra no andũ aingĩ thĩinĩ wa family mena maũndũ ngoro-inĩ ciao matangĩtĩĩra mehithĩire na kũndũ mehithĩire na kũu thĩinĩ ndikanona mũtumia nĩ arona mũrũme nĩ aheagwo mũcara mũnene
akariganirwo atiriri mundurume ona ni ararengwo roni mundurume ona ararengwo house rent mundurume ona ararengwo taxes mundurume ona ararengwo ki mundurume ona ararengwo shati wa metata shati ni ararengwo icio ciothe ya na mundurume uyu ri no arenda gukena na arata ake kuguo mutumia uyu ri ona na payslip ya muthuri ri ara expect muthuri ukeigirire mbeca icio ciothe hau tari kihi giake amwere wa ngoi wakwa oya atumia othe murathikiriria arume anyu ti hi cianyu no atumia ndamwiro na muthikiririe mwenda kunina ituriu ri ngoro cianyu mutiriti athuri anyu tari andu agima mwakorire mari agima no tiga kumatiriti tari mwana waku ni ndi mwana wa nyina waeru no akaridi no uratwira wega nake muthuri nigetha iturire riehere ri netige ku expect kiria gothe kina mutumia wake ri kiagirirwo kuigirwo metha-ini one no nake muthuri atige gutreat mutumia wake taki tiga gutiga uga ogwo kugite riu uga the opposite ngugite atia wauga atumia matigatriti athuri yao tare iheci yao nema they are not their sons ni athuri yao riu ira athuri nao ni kibatagwika na atumia ne watu atumia athuri how do get hota ate dikikihota diki ndukiuge ndugitare nginya athuri riu nete ni tangiuga uga atuma athuri mutie gutiriti atumia anyu tari turoboti twa come here go there sit down stand up go there esa mutumia nake ni ari na hakiri ciake ya tiga gutunya mutumia hakiri ciake age gwiciria age kuhikira ri ni ateithagia nyina ni ateithagia brother yake ni ateithagia sister yake ni ateithagia auntie yake we hotonaga na ritho rimwe ni amuteithagia riu riri oka hari we ri tiga kumwaura maundu maria mothe utue mutumia ni gatigiri ke hau gaku o control uguo na remote o control na remote oka oka ikarathi koma ruta oya sokia ndehera hiuhiria some of these things mwenda ngoro cianyu ihuthe na muhote guikara matuko maingi bururi umuhetwo ni Jehova Ngai wanyu hai heana time heana space heana space yeah umenye mundu ni mugima taruri wakaridi kihingande giakwa ri mwana wake wa irimu ri githi tuwe tu manake kuria nyama gwa kang'o last born waku no amiaka arorete miaka 7 sami wako riu ni mwana aca githi ti mundu reci ucio ti mundu wa kwira ukahaka nguhure ruhi ni una no hote kumutha ruhi ona hinya gukira kire na hinya ena hinya gukira mundu uthuri wa miaka 62 tawe ri no akaridi reke tu sisoyane ni turathumburana akaridi tia kuira jaki yoyaga rori na murigo nini ogiya yurite makara rego goge okuririkania nduthome mankus maumuthi uradua asa ndiena uru gwithambite ndiena uru baba maginya ndethamba mwiri giuka ndiena uru baba tidioke ngire ndogo ndiena uru nduthome thomera thiini wa Thaburi 73 muhari wa 1 Thaburi 73 muhari wa 1 na wire andu aitu aria maratuthikiriria ni karamu na ibuku na notebook Thaburi 73 muhari wa 1 iyo ni Psalms 73 verse 1 ni ndo mundu urandika Thaburi 73 ni umuthi ntuguthoma turathoma verses 1 chapter 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Bible tuguthoma chapter 10 10 verses 10 chapters yeah or different chapters yeah pugu mundu ri ni andike no ndu uyu ri wakarindi ri undu njikaga ri you know I'm a teacher
and I'm a preacher. I know when to preach and I know when to teach. Ni hutia mudo. Yeah. Ni hutia mudo na university. Here, I'm a lecturer. Yeah. Na kegerio rira gamuhe kegerio ri. Niguo gamuhe Max na certificate cia kuinuka. You get me? Uge, you have graduated. You have graduated from. Na ni oru muno the University of Hutia Modo. Na ni oru muno ugatiga uge thukuru uinuke na maratathi. Tondu maratathi no more koragwo namo. Makwa no ona ne degree no nduri na uge. Kugu ta uge. Ona kavoka rigano ne maratathi. No korwo hena kindu ke mutwe. Yeah. Thomera. Thaburi 73 na nĩ mũhari wa mbere. Aca noguo Ngai no wega ekaga andũ a Isiraeli. Ngai no wega ekaga andũ a Isiraeli, bearing in mind Isiraeli rĩ nĩ chosen, nĩ rũrĩrĩ rũthure. Isiraeli nĩ kuga rũrĩrĩ rũthure. Nĩ ta ũrĩa tarũ ithuĩ Agĩkũyũ tũhana. Ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũthure nĩ Ngai. Na nĩkĩo tũinaga atĩrĩrĩ, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe rĩ nĩ ikamemendwo na ihiga. Ti cia Agĩkũyũ. Akoithia. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga. Ona ihiga rĩu nĩ ndĩrarĩonire. Arĩa rĩrĩ ndĩrahĩtũkĩire hau. Inene mũno. Na rĩkamemenda nyũmba ciothe cia ndũrĩrĩ. Tondũ ithuĩ chosen people. Chosen people. Ngai ndarĩ hĩndĩ agatwĩia. Nona naguo rĩu kĩroho rĩ andũ arĩa thure rĩ nĩ andũ moĩ Ngai na makamenya Jesu na makamenya Roho Mũtheru na makamenya ũrĩa mendaga na ũrĩa moĩ gũikarania. Tarĩu akarĩre niĩ nĩ njũĩ ũrĩa tũikaranagia nawe na nĩ njũĩ ũrĩa tũikaranagia na mũtumia wakwa na ndigĩ confuse. Nĩ ũramenya ũrĩa nĩ mũtumia, ũrĩa nĩ mũtumia wakwa, ũyũ nĩ colleague, ũyũ nake nĩ colleague. Na nĩ harĩ mĩhaka mĩingĩ mũno wa karĩndĩ, mĩingĩ mũno. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, ũrore kĩharo kĩa mũbira, he handũ ũngĩnyitĩra mũbira na guoko ũtuĩke handball. Yes, ĩyo nĩ handball. No heo red card. Tiga gũteng'era, tiga gũteng'era kairĩtu, kegũtware kahora. Ihenya rĩrĩ nĩrĩo rĩramũnina. Ũhutie mũbira kĩharo ũheo yellow card na ĩtwo handball. Ũhutirie mũbira ũcio o handũ hangĩ o kũu kĩharo ũheo red card na ĩtwo penalty. Yes. Na no mũbira ũrĩkũ? O ũrĩa ũmwe. No kĩharo kĩrĩkũ? O kĩu kĩmwe. O kĩu kĩmwe. No nĩ harĩa waũhutĩria. Nĩ harĩa waũhutĩria. Koguo nĩ wega mũno mũndũ atuĩka, as we grow we mature. You know, we mature. There is some maturity in us. O ũrĩa tũrakũra nĩ tũgimare. Nĩ tũgimare. Na mũtikariganĩrwo o ũguo ũragimara wa karĩndĩ nĩguo andũ aingĩ magũthũire magũthiũrũrũkĩirie maracaria ũngĩohwo mĩaka igana. Wehere ndũgeke atĩ ndũkagacĩre. Ndikarie hutia mũndũ. Alafu ona no atũme kairĩtu gake kana ga Saturday 4 geke atĩa gwakwa gagũikia magerio-inĩ. Goke gwakwa nderwo nĩ baba oe ciringi 20 ndikanengere nake nyina gakiuma ngĩti-inĩ akorwo hau ugĩte mbu auge nĩ anyitĩra mwana kana rĩ gagatuĩka gagacumba gakarigwo nĩkĩ. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, onakorwo ndinanyita mwana rĩ, onakorwo ndirĩ ndamwĩka rĩ, andũ nĩ maattractwo nĩ mbu. Andũ acio megũthi makiugaga atĩa kuria rĩ, tondũ mũndũ ũrĩa ũreka ũguo rĩ etagwo na gĩthũngũ kĩega character assassinator. Nĩ athũkia. Nona arenda gũthũkia mbica ĩno tondũ ndanyendete. Na by the way niĩ ndigũkĩendaga kwendwo nĩwe. Niĩ ndĩ na andũ aingĩ mũno manyendete ona nĩ niĩ ndĩmadiritaga. Nĩ ũrĩa maingĩhire. Nĩ kũingĩha. Arigwo gũtwara ko. Nona ona ngithĩ Njeri wa Ng'ang'a ndarakĩrĩo ndamũkua na ngari makiuga atĩ nĩ matuona tũgĩtheka ngari-inĩ. Na mũndũ agĩkarora ngari Thika Road thibindi na uge atĩ nĩ tũratheka rĩ. Na ningĩ rĩ kaĩ mũkwa igũrũ gũthiĩ mũikarĩte atĩa. Anjaragia ndĩgune nake ningĩ kĩrĩa gĩakwa karĩ ĩrio ya redio. Nĩ ngũcomora ũguo ĩrio ya redio. Ke ngwĩre kũrĩ kĩndũ tangĩhota gwĩthema gĩtagwo ũtende rũĩ nja. Ndũrĩ mwĩthemere. Ndũrĩ mwĩthemere.
na mucario ngiri ndamwagaga na kiria giothe urenda he mundu ri no muhaka urikiona na nikio ndenda andu mahuthie ngoro ciao nigetha mundu ahuthirwo ni maica ya na nginya health yake yagire to ndakuanitie ene Tom, Dick and Harry ena ngoro theru ngoro yake ndiri na ucuke ndari mundu aigite hau taru ni Kiambu gutire mundu utoi ni ndahuraga women rep wikuo wa uria wa Muratha ni wa Muratha ndamuthite wega ni undu muka atia kuhura brother irari wa Muratha araheire 10,000 aya cia gwaka kanitha ndu ni ndiraka kanitha Kasarani araheire 10,000 so ni ariganirwo ti kuriganirwo ithuĩ tutakĩrĩ kĩndũ twĩ nakĩo ngoro weka atarĩ watigirwo no rimũ ngoro yake ndaraiga maũndũ macio ona ni itakĩrĩ handũ ingĩiga we nĩwe wĩ no rimũ rĩu we ũkuagĩra andũ arĩa angĩ ũrimũ mũrigo ũcio nĩ niĩ ndĩ naguo mũrigo ũcio nĩwe wĩ naguo tarĩu githĩ tũtirorete rĩu campaign ona nĩ cianjĩtie andũ amwe megũgĩkua nĩkĩ nĩ maũndũ mene egũkua aritũhĩrwo agwe mamũkomere ũmenage mũndũ ũtakũĩ ũguo nĩguo kũhana na gũgũikara ũguo tondũ ti ithuothe ogĩ cokera rĩngĩ vaci ĩyo thaburi 73 aca noguo Ngai no wega ekaga andũ a Isiraeli o arĩa matakĩrĩ na ũru ngoro waga ũru ngoro Ngai agwĩkaga o maũndũ mega yani ũgĩaga na kĩndũ twĩraga abnormal income abnormal income it comes from nowhere waruta muthuri ucio wigite ngoro-ini yaku waruta kiundu kiu ki ngoro-ini yaku ni ndakwirire ha last week rira turaikarite ha ngikwira OCPD murata wakwa uretagwo Njenga akoragwo Karen no kwao ni cura ni kugura agurire Karen tuikarite haha anguthire gikiri ka oguo gikiri ndiakwirire to ndonire uri uhana na ndakuga ni ngayano njithi ndiakwirire ajikia hapa nona itagwo abnormal income oguo tuhoreire uteguthithina ukona mundu thimu na yakwa tondu andu aria othe marathikiria menayo ukona mundu ajikiria meri nie ndietitie mundu no ni araigua undu uria ndamubundithia is worthy for me to receive something from that person na ni undu wa kwaga ũru ngoro ni undu wa kwaga ũru ngoro rekei ndimwire ari othe mwi haha ninai turiu rĩũru rĩa ngoro nigetha Ngai amwike maundu mega amurathimire ciana ni kuri atumia umuthi uyu kinya ni athukire na gukunyunjure ni gukomera rugiri rwa neighbor akirima ha mwena-ini na kuria gatagate kwina thangari no aturaga hatikaga rugiri rwa uri ungi aturaga hatikaga rugiri rwa uri ungi agicaria ki nginya enjaire maigoya kinya mirie koneka no kuria mugunda gatagati yahutitie ni ũru wa ngoro ni ũru andũ acio nĩ makenaga ndangano gĩthithi gĩko kĩhana atĩa ndigũkwĩra tũtige tũtikuona ta tũtikũkĩona haha na mwĩ nyũmba ĩmwe nake we nĩ ũmenyaga nĩguo araigua we ndũmenyaga you don't know ũtangĩ Ngai atakũhete hinya wa gũthoma mũndũ ũrĩa ũngĩ so no giekaga ũrĩa wĩna kĩũndũ kĩu katarĩ ũkĩgiaga gĩtuma kĩu katarĩ we kĩgiaga we wĩna kĩo nĩ imagine kwĩ mũtumia ũratũthikĩrĩria ũmũthĩ mwana wake Qatar araheo ciringi 500 every day no mũtumia ũcio atuire yo nĩyo bengi yake wĩra wake no nĩ ciana nĩ irenda warora ciana iria iretia rĩ ona iti benefitaga na kĩrĩa nyina thũkũmaga tondũ nginya kĩratũ itirĩ nguo itirĩ cukuru no nyina no mbeca aretio kuma Qatar no mbeca aretio na mũtumia ũrĩa ũretia mũirĩtu ũyũ kĩrĩa kĩu ona mũrũme ndararĩa so na murume ndo ikwembeca citumagwo kuma Qatar kwembeca itumagwo kuma Qatar irathie kwĩ mutumia uyu eki atia nacio acenjia bagi gucenjia bagi na gucenjia nguo agithie micamanio na kwa gucererwo na gukorwo gutire mucamanio nginya wa BBC ya mburi atakoragwo waguo ni wa ngurubu ciothe ona ni araga mwari Qatar akamwira mwana ni murwaru muno mwana ni murwaru muno
atomebia na mwane sawa Ngai kaire tukare ma kanyarire kaire kuria ma na warafu wekuma Kai karako mathaa kenda gagokira thaa 10 kanyaririkite na ndu ura kinya karahuthirwo karahuthirwo ni muthuri ciana nginya mutumia nginya ki we nawe we haha ciringi karona ni undu wa gukona ngoro njiru Ngai ni athuire andu aria me ngoro njiru thomera thiini wa Thaburi 24 verse 4 and 5 na ndukagerie kurakara asa ni kuigua njiguaga don't get angry ni reke ngwire wa karindi ni reke ngwire tiga ni haria itari handu ha kuiga maundu mau o riu we nawe ngoro yaku ni ni ngoro yakwa ni kimore ngoro yaku ni theru ngoro yakwa ni kimore atira tuthome Thaburi ki Thaburi riri 24 Thaburi 24 ni undu wa mundu urandika kana mundu wina Bible yake Thaburi 24 haria namba-ini cia maguru ri thomera muhari wa 4 na akire 662 thomera muhari wa 4 na wa gatano Thaburi 24 muhari wa 4 na wa gatano no uria wina moko matheru ni akaga oru ngoro nakaga oru ngoro no uria wina moko matheru nakaga oru ngoro uria uterirageria undu uria atari guo uria uterirageria undu uria utari guo ninge ndari ehita na uhinga ucio niwe wakwamukira kirathimo hari Jehova simple akiamukire uthingu hari Ngai mwene uhonokio wake yaigana rucio makaunika barabara ciothe cihurite magithi makanitha uhinga ni magwetwo magako maria igana kinya mapasta na mundu athiekere nguo na ekere kara no ke hahuri andu na makuo auge atia Mwathani Jehova na he mwanake na muiritu wi kanitha-ini iyo ureriririo hunjia no ndangimamenta completely matikahane take na riu ri kiunjio giki ti kia nyina ni ndihitirie kiunjio giki kariguri why don't you leaders know that the work of a leader is to make leaders ndo kwenda gukirwo the work of a leader is to make leaders na ndungitura hau forever wakati ni kwa guthekia yes guthekia gwire kaundu toy ni uka understand ni ndari wa mbere kwaria horo wa family thiini wa bururi witu wa Kenya radio-ini na Gikuyu Shararuku uguo turaria haha you're the first one I am the first one na ngihurwo muno ni kanitha uria ndathomaga hindi iyo tondu nginya na he marwa ngoragwo njigite ndandikirwo ni tumwana twiri twathiaga fellowship na tu maikwira ni nyumite nja uhoro Ngai aroiga riu uria ndireka ri ti wendo wa ngoro yake to niki waugaga uguo njaragia akarinde ni giciko ndigitaga giciko marenda bishop okiaria atia kinya kiumbirite nginya na ritwa marenda bishop okiate ninge na ngire na kio na kio nyumba yo tie kindu itoe na rito ni anatomiri ne nguthomithi kwiraga maugo ma Gikuyu makao maigana mugithi tia gutheka ndigathe kindiki ndegutire kiugo ke na ngithomithia andu aingi muno na andu aingi muno ni mathomaga ngithomithia na kuma hau ri warera andu aigana ni kurio atiriri you get abotige atiriri tuikarite na ha news igithomo ri yes atire mutarani mwega muno nyendete wa gwita haja Wanjiru wa Kiama akwira atia anjira niendete man kush na niendete mathomo make na muno uria uwi kirikaniro anjira ngugeithie yes Wanjiru wa Kiama teno uria njaragia ri ni umuteithagia uria waragia ni umuteithagia riria arathie gutarana simple kugwori who am I to that lady you are a mentor I'm a mentor you're a mentor I'm a mentor but do you know something kuri na andu aingi muno magathie mbirira-ini na thiri ciao mathire ta andu metagwo aturi a Murang'a aturi
aturi makuire matathomithitie mundu tiri uria ucinagwo nigetha ume cuma. So haria mathireire uhoro ucio githira ni uhoro ucio wathireire. Ithuĩ twaturaga matimũ maitũ twaturaga matimũ maitũ Gĩkũyũ na mabanga. Umuthi uyu ri gutire mundu unjire ka kuri mwanake ungithie amenye tiri uyu niguo wacinagwo watukanagio noyo iwe mwenyewe iwe mwenyewe arajoka nako thiĩte wega mothe ndagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai thengiũ baba nĩ kuoya ona korwo ũyũ no thĩna waheire reke ndĩũmĩrĩrie nĩthomithie andũ baba arĩa matũmĩte nyandĩkwo wĩra Ngai tondũ niĩ nĩ kwandĩkwo nyandĩkĩtwo mwathani. Athikĩrĩria kwa harĩa hothe mũrĩ andĩkai message mũndũ ũyũ nĩ arangia kana mũndũ ũyũ nĩ kĩrathimo. Namba yakwa ya thimũ nĩ mũmĩũĩ 0723 90 5852 na namba itũ ya SMS tarĩu ndangĩkwĩra tondũ nĩ aramenya ndangĩkwĩra muthikĩrĩria nĩ 22989 na ndũkarie ũru. Okay, wathiĩ gũcaria nake we mwenyewe rĩ nĩ ũĩ na ithano na ndagĩka ithano mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hutia mũndũ haha nĩho tũrũngagĩra mĩciĩ. Happy Father's Day to you. Baba, awa, daddy, amũkĩra ngeithi ciakwa kendũmĩrĩri ĩno ĩgũkinyĩre kuma gĩtina-inĩ kĩa ngoro yakwa. We wa mwanya mũtũrĩre-inĩ wakwa, ĩtĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ kana ũndũ ũngĩkũmakia ona ũngĩkorwo ũigana atĩa. Nĩ maita maingĩ itakuonaga mũciĩ, no rĩrĩa waingĩra nĩ njigua ndaihũrwo nĩ gĩkeno nĩ kũmenya atĩ mabataro makwa nĩ mekũhinga. Awa, niwe ũninagĩra guoya na ihoru, ona rĩrĩa ndume tumanĩte mũno nĩmenyaga wĩkuo gũtirĩ ũru ũngĩnginyĩra, ona ndathiĩ toro ngomaga ngarĩkia. Daddy, ũhangaga oro mũthenya nĩguo ngĩe na mũtũrĩre mwega wa rĩu ona wa thutha-inĩ. Ciĩko ciaku na ciugo ciaku nĩ cia mwanya mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ndiũĩ kũrĩa ingĩruta ciugo cia mwanya cia gũkũgana, no rĩrĩ amũkĩra ndũmĩrĩri ĩno yakwa na ngũhoere Ngai akũrathime mũno na thayũ, ũgima mwega wa mwĩrĩ na meciria, no menye wĩ wa mwanya mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. Happy Father's Day. Happy Father's Day.
gĩtugĩ kĩa mwaki nĩ mawahoyo kuonania njĩra Ngai nĩ wonanagia ũkĩkĩndekia Ngai ikĩoyono wathiganĩria rũgendo-inĩ tũtio njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũtongoretie na ũmũrĩkĩire wathiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira twarana nawe wonio njĩrano nĩwe mũtongoria nĩwe mwene njĩra nĩkĩ ingĩkũhe Ngai ũkenionenie igongona rĩrĩkũ ingĩruta nĩguo njĩtĩkĩrĩke kuona ndũbataire magongona matino no ngoro theru nĩrĩtumbethekete mbere-inĩ yaku ndũkĩrega ũkĩkĩndekia Ngai ikĩoyono wathiganĩria rũgendo-inĩ tũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũtongoretie na ũmũrĩkĩire wathiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira ona ingĩgerera mwaki-inĩ Ngai ndũkandige kana mũiyũro-inĩ wa maĩ maingĩ ndũkandige tũra ũnyitĩte na guoko gwaku ndũkandige ndahoya gũkorwo gwaku Ngai gũtwarane naniĩ ũkĩkĩndekia Ngai ikĩoyono wathiganĩria rũgendo-inĩ tũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũtongoretie na ũmũrĩkĩire wathiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira ũkĩkĩndekia Ngai ikĩoyono wathiganĩria rũgendo-inĩ tũthiĩ njĩrano kuona nĩwe ũtũire ũtongoretie na ũmũrĩkĩire wathiganĩria werũ-inĩ ũyũ nĩ ndathira. Thank you so much. Hetagwo Nancy Kahea rwĩmbo rwĩtagwo tũrana naniĩ thaa ithano mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 13 wĩtagwo mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ kana ithaa rĩa kerĩ rĩa hutia mũndũ 22989 nĩ kũndũ gwĩtagwo SMS twĩ live mwena wa Facebook itũ ĩtagwo Inooro FM na kwĩna jeshi nene mũno mwena ũcio matongoretio nĩ George Itotia Banisa Nyambura ona Kena Mũciri nĩ akũgeithia Honorable Twister Ngoro arauga mũthenya birthday yake na Vanessa Gatweri kũndũ gwĩtagwo Meru nĩ ithuĩ athikĩrĩirie Samuel Maina Mataiga kũndũ gwĩtagwo Outer Ring Road na Peter Karoko ona akĩaria kũu. Asante sana na mwĩtagwo Esther Du Andũ acio Ngai amarathime na meke wega kũrĩa gwa 22989 kũu kũrauma mwaki
Nginya hena andu maranjira wacha sumbua mzee wakarende tumia kira koja nicio nie ndumirwo nyingi kwirwo shut up nginya munywa wa Samu na wakuria gathigari anjira atiriri we ira mutumia ucio tukumukora ithuothe na tumugeithie nigwika atia nirathubura niragutanga munywa wa Samu geithia wa murathe ogeithie mwitagwo George Muhia na andu aingi ni aria maranjira happy Father's Day Mbuyu ni ndi Mbuyu yes ukire Mbuyu we mzai uguo ndihumbite wewe Mbuyu we mzai no geithio no ria no mweja mai kuria gikuni engineer mweja mai ri kuruga ki guo muratina ogwetaga muratina ukaihura matakanua na ndie ndamenya niki ni wakarindi ndinyua muratina no yuri ni arata tondu ni akotheri gwetaga ukaigua mata maihura kanua gaku uiguaga wagamba ara kigumi na wanyang'ere ri na majira atiriri tedie uthumbura uyu mwana you see kigumi na wanyang'ere athumbura mwana era mundu auga atiriri aya Marcus ati hau nima ahuragwo nginya gwitu Kandara ni ahunjia no kai ona maikaraga o inoro aya marakuhurokeria horo wa family magitforaga power from above power from above ni atucerere kanitha-ini wa Tabitha guku Kagera orere kirindi kumukenerera ni nyoike ndakoretwo ndarikia riri nyamu itagwo TE ni Theological Education by Extension na wigwike ori you are qualified gutuo mutungatiri ugikeo no ni ngirega tondu mwito wakwa ndwari mwana ucio wari unjikaga ri kuthomithia uguo thomithagia ndingire na mweke ucio igikoragwo na andu 15 agutinda angimekithia harambe cia kugura ngari ukimenaga kumaruma ngari ni thirumago turikani na ndu igimna bugasalimia baba wa Weru asante sana umuthi uretwa ithe wa Weru nyingi muno ni athari ngai ndireciria ni undu wa kindu gitagwo Father's Day athari ngai wakaresha salimia Mankusha niko kwa mitambo ni Karo Peter kundu gwitagwo Meru arauga congrats na mnatupeleka vizuri ndero ni kangori gwire atiriri ati SK ni agatua SK ni atua kahua asa alo gatua ri kuga aria nyama kira munyama wa mweja mai ucio tukoragereria uya thondekaga riu agatua tani tuthie mathomo-ini maria turathomithia maundu macio arieni ona nie ndire kuo ndirenda tweherie nduma thiini wa ngoro cia aria matuthirurukiirie na nigetha maikarage na ngoro cihurite gikeno ungithoma thiini wa thimo ni weyo uthome thiini wa chapter 12 thimo 12 verse 25 thimo 12 muhari wa 25 thomera thimo ni Proverbs 25 12 verse 25 irauga atiriri urituri ngoro ya mundu tocio turaririria nawe wa karindiri urituri ngoro ya mundu utumaga einame inde kwaririo wega ni gukena gutumaga ikene is the Bible self explanation how hatiri uhoro wa rocket science urituri ngoro ya mundu utumaga einame yainamio niki ni uritu uria wi ngoro yayo no riri athuri mwenda atumia anyu mathirirwo ni urituri atumia mwenda athuri anyu mathirirwo ni urituri ni maririo wega ni kwaririo wega ni gukena gutumaga ikene kwaria wega tu for example kwaria wega gutire gukira muthuri waku
tia guikaraga mboekete ugatongangania ukagweta mundu uria mutongu muno itura muthuri ucio akoima na kirigiriro akimenyaga mutumia wake believes in him no agithio kamwe tiga guthio wimboekithitie urathio wimboekithitie tondu ira ndona turehera nyama no akwira Ngai ndangikuhe mbeca ukena kilo 3 muthi tucirie fry kwanja tamakaitha wa Njeri ona ni ndahota guthi gucaria itunguru ndicige haha horo riu ni ndirakiona Ngai agiguteithia ukena nyama kilo 4 so muthuri ucio akiumagara my God nuka kuna ciakirwo ndiri ugeni wa karindi mutumia waku akiuma uguo riu niwe muthuri mutumia wako akiuma nyumba uguo taru wakwa ni andigaga nyumba ona ko ndimukinyagia gate-ini ndakuria ni ndagararaga na ndukanetekire akiuma uriri ndukanetekire wita muthuri ndagararaga akiuma uguo tumanagia nake tugethamba ni wathikio niki ni ndinauga andu methambanire ndakura nine twethambanagira tondu riu babu itu ri ikirio bedroom itu koguo ciana itirona turumaniriire twina matauru thina nĩ mũru kwĩ ngui maĩndia ngũire ngui ũngĩmĩra waca ndĩngĩkũrũma rĩngĩ ngui thĩna wakare ndu no ninagera ndeto itherũ-inĩ ni ninagera ndeto itherũ-inĩ marakĩigua no ninagera ndeto itherũ-inĩ o hau itherũ-inĩ no tureka atia andũ marayũia maĩ agathi kilomita ĩmwe harĩa kĩoro kĩrĩ methambagĩra kũu no andũ acio matigota gwĩthambanĩra nĩ ũrĩ niĩ rĩ ndauma ũrĩrĩ ngaingĩra papa so kiuma bedroom yaku ũrauma ndehumbĩte you get me I get you bishop no mũndũ ũrĩa nake ũreka ũguo rĩ nĩ gũtindĩkwo nĩ bũrũri tondũ ndarĩ arakorwo na ũhinya wa gwĩka atĩa wa gwĩka ũguo njĩkaga wa gũkorwo na bedroom yake kana bafu yake na thĩinĩ na gũthi bata mũnene nyũmba o kũu tondũ ciana itithiaga bata mũnene nja na niĩ ndĩ mwana wa Ngai ciana cia Ngai nĩ ya nyũmba ageithio nĩ njonge kuma tura Sadiani arauga ageithirio askofu tiga gũndehera marĩtwa macio mũndehaga atĩ nĩgetha mũndũ ma intimidate mũndũ ameniambia njĩtagwo njonge kuma tura Sadiani njenda gwĩtwo man kushi Ngai oza ndũkwenda kĩ oza ndũkwenda askofu ũrandirikania ndĩ bishop nĩgetha ndũkagane waririkana kutiga kũmagweta zalimia askofu sana athuri arĩriai ciana cianyu wega arĩriai atumia anyu wega kwarĩria mwenzako wega rĩ kũninaga ũritũ wĩ ngoro tiga hingo ciothe kuonaga mahĩtia he ciana narĩ mũtumia no ukirona muthuri waku uguo he mundu andika message ya hau atiriri wakarindi ira man kush ahoere mucii wakwa tondu hindi yothe ndaumagara ngithie wira na nja muthuri unaona pastor ombea kwangu bibi hajawaini trust nikitoka hadi nikienda job anasema nimeenda ukahaba riu ucio ni uritu wina mutumia no oragieka you see nona no oragieka tia kurora muthuri waku kana mutumia waku tari sex object kana sex robot tagutari undu ungieciragia no hakuna kitu kingine pale kwa nafikirianga ni thuire mundu wiciragiria uguo muno ati akiumagara uguo we rona athie kumba no taru kaige mutumia wakwa weekend ri ekeraga jeans
kana trouser unaona trouser na kabrouse ga kurekia acoka akanyita bagi na ringi ni ekiraga kofia yeah that's a weekend. Yes, that's a weekend. Saturday like today wani wa murora ri kona ona haria kire bishop ri namenye bado ri mundu ni anyiha haria uri na githaku ndagiurithiria ndira riu ri mundu ni acomoka na akaja ati bye babe ngamate bye dia no ngacoka nyumba ngiraga Ngai we Ngai tondu ni wanaire mundu Ngai umenya no akarinde ngwire kiundu tangirwo ni andu aingi mukagu angiaga kugambirwo na kuvara ri you made a mistake ona akura she is an accident to you ata akizeka kukura niha si age wise kayona ng'ombe nguru yumagia-ini acha kwanza iria riegai ndageitheka mankush ndehumbaga wega rigo muthiro no hana atia ndacomoka uguo ri ukaigua a very nice cowboy hat kagoti karia kamang'ere gacio gacio tondu kimwe ikio na riu rucio andu magoka Kasarani ri kanitha ni kanitha magoka tondu ndi mombite so we kiumbani ni ndi kiumbani wakarinde kiu rithira ngehitha mutumia no atwike kiumbani ni ta wakwa ni kiumbani ni uria customer nyingi nduka ciake cia kwendia nguo so ni aciumbite tondu kumbana ni gwika atia ikumbana katari gutuma mundu agukwiririe riu agukwiriria ri uria gwika nake ri ni up to you wakarinde no igwa kwaraniria wega gutumaga ngoro ike atia ikene na yake na ni anina ki itu riria ri ngoro thomera Proverbs 15 verse 13 Proverbs 15 verse 13 thimo 15 muhari wa 13 wa 13 thimo 15 muhari wa 13 ngoro ngenu ri itumaga githithi kia mwene igithere atiriri githi ndukunjuritie andu makoo maria thitu aya ngoro ciao itukite aya ngoro ciao ikuwete uru ungikona mundu mutuku githithi ri ukamenya na andu meho matakenaga ki na kongithia atia ona mundu ucio nama githithi mugithoma ni mwathomete horo wa Kenya mugetagwo ape ne na ikuyu gorilla kuna mundu githithi giko gorilla ti kwenda gwake ni tondu kuwa ni ngoro yake ndiri gikeno unage cokera uri ngino ni gucokera maita mana ne thimo 15 muhari wa 13 ngoro ngenu itumaga githithi kia mwene igithere wakarindi thoma ringi tondu riri tutira understandana ni tura understandana githithi githeragio niki ni ngoro gukena githithi githeragio ni ngoro gukena ngoro ngenu itumaga githithi kia mwene githere rucio ungithi makanitha maingi ri ukora mutumia uria okire aikara uguo aikara uguo atukite ndari undu onaga mwega ndasimairaga ona okire kanitha tondu ni kiumia na ni ekwenda kuonwo ni undu wa guthondeka kiria mwatheka akona mugimo akarigo murathekio niki what's funny na ndari wega wa mundu kanitha akiona uno mwe ona twana turia turaina haria mbere ona ndangitukenerera muthuri uge athire kanitha ona nginya ni eriganirwo ni kuruta nguthia niki kurakara ni ngoro kurituha ari unayo ni tondu chairman ri chairman ri wa kanitha ucio ri chairman wa kanitha ucio ri he handu agiririe muri one wira nona maundu macio mothe makuanitio ri magoka uguo so muthuri ucio atwire muthuri ucio ri ni athuire chairman uria wa kanitha na ngoro yake yothe amuonaga haria mbere ngoro yake kaigua tiga ni gutahika tangitahika kanitha thiini ona gukiri atumia angi mekaga igweka akoimana thiini agekaga akaira ngoro iyo ngoro ni mundu auma na thiini gwake bedroom nyumba gwake niki ciana ikamuria niki mami thogu racenjia nguo ndi hau
Toto kwa hilo na uko kwa hanatea. Isn't it the right thing? Ugocoka ukugeithio. Atea. Tosa mani ade kwiragia. Ukaja no geka. Mankush. Kajo niki. No gwanya. Gwanya ni ajaga. Ane muthuri wake aratuma. Na niki muthuri akathaicio. Teo ngimukora kanitha aria mbere mutumia. Kinate. Mathani agoco. Mathani agoco ringi. Mathani agoco hau thutha. Ni murai kaigua. Ni karaiguikana. Ngeithia iria cia riera-ini. Ugai ameni ugagwo ni andu aria moe ma. Ameni. Nĩ ngoretwo ngĩbanga mũno ũhoro wa gũthiĩ nja kũrĩa Wanjikũ wakwa rĩ na mangai na mũrũme hau na kwambĩte kũmũiria ngoro rũcinĩ na ihinda nĩ Ngai nĩ arĩkinyanĩirie rĩu koguo mũngĩkĩnjaga mũmenyage tũrĩ inyuĩ ngoro-inĩ nĩ mĩrĩ hatigana no ngoro igũkorwo ciohanĩtio nĩ wendo wa Ngai mũkĩrorage ũyũ mũthengai icio gathuri gake ke hau ũguo kahoreire ona gatiroĩ kaiguĩra hau ma Ngai mũthuri ũcio ndaroĩ Jehova ndaroĩ ma ndaroĩ kũrĩ ũndũ ũbangagwo ona ndanetwo mũrorage mũthee na mũkĩrorage ũyũ inyuĩ ndagĩtiga gũkũ mũciĩ gathuri karwarĩra hau ti kũrwara agĩaga na pressure ĩkagũtha tombo mĩkiha ya tombo ĩgatũrĩka ndaikaraga wiki akahurũka nũĩ bata wa kĩhiko bata wa kĩhiko nduonekaga ũnyinyi-inĩ aca wonekaga ũkũrũ-inĩ na nĩguo watwĩrire last Saturday nĩguo ndaugĩte ũguo rĩngĩ bata wa kĩhiko tarĩ nona niĩ na mũtumia wakwa nyina werũ ndũĩ ithuĩ tũhana rĩu ta ciana nĩ mũcokete ciana tũhũranagĩra thimũ maita ta 5 10 nĩ mũrerete mũthenya mũkarĩkia nona Ngai muthenya umwe maita 10 mukirana atia tau ya muico njuhuriri undu uria atiriri mundu wakwa ni urire ndamwa waria ki ndamwa ndare irigu na icungu aja no amenya indo icio ni ikoragwo injuru muno na mwiri waku ndi ndagitari ndakurirwo gacoe kuri indo ici na sukari ndonona hau ni gukuigĩra iria imata ri hau na gakuigĩra gatheri ke hau karangĩte na ki uguo ngerwo maundu maingĩ thomeirwo ta mwana nĩũndũ wa kũrĩa tondũ nĩ ndĩire irigu na icungu na ndarenda tondũ ndagĩtarĩ ndarenda mwĩrĩ wakwa ndagĩtarĩ anjĩrire mwĩrĩ wakwa wĩna cama mũingĩ wĩrire atĩa na meciria maku ndacoka nyũmba wacoka ĩni wĩka atĩa ndarĩa ũguo njĩrirwo ndamũre ndamwone ndarĩa anjũria atĩ rĩu ningĩ nĩwarĩa rĩu ningĩ wongerera iria ndamũria atĩrĩ we nĩ ũrĩte anjĩra gũkũ gũtirĩ wĩra niĩ ndĩrendia kĩndũ ndamwa ndĩna ngiri haha reke ngũikĩrie ũrĩa gathamaki hau igũrũ ha mũthee ndamũikĩria anjĩra atĩ mũndũ wakwa nyumĩte ta kabũbũĩ ndanjũria atĩ nĩ ũninire iria rĩu imata ndamwĩra aca ndanyua ngirathi ĩmwe ndũkanyue rĩu rĩngĩ njũke nyue no nĩ ngũkana rĩngĩ story icio rĩ itirĩ na magũrũ itirĩ na moko no nĩ iratũma inyue rĩrĩ body you are boarding nĩ andũ mũracemanĩria you are boarding you are marrying one another's mind tondũ kwaranĩria kũu kwega rĩ nĩkuo gũtũmaga ngoro ĩke atĩa ĩkene rĩu akarĩrĩ niĩ ngĩũka rĩu niĩ no ngĩtinda ũkĩnjĩra atĩa tondũ nĩ ndĩramenya tũkĩrĩkia haha mathaa merĩ wathiĩ ũrathiĩ gwaku nawe nani gwakwa na gwaku kũrĩa ũrathiĩ kũhana atĩa nĩ kwega takĩ arabu tondũ nĩ ngoro cianyu itiĩkĩte atĩa ti thũku tũma andũ makene yes makarĩndĩ ta thikĩrĩria haha na ũhoro ũyũ nĩ ngwenda ũũnyite wega ndũkanathumbũrwo nĩ ira jana nĩ rĩrathirire na ndũkanathumbũrwo nĩ rũciũ nĩ rwa Ngai ti rũkinyu kenera ndagĩka ĩno wĩ haha no tũmĩaria magũthiũrũrũkĩirie makene kenio nĩ ndagĩka ĩno haha na arĩa magũthiũrũrũkĩirie rĩ makene nĩ ũndũ waku that's the meaning of life nĩguo twĩkaga
aria matuthiururukiirie nturamakenia ai ni turakenera this minute thina witu ni ira atiriri ka ugikenera this minute ucoka unyandikire message teno ndandikirwo haha wirwo ati bishop hoera tondu igwa ta ngwiruta muoyo na nine ciana ciakwa. What is this? What for? Waigua ni ureruta muoyo ri ndurute wika ciana waciuria ki na ciana muoyo wao ciana cina muoyo wao na muturire wao akarindi reke ngwire hutia mundu ri ni teithitie andu aingi muno na kugarura meciria mao na mwiciririe wao na mundu kumenya rucio ri moko-ini ma Ngai na ira ni rithiru. What na njiraga andu past tense is garbage. Ira doesn't matter. Ni andu ngitinda ukindirikania ndirekire ira ati ulifanya njira mundu ni ndithoma ngatheti ya ira ati haukufanya njira mundu ni ndithoma ngatheti ya ira hakiri ngirutirwo muthi. Happy Father's Day to Mankush na natufunza poa sana. Asante sana. Ni Jerry kutoka Witeithi. Asante sana. Wakarinde geithia Mankush ni ndimwendete muno ni Grace kumatinganga Kiambu. Wakarinde turatheka tukagwa naiti Zakaria kuma Londiani. Wakarinde muriega na Mankush ni murutaga wira mwega muno wa gutuma andu mohige muno. Thank you. Ne ndira kwariria Kimako. Good feedback mwanaka wakwa twitaga Kimako mena wa mukami Kimako na wa mukami ndimere matigathukie kiruko wa tata nikimeka ni haria mari no ni mathikiririe hutia mundu metheni wa hutia mundu nio marathikiriria nonya toru munywa wa Sam enda guthukia mwanaka witagwo wa Thome kuma USA arathukira ki arathukio niki niko keria mweja mai atakiri ena miaka igana cio arathukio US ni gukarokete ena miaka igana ngarokete mathiko ma baba wao ni wakine wako muthuri wa miaka 62 wakaridi nama ndakwira wakaridi ma wajiro miaka yakwa ringi haha I will definitely boycott na niĩ njoe ki play card hawa ugo njuge wakaridi must go. Muthuri wa miaka yaku ni orateo ai ona haria athire tigaretie ndagika 24 nago mucio tugino tana Inoro FM githakia hutia mundu gitagwo wakarindi wa Ndeithi Odikiria kithie kuregwa 2289 na utwaririe ona live itu mwena wa Facebook. Asante sana aginya kiri aria memwe no cima tongoretie muritagwo Esther Du wakarindi andu amwe ni athuthuku ngoro ngoro ciao ihana mututu gucucekanga imevunjika ni ciagire raha ni vunjika ni ciagire gikeno no nyita kiagara hai kiaga gikeno ya na no njire tukana tume ngoro ya mundu ungi ihotome na tutinarikia guthoma kiria ya ni mekwirikiria ni bora nitumhaire verse thomera Proverbs 17 verse 20 Proverbs ne thimo bado 17 17 verse 20 muhari wa 20 thimo 17 muhari wa 20 mundu wa ngoro hotomu ri ndari wega angiona uria warurime ruinde tongonyoku aguaga uruini wakaridi mudomo andu akinua ni kuri andu mekinua na utomagia ngoro cia andu aingi magekira ngoro cia andu aingi thina nduri ikurigaga nduri one cia uingejerie kwario nduri ikurigaga wakarindi na ngwire undu umwe mana Ngai athuteithie muhiriga witu wa Gikuyu ri arume ni turuaga no amwe aitu ri kava handu ha kurengwo haria harengagwo ri mangitinagio rurimi tondu arume ni kimeka amwe riu mena njuku gukira atumia mucene umete kuri atumia ugiuka kuri arume nio mareka atia ni gutuika idle minded people and they are sadists makenagirira oru cio nio metagwo sadists and to some extent they become stooge
STOOGE. Stooge ni mundu wa gukontrolwo ni andu angi ageke uru. Tondu ndari na meciria make. Ndangĩtuĩra ũndũ. The dude is just but a stooge. Yeah? Na ino kamushie, that person is a henpeck. Eyo nayo nĩ ndũ. Henpeck. Kuria. Henpeck ni mundu ukontrolwo ni atumia. Metagwo henpeck. Henpeck ni ta mwero ũgĩkinya njogo. Akarere ni ndarĩ thukuru gũthoma. Ameta henpeck. And when we become a henpeck, automatically you end up to be a mongoroy. Mongoroy now, Nikki. Marcus. Teramos. Baba, mongoro ni ndo ametado. Mongoro. Go and Google. Mongoror. Excuse me. Go and Google. When you become a stooge, you become a henpeck. You end up being a mongoroid. A mongoroid. Udikiraria wanyita ke. Nena nema. Aikore ni ndiraigwa mongoroid. Reke kuhe dawa ya mundu tondu turete kureki turete twana kurekereria. Tuna dakika 15. Reke kuhe dawa. Proverbs 17 verse 22. Proverbs 17 kana thimo 17 muhari wa 22. Ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega. Mũthaiga nĩ ndawa. Na Gĩkũyũ nĩ mũthaiga nĩ ndawa. It's good medicine. Yeah. Ngoro ĩrĩa ngenu nĩ mũthaiga mwega. Nĩkĩ wĩkaga? No roho mũthuthĩku, no roho ũrĩa ũhana umbuthĩ, ũtũmaga mahĩndĩ ma mũndũ mang'are. Kũrĩ andũ ang'aru mahĩndĩ. Kinya ndeke ĩno twĩna nĩ ang'aru mahĩndĩ mao. Na ti kũrwara. Nĩ ngoro ciao citirĩ ciagĩa na gĩkeno. Ĩyo akarĩte na horo ona ndũraiguĩka microphone yaku. Ona ndũraiguĩka. Kehoria maiki ĩno yaku. Ngekwĩra ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ makenera kĩhiko kuma rĩrĩa maikire. Maheni. Na ciana nĩ ng'ima ya. Maheni. Kai manĩguo. Mũndũ kĩhiko-inĩ mĩaka 30. Mĩaka 25. Ndarĩ enjoy. Maheni. Ndarĩ enjoy. Nĩkĩ? How? Kai kĩhiko gĩtarĩ ya gũkenerera. Ngwĩra wakarĩ. Mũgaikana mũndũ mĩaka 30 ndũrĩ wa enjoy kĩhiko. Nĩ atũrĩte ndini-inĩ. Nĩ mũhonoku. Atũirie nguo. Yake. Ita ici ciĩkĩragwo nĩ nansa wa kahĩa kĩina. Na gĩtambaya. Cikinyĩte kũrĩa magũrũku. Niĩ ndekire ũguo ndarora nyina rwakwa. Nĩmũrona ũngĩmenya nĩ ngũthũkĩrio nĩ kanitha. Nĩkĩ? Ngĩmuoya. Tondũ nĩkĩ makanitha mareka? Nguo nĩkĩ cieka? Ndaihu. Nĩcio marekĩra. Handũ ha gwĩkĩra kĩ? Niĩ ndoira wakwa. Ũgĩka atĩa? Ngĩikũrũkia Mombatha. Arafu wamĩkũrũkia Mombatha. Ngĩmaingĩra maĩ-inĩ. Arafu maingĩra maĩ-inĩ. Ngĩmwĩra matingĩragwo na nguo ndaya. Maĩ-inĩ ndangĩingĩra na nguo ndaya. Agĩkĩra kĩ? Ngĩkĩra kĩ? Mũcokia ngari-inĩ. Ũkĩmuoya. Ngĩmwĩkĩra kangĩ. Gatũ. Aka kathĩ kahana silipa. Arafu akĩona thũngũ nĩtuo mena tuo. Akĩnjũria Ngai tũtikũingatwo kanitha. Ndĩmwĩra ndikwenda ngoma. Ngĩra kanyamũ gaka. Ngĩmũnengera kangĩ kahumbĩrĩte nyonyo. Ndahanda wagatigwo. Ndahanda-rĩ. Heburi. Gĩteng'ũ. Nĩ gĩteng'ũ. Agĩthiĩ mbere yakwa. Niĩ ndaiguire ndanyitwo nĩ roho. Ngĩanjia gũthioma. Nĩkĩ? Kurai by Sikrian Taraba Reina. Reraina nere akwa Ngai. Nerekeine. Oi Ngai. Rũciũ nĩ Father's Day. Athuri othe ũka make sure nĩ watwara mũtumia waku in a swimming pool. Alafu Matikia macarie nguo cia swimo.
Oneo no ingira nayo ku. Matietekagira atumia matietekagira ki matiendaga maundu macio kataki gutuhitha gikeno atumia matiendaga maundu macio mwiri waku Ngai akunengerete hana uguo gene athia konanie guko akonanie u nini ndirona onare othe me swimming pool ini ri gutakiri wina mubuto matakiri hono kutanie kare cia roho ku katari ngoro yonokaga ndirenda kuona kiero ndirenda kuona ciero ndirenda kuri ona rio Hallelujah. Amen. Ane kuruta rwimbo ru ndirenda kuona cielo ndirenda kurio nona rio niria kwa ritume ngoro yakwe kene ndungituika uri rutagira ndagitari thirari aigutheca na ni ndakuhikitie rwarira rimwe riri nani nguthece tiri mundu mutari cindano nikiwakarinde tureire urimu wao uguo na dini tio kiade muhonoku mankush tiki kuhonoka uhonokere uriro wakwa muhunjia ukirakara uhonokere uriro wakwa tiguo mendaga kanitha-ini witu wakarindi ta uria Ngai aturaga muoyo uria hunjagia ni uriro wakwa wakwa no mankush ni wakwa ti wa kanitha na tone waku na tone wakwa ni njaga thigiri cikomete wanani ateraga kuria ndorekia githomo na ndagika 10 okekedekia ngai ijayono Tutu 989 neza mesa muthikiriria ari wageithio ni Benjamin Wangari Benjamin mzee wa zamani mwitagwo Gicuki Maina GM asante sana Admiro King'ori wa Magumu na mwitagwo Honorable Serafina Kenya Ajui ni wageithio ni George Muhia na Michael Jogu wa Kibirigwe ni wageithio ni Mama Njoki Jackie Mahambwe kundu gwitagwo Makuyu Bobo Martin Karugo akagwathi akugeithia rauga hutia mundu ni ndatinda kanitha kagwathi SDA Church. That's very good. Ngai murathime inyuothe we have messages in their millions. Kama wara net daktari arajira gugeithie muno daktari kama wala net ego atakiriona net rajuri ciri hana atia ndidia kwa ne daktari wa mayuri adua Oi hai wakarindi Amtoni from Muranga say hi to Mankush muthuri ucio Ngai amurathime he is full of wisdom. That's very good. Wow. That's very good. Wow. That's very good. Muthuri wothe urenda gukurara mukenu umuthi ni arirorere ne mundu atiriri Mankush ne kigitumaga ndikendeke na ndikoragwo na kazoro tagwo Maina Wild Doret jerera Maina ngoni ure mundu rumendekaga maundu mangĩ ndũngĩhota kũmanika haha maundu mangĩ nĩ maguthi gũthomithia mũndũ tondũ ona tũkĩendagwo rĩ nawe ndũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ stingy. Too stingy. As a man, you are supposed to be a giver. Mũndũrũme ombĩtwo wa kũheana. So watuĩka nĩ womia nĩ watuĩka stingy. Can I tell you something? John 3:16. Jesus loved the world. No, Jesus. For God. Can you shut up? I read for you. Jesus loved the world. Where's our Bibianike? Not the Kiriyo. I don't know where that is. Jesus. For God so loved the world, He gave His only. About love and give. For God so loved the world, He gave. What is the work of a man in the society is to love. Mutumia ndagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra I love you. Nĩ maheni. Wow. Nĩ maheni. Ndari mundu aheanaga kĩrĩa nakĩo. Love belongs to men. To a man. And so because now I want to show Akarende I love you, I have to give. Kuria ni uguo. Jesus Christ.
I have to give. Tell our men. So that I can stamp the word I love you. No love without giving. And some people, they are Amen. mean. They are miser. They are neakare pio. No mundu ucio narendete. Yani kuri andu akari nginya mekiraga ndawe ya ndaruku. Nena besa. Nena mbia. So neakare nginya kuri o ene. Karihire nginya mwiri wake. Mamu wa boy yako eroturika karimu. Kumetua dasteana theine ko. Ate wakare de tell Pastor Kuria is a man that is full of high intellectual power. Thank you. He is a good mentor. Thank you. Saira zageshira kana yori. Yeah. Kuma kundu gwitagwo Mururu in the village. Wakarede. Wakarede. Yeah? Wira wa mutumia ni gwathika. Wira wa mutumia ni gwathika. Na gwathika ri kuonanagia kwenyihia gutionanagia urimu. Gwathika ni submission. Submission. Na njeri arume atumia matiathikagira ciega cia thiri cianyu. Mathikagira Ngai uria wi thiini wanyu. Yeah. Kuwe ko nduri Ngai thiini waku no. Ndungiathikirwo. Marega ndikie niki. Ndungiathikirwo if you have no God in you. You can't. A woman submit to the power of God in a man. Simple, Wakare. Na waga ndegugwathikira. Tike wena kyo agita na kukwao. Ciare nyingi. Ona brother ciao ken mari. Tia kudura uru. Kudura uru ni. Ndakora wakare ndukandure uru. Ndaria ni baba njuru. Ndakira ni baba njuru. Ndamaka ni baba njuru. Kewendaga atia. Ndurikie ndeka ithano mankush. Aya, Proverbs 15 verse 17. Proverbs 15 tuli othimoe 15 mwari wa kaigana wa 17 mwari wa 17 thimo 15 muhari wa 17 kabarwega rwanyeni hari kiendano gukira njao ya gitwirwo hamwe na githurano. Ni kabarwega rwanyeni hari kiendano gukira njao ya gitwiro hamwe na githurano. Ereto njao ya gitwiro. Gitwiro. Kenyere ya korathekerera. Shokera rikivazi yo. Era uhate rere. Kaba rwega rwanyeni hari kiendano gukira njao ya gitwiro hamwe na githurano. Kaba kuria uru. Kaba ria manyeni. Mwena ndugo nore mwena. Mukenete. Gukira kuria nyama na gukorwo na makari 10. Tha icio ne njao koguo ni kororo. Kwa uko na makari 10 na manyumba ma ngorova maigirigiro na kire na nginya ngiri na thitima. No kwena githurano. Ona muthuraine. You hate each other. I better be poor. Na nikio micii ingi ya andu athini ikoragwo na gikeno. Twana tuingi. Twana tuingi. Wai. Kana gationa kagamakeina praise and worship. Ngai ndage kuiba indo ciothe. Na chiri andu atiriri. Ni andu atiriri. Gimari. Na muoyo wa tene na tene. Ni kivariable muno. I muoyo wa tene na tene. Ngai ndage kuma gima. Agakuhe muoyo. So ni agukuhe gia kuria. Aikorwo kiria gia bata muno ni akwiriire ri. No twaigua kabaturie manyeni. Kabaturie waru cia gutherukia. Twena haria kahangi kwa mugunda. Twena andu aitura ritu riothe ria mwenda andu. Ukira guikara Kareni. Mwena. Twena Ruthuru. Ndakora ndainuka. Muthuri nyaumaga gwake. Kwena ngorofa nginya upstairs ikundu gukomago. Agathie ku. Mathare. Kamukoro Mathare. Nyumba ngimuruta na hari. Tondu gukwera ikara kwena githurano. Ini. Biblia arauga atiriri. Kaba guikara nyumba iguru kona-ini. Gukira guikara nyumba nene hamwe na mutumia wake bebe. Mutumia wake bebe nake no. Mutumia wake bebe ri ni ta muthenya gwatinda gugithuthua na gutiroira. Oh. Kuko tu. Kana muberethi muthuku urahinga no uratatia.
Manegwa Biblia. Man ni thakura ni Biblia makarindi. Mavazi cio gajira gakurehera sa kiria Saturday. Thank you Marcus. Mutumia. Thank you. Hana mzalmo farathi. Ne mohigaro no watati. Love belong to men. I love this show. Ever from 019. Thank you very much. Reverend Father Patrick Waweru wa Charismatic Church Kirinyaga Diocese. Asante sana. Ako ndani tena sana. Rucio twikuria Kasarani we Nairobi uga ngari cia guthie Santon uhituke hau uthiumire stage ya Matanet uikuruke na kavara kau karami gagithi guthiririkira haria guoko kworio ni ukuona kanitha wa Joy Center na kou ni guthoma kou ni ku tugathomera rucio na ni Sunday yakwa ya kana rucio kumaria ndagurire kia na tugiaka kanitha witu. You're 4 weeks already? Yeah, we are now 4 weeks old. Na ndira invite andu othe a Kasarani metekera magoka tuthome hamwe nao na Ngai ameke wega ni undu acio mangenda kunyita kana kunjuria kiuria ino niyo namba yakwa 0 na ndugatinde ukihura tondu ona wahura riu ndikuoya no wikire undu ungi ndore mundu akenie ngoro yako kenia ngoro yakwa tondu Ngai ni endete ngoro ikite kigenu 0723 905852 kejokere ino ni namba yakwa 0723 905852 ni heanaga namba yakwa tondu ndire muici na ndire conman tiga gutindo ukihura wewe na 36 muico uritago Helen Mama Ignatius no akarithie kwire ni ngwendete. I love you too. Thank you. Jomo wanyathiro kari umwire atiriri tende ndakwira I love you too yeah yes shokera wakaridi I love you too my bishop. No uga I submit to that. Not your wife. I refuse. Okay, Jonoka. Noka. Jomo program yaku ndimendete tondu waingira he nguye kugaga. Ateta kwate? Ni Bosco. Etagwo Bosco. Bosco. Ni nguyirite utino haja. Ni ngumigira haria ngari ne kaida taricho. Yes. Wakati ni toi na Jomo wanyathira miaka igana. Wow. How long? Over 25 years. Yes, that is true. Kaya takeyuaga. Dari kido ngeigua. Igua ki? Nijerete kwa. Miaka 25 ana goda kumira atiriri mugathii Kasarani ugathi ku. Kasarani kanitha-ini witu wa Joy Center. Joy Center. Hau haitu Nduberi ri hena mundu wina kamugunda. Tugikira mabati mweno na mweno uyu ri tuhingure ka branch. Kanitha ti bushiri ati no uhingure na ng'ombe ya mamu wanyu yaku ya giciara. Ndukwendaga kiu. Ndukudathimira andu hau. Becia mothi ci njega. Tiri Jomo wanyathira. Ito kuhunjia Bible. Ithe ndukwendaga ngutigire kiu. Kioe. Ndukira hingure hau ati rungu gakoragwo ndiraheana kiugo. Ndirakwira wina kio ngoro. Tiga bishop. Ngai akurathime tuonane Saturday. Oikeria, we love you. We love you too. I'll see you on Monday nyodo wa mserere. Enjoy your weekend. And happy Father's Day to all fathers in the house. Jomo wanyathira, happy Father's Day. Thank you. Mankush, happy Father's Day. Ona muthikiriria we witagwo Fafa kana ugwitwo Fafa, happy Father's Day. Jitagwo Wakarede, we love you. Amundu no gagione niona ingi gwitano rimu ni uyuago kanjokeria na ugi riria ngurarire mbara-ini cia muturire uyu ndokahariwe ni unumbuyagia irondoko hano gakiriria kuhe thayo ngiuma hau honetie guothe
tarora tarora otugi wa kuria unyingeheire tarora tarora niugegagia ngoro yakwa muthenya niugegagia ngoro yakwa muthenya ingiriganirwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora niũgegagia ngoro yakwa mũthenya niũgegagia ngoro yakwa mũthenya
Alright, thank you so much. Aya, gatho cia mwanya. Kuri mundu ugwitwo wa karidi wa ndithi, undu mwe na mundu gwitwo Bishop. Mankush, thank you so much. Ni ndu wa gutwarithia wega thiini wa tabarira ya hutia mundu. Gatire tangaja, tabito cenjie gia twaingira thiini wa tabarira ya kiri gitwo Rashuria na ni Jomo wa Nyathira kiri Sunday edition. Tukisonga nayo hadi tamati. Urugero mwega okuma kwirigana ni eri na thayo mwingi muno na gagikena na gacokeria gaitu gatho ni ukorwo ati ni ajigite muoyo kuma o kwirigana. Ukire muthenya ni wa ni ira kwa Saturday kire muthenya wa iyo Friday kire muthenya wa Friday kagicokia gatho tondu ti undu wa kawaida ukorwo ati ni gukawira ona kuhana oroguo ni ndu wa bata na wa gwitirwo na gacokeria gaitu gatho na nigacokia gatho tondu we muthikiria ni njuwe wina thayo muingi muno makiria. Alois Bredaya itekoria muno ri twabirite barira hitu officially dikaga deika na mabosco mami ai hai atena kore wewe ya kare dali dili gotha karave ka hari ari wewe jobo masini cha twaro kahora wewe gojoni agata burarocio Rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upasto kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wakani kumaanisha cia gothe ciega iano micii ni ndogo ndiakagwo ta ya wakini tondu ikire heu Ngai ateithirie bururi uyu. Rashuria ni tunega tituke ngoro bas. Charming music. Niko tabarira itu official. Todhie tugakene maisha no maya. Todhie tugakene maisha no maya. Aye. Gomisete mono maidia. Goro mashire makwano wetu. Jera hario kwenda. Todhie sherehe. Todhie tugakene maisha no maya. Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi niterera beoje the pio kazipoa mheshi nyondo isi thambio na ihakwa maguta nyondo isi thambio na ihakwa maguta niroka gikuoyaga tuthie sherehe tuthie tugakene maisha no maya aye. Kamangere netaishi umborie todhie togakene maisha no maya ae. Moshina wa Mr. Water na Justin wa Gekomba dogo maisha no maya. Jago sagolire gatate kaingi mugunda wa ngoro yakwa angikohe githuri-ini giakwa ukenagireho githuri-ini giakwa ukenagireho aye. Maina wa Tubros maisha no maya kaba gukena uyu ni muthenya wa gwikenera uyu ni muthenya wa gwikenera gutinda horeire githuri-ini giaku no kuria na kunywa maisha no maya ae. Philip Waril Image Adama Mobile Spares maisha no maya. Nine joe ne wendete mugithi kwage
tukenere maisha no maya aye. Mumunya monie no ya voto komodo. Mumunya monie no ya voto komodo. Didi mokodio misio desha wendo. Geke no negeke maisha no maya ae. Reke tukenere maisha no maya. Onyite johero Toferere kanie. Geke no negeke maisha no maya. Geke no negeke maisha no maya ae. Reke tukenere maisha no maya ae. Mumunya monie no ya voto komodo. Mumunya monie no ya voto komodo. Didi mokodio misio desha wendo. Geke no negeke maisha no maya ae. Reke tukenere maisha no maya. Onyite johero Toferere kanie. Geke no negeke maisha no maya. Geke no negeke maisha no maya ae. Reke tukenere maisha no maya. Onyite johero Toferere kanie Geke no negeke maisha no maya. Geke no negeke maisha no maya ae. Yuke gaitu maisha no maya. Eri wa uchi maisha no maya. Saga wa cookies Kapagwe kenera Saga wa silver mist garage Hali ya rowai maisha no maya. Asante wega. Thank you so much. A good one, a good one. Tago kuruga. Wawa jikuru bora muno. Ini atia tudie shira. Okari da bio jabu. A good one. Kukia ka ukiri thayo na we mwega muno thaici yarite wega ni thauti tekatu kideka ni 12. Breda yaru daike no ri. Reke tabetu na welcome. Ndenda kuyathi mushiaku emwe igire ithatu nigetha tukorwo tukiaraniria tukibonga bonga nawe. Tuaviane welcome. Namna gani nigire hana mabosko mami hai aterere igua sasa igua leu ndidakorwo ati nigukinya handu ngoro tutianiria na muthikiriria apana we ukiri mundu wa bata na we nimo utumaga ngoro ndi handu haha lazima tubonge lazima tubanje sasa thimu ciaku twirane ni welcome mabibi with legal protection. Right now, ego kukuravia tia kodo. Hana, mono mukama mahingisha nitio rogu. Kabani dogo tuko. Tugetha menye uria kuragithie aria moka rucire ni makatambura. Udie tugakene maisha no ma. Nitutwarane ikinya gwe kinya. Tafarira-ini ya Rashuria na Jomuanya na Bosco. Ni tafarira ya Rashuria. Dikukadeika joka na mabosco mwami ae. Bosco sutulia. Inaikuambia fujeru. Halo Inoro. Bodo agai. Jamo. Ano sana jamo. Niko fiti tena sana. Tuko na motri kumada madai. One hu? Kaya godoi. Welcome. Igua sasa.
Wacha wewe. Jomo wacha. Igwa sasa. Igwa leo. Jomo wewe. Haya, Hainor. Jomo Anyavira. Jambo. Ndio igwa ginya Bosco hau no gukugai. Onehu. Iyo ni haha kwa haha. Ndakwira baba itu. Urio ne murangire. Ie. Niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Ndegwa. Kana waru. Aha. Na mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo Macharia Mũkũrinũ na Mũrĩithi Cema-rĩ. Onehu. Wa Kamanũ na mũndũ gwĩtwo Ruso wa Ciana-rĩ. Wangi Njogo, Masikarafu na Simon Maina Baba Koi. Kumere welcome. Na Njoroge Mtetesi rĩu-rĩ. Yes. Niĩ ndigũagũĩte. Nĩkamenya ũguo. Ngoretwo ndĩ haha kwa haha ndũĩ ndiumaga ino. Akĩrĩ hega. Nĩ kũnyitĩrĩra ta magneti. Thank you my brother. Nĩguo twĩ hamwe na twĩ tha mũno gũkũ Nyĩrĩ. Asante sana. Hello brother, welcome. Iguale. Igwa sasa. Akinjomo wewe. Njomo wacha. Aya, Halinor. Jambo. Uko aje? Jackie Muhambo. Jackie Muhambo, how are you doing? Kaima noginya ukwete wenda njoye amenye tigana njoye we ode kumenya nĩ ithuĩ twĩ gũkũ thaa ici cia mũgithi koguo mũthĩ ũretwo Jomo wa Jackie neho igua rĩu igua sasa bye acone nĩ twagĩkanyita Kamoko njĩra kairĩtu gakwa mũmenyanirie atĩa ingĩ namba ciako cia thimũ acirutire kũ kairĩtu gaka nĩ gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna atĩ nĩ ũkoĩ ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩ ũkoĩ ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgagetanũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Ajira mamenyanire ku mamenyanire atĩa Ondu wasukane wakwa tuna mĩaka ĩrĩ ona niĩ tũkoretwo nake kwoguo gũithagia cumbĩ macete tũcira kwoguo gũithagia cumbĩ macete tũcire ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩ twagĩkanyita rũciũ tũgagetanũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Ai, tũndĩtaga wacuka igwĩrĩ tũtoĩ
Ondo thimo-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga switi, ona niĩ ndĩmwĩtaga switi, ona thimo-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte switi, ona thimo-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte switi. Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita, rũciũ tũgageta nduga tũkore ithuerĩ, gatwana gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Wacuka ndĩmũrehagĩra nyũmba yake Rũirũ, ona marĩ thitimothe kamoko no kuonie, maceta ngoro nĩ atuĩka, nyũmba ndĩrarĩte ira nyũmba namba kenda, nyũmba ndĩrarĩte ira message-inĩ weno. Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita, rũciũ tũgageta nduga tũkore ithuerĩ, gatwana gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Gĩtanda kĩrĩa ngomagĩra nĩ niĩ ndagũrĩte, njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ, gĩtĩ hamwe na burici, karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa, karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa. Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita, rũciũ tũgageta nduga tũkore ithuerĩ, gatwana kaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Mwaũra wa Finsco ũrĩa Rũirũ Machete. Gĩtanda kĩrĩa ngomagĩra nĩ niĩ ndagũrĩte, njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ, gĩtĩ hamwe na burici, karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa, karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa. Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita, rũciũ tũgageta nduga tũkore ithuerĩ, gatwana kaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Mwaũra wa Finsco ũrĩa Rũirũ Machete.
ceceni hakuhĩ nawe. John Wanyathira na Bosco wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Ndagũkorokerera ndarigwo kareke, takwarĩria wanuma na ndigwĩ
Alright, thank you so much. Sitago askari Rita Mwambi. Bora kimuno letago wethabe. Ethabe shoke thoko. Igua riu. Igua sasa. Aki wewe njomo. Njomo wacha. Igua sasa. Aki we. Good, thank you to the Tero. Gana give a kill. Thank you so much for the Jackie Muhambo Sanda. Helen Magnesius, thank you so much in Mekuona Pia. We were for that by the way. Do it home with the exhauster. Now, by the mother did not let you to go on they go to Terefa. Kataragani. Natoni tu that Ginyahemu Dulu Utarakan and the Tueno. Karamitabu to get Jira. He took only a trade, happened to Saidiana Haji. The Gimno do it home Givamudiora. Igwa sasa. Aki njomo wewe. Njomo wacho. Aya basi, Halinor. Halo Jambo. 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 Baba yangu. Kogo wafaita JM Total Mo. Igualeu. Halinor. Halo Jambo. Jambo. Halo Bia. Moya. Nadayo no ni Nata cia thirire o hau. Wende. Tio la gwathire ni. Ola bagieno na mohora re. Okamohora ni. Ala mohe ni. Ona hu. Amwelandre. Yes. Labia. Tutigena ndeto icio riu. Tuthie ndeto cia racuria. Thank you so much, Baba yangu. Wabateire maine oikuruke mekuruine ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge na ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Mũciĩ watu ginotana. Mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana. Bas ulikuwa ukamenya thaa ici niciarĩte wega nĩ thaa cigana nĩ thaa thita ĩgĩtukĩndĩka nĩ 34 gũkũ nĩko Inoro FM nĩ njitagwo njambĩra ritũ makĩria Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati ngecokaria kajiga tigirire direct ama pupu tuteithania handũ haha tondũ niĩ hakwa na ndiĩ ngugate
Wendo andido kankwira ndi sorry Enjo eju manenda ko hetiye Enjo ewe gantiara ire mosie Navi mosia kuswiti ndio haga Navi mosia kuswiti ndio haga Mami newe wathokeirie kamare Tondo okire Nairobi nanda tere Ndina mwiro oende ogesali Nandarithika kuona juu yanja Nandarithika kuona saidi chiki Kiuma mushie ndako anirie Athie gicagi ndeto ndi mami Yakengwire macio mario maendi Nathiete thika kuona mũiki ũngĩ Nathiete thika kuona mũiki ũngĩ Mami newa wathokeirie kamarĩ Tondũ okire Nairobi na ndatwĩre Ndĩna mwĩro ũende ũgĩcagi Na ndarĩ thika kuona njui ya nja Na ndarĩ thika kuona zaidi chiki Machete Wanana ke othio kwa othio Kemwoya tũgĩthiĩ liquid cash Kũu nĩũĩ gũtiendagio coro Sata ndĩkwĩre nĩtwathũkirie Sata ndĩkwĩre nĩtwathũkirie Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ Tondũ okire Nairobi na ndatwĩre Ndĩna mwĩro ũende ũgĩcagi Na ndarĩthĩka kuona njui ya nja Na ndarĩthĩka kuona saidi chiki Twanyuire njohi kinya thaa inyanya Tũkĩoya uba tũrorete gwake Twakinya gwake switi ndũgũkĩonga Mũthoni akiuga thĩga nĩ arua Hau angĩreke ciana ikome Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ Tondũ okire Nairobi na ndatwĩre Ndĩna mwĩro ũyũ ndĩ ũgĩcagi Na ndarĩthĩka kuona njui ya nja Na ndarĩthĩka kuona saidi chiki Araire gwake switi na ngetinda Tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji Ndamwĩraga mũthoni ndũreke thiĩ Nake akanjĩra gũkũ koimo mandi Nake akanjĩra gũkũ koimo mandi Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ Tondũ okire Nairobi na ndatwĩre Ndĩna mwĩro ũende ũgĩcagi Na ndarĩthĩka kuona njui ya nja Na ndarĩthĩka kuona saidi chiki Shabaa Ndaraire gwake switi na ngetinda Tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji Ndamwĩraga mũthoni ndũreke thiĩ Nake akanjĩra gũkũ koimo mandi Nake akanjĩra Ũkoimo mandi Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ Tondũ okire Nairobi na ndatwĩre Ndĩna mwĩro ũende ũgĩcagi Na ndarĩthĩka kuona njui ya nja Na ndarĩthĩka kuona saidi chiki Odhiga Machete the king We, Gorolia Mheshimiwa MC Njoroge wa Ruiru Guerrero hilo Kamboko
Wadiga Machete the king. Shesheni hakuwe nawe Jomwanya Dhirana Bosco Salimia John wa Fun Place.
Asante wega. Good one. Thank you so much. Good one. Thank you muno muno gitu. Kamuranga. Juu yaja. Mimi na mula tu alafu nitoke. Waje ni wili tu. Wili tu kile badat. Kuna luhada unekulehe. Nekulehe zege munege. Kalika kuwale uli. Okay. Ni magiri kundu guku we. No de kundu guku dige. Kiria ndĩramura muruo gĩathira ndĩhinga ate wacha ikae kanini gani wewe, wacha ikae. Haya, ino nĩ arecege mũnege nayo wewe. Inoro FM shesheni yaku we. Oneho ũguo nĩguo gũkĩhana. Na mũndũ mũkĩhana gĩthemba oro kĩu ama popo sojori. Ĩno nĩ kwenda wewe. Inoro Mugeni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Igua rĩu igua sasa akinjomo wewe njomo wacho ndagĩka nĩ 13 cia nĩgetha cikĩhande wega thaa mũgwanja. Nderetirikire onayo niko nayo ndukame mitambo-inĩ na tondũ nĩ njiguaga tukibonga nawe rĩ. Aya kwani ni kesho. Halo Inoro. Jambo Jomo. JM Menge. Ipa sotri molo. Oneho. Horo waku. Wakwa ndĩ thayo mũingĩ mũno dadi. Uri okwega na Ngai. Wega genete mũno makĩria. Otijika ino atumenyereire na agatuikaria. Ũguo nĩguo tũrenda. Kamugoca na tukamukumia. Ameni. Nĩndateiguaga mũno nĩ kwaria nawe Mr. Jomo. Asante baba yangu. Aitĩngĩenda mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Suhuya agĩũke na mũndũ wa Njogoi. Mũndũ gwĩtwo Lucy wa Ciana na mũndũ gwĩtwo Jennifer Maraiga na Njagoni. Nĩgetha tũgĩakĩrie mwaki wa Aracuria. Atĩrĩguo. Ala waisire kiasi angĩ magĩũke nĩgetha tũtwarane mpaka she. Asante wega. Thank you very much. Okay. Yeah. Ndagi mũndũ gwĩtwo wa Julia. Wa Julia kile mwena wa Mitahato. Thank you so much. Nimekuona Julia Mitahato. Nimekuona. Asante wega. Ndugu Elid Gakuya pia nimekushuhudia. Pesh Njuri. Thank you so much. Kilidia mundu kutu Natasha. Atena sana. Kilina mundu kutu Lin. Na Nyavira. Kila maboska wavia. Mwanyavira na Bosco. Mwanyavira na Bosco. Nitutwarane ikinya gwe kinya tabarĩra-inĩ ya Aracuria na Jomo wa Nyabira. Ũguo nĩguo kũhana tũthiĩte oro ũguo wega na nĩndakĩra rĩngĩ na ndere citũ tũtigũkorwo tũkĩarangia oro ũguo pana, lazima tuwe na ndereti leo. Jamaa ndo igĩrĩre nyamũ tũtige gũtũiga hanging gatiga mũhohio nĩkĩ aca tutaĩkerea sahu nekari komini la cihande wega nĩ thaa mũgwanja. Gũkũ ndiko Inoro FM jitagwo Jomo wa Nyathira, tunasonga nayo hadi tamati twakana. Oka haya ukurĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ nũguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro,
tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Kinya motini mwendero giri wakaya bade mwero kejo githungu sayuria twanyire motini ndware tasai wale mwago tondo twanyuaga na iciko azaito remete ikombe tondo twameitaga na mbeca kwe azaito iremete ibindo rendinie ndanire gotini nĩ anyondo inyata cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ ngwĩyandĩkithia kabanie njehage thithinda ngoja maisha todo ajo ameyeta to kwiranie no to gathie nake ikaya kwalego anire na nieketi wonde oraine ngoria gakora rendi cia thiraga ibaba urie maduro watura roiro ekagatea watura kwario tomanagirwo musai mwaciari mana thina waitonyani enge ikoroka kĩgwana ngemina gĩtiro mwana worire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka ndurageria nduma kũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũirie ngamũkora thayũ maitũ akĩgũrwo na ndonaga nĩ niĩ ndarigĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo na kamwena mwana wakwa ndwĩtĩkanĩre nĩguo niĩ ngona gwa kũroka kwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ twĩtanage wandukanĩirie mũirũ ngũcumbĩ na cukari
wanjerio kuaga manoti na bunda ngiri ndeciaragwo na mundu njoia mwana ndikainĩra nwerĩa mbeca ndũndũ ngoiga ngacokia guoko na mũhuko niĩ njuge ithuothe nĩ tũrĩo kĩima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka ngari ya gwĩte thabathaba tita kũgwa nĩ ta kũgwetwo tondũ yakomete na ngara andũ aitũ ta mbũri ĩgũthĩnjwo kumenda iri no ya kwere koigana na kuona te kwenda kubarwo mukabuli kwaria wega nake wa mbeca kwaria uru nake wa mbũri ekagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũikia mbembe ikũmbĩ wa gũciarwo nĩ wa gũka wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja mwarĩ wa maitũ gũragwo kũ ngoka gũcera Juma Mwothi ndĩ wa gũthĩnjĩrwo wa maitũ nĩ twaciaranĩirwo twĩkĩra njoi twanyua twarĩo kĩndũ itendaga na itherũ na mũka wa mũndũ haranda ũrĩirwo wa njengi ngiuma mũgoiri kuona mwendwa ngĩtuĩkania yĩgo na nduma na nditwo ndũ wa mwene thĩna manyira na tinyama ndakũgũrĩire nĩũĩ babati gĩtonga ngũenererio na rũrĩmĩ na nyori kenda cia mwena ũmwe ngoima mũgwanja kũruta kũ mũcaimwo mũndũ ũtarĩ andũ ao na tinyama ndakũgũrĩire nĩũĩ babati gĩtonga ngũenererio na rũrĩmĩ na nyori kenda cia mwena ũmwe ngoima mũgwanja kũruta kũ mũcaimwo mũndũ ũtarĩ andũ ao
Aya bas, thirutaga njatha ici ciandite wega ni tha. Need hosting that can grow with your business? Get a hosting plan that can fit your unique and ever-changing business needs. Choose GoDaddy as your trusted. Inoro FM. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Gaka kairetu mami nikandunduri kero matawa ilimo wa wabui gakuite tawa jiko wa Suncity no kio karathigitha ta DJ no kio karathigitha adiburu samido kere tuonana no geganithia Philip real image gaka kairetu mami gatire thoni ndere nĩ rita rĩa kana kũndĩ afĩa kwenda karutwo mĩtugo nĩ kanaite na keroto nĩ kagata nĩ thitima na keroto nĩ kagata nĩ thitima kajeyũkere tuonana no geganithia Shikongata malamba kuaje gaka kairetu mami no gĩkona gakenaga ngĩgĩrĩka nĩ ũndũ wako gakenaga niĩ ngĩrĩrio nĩ ngoro ĩno nduta wa Wairimũ mami ũhoere nduta wa Wairimũ mama ũhoere macete okere tuonana no geganithia zunguka Afrika twende wapi gaka kairetu mami nikandwariria ndikonaga mena mani ngaita maithori uĩ maithori marume mationekaga nyonaga tarĩ gakoma ndatũmĩirwo nyonaga tarĩ gakoma ndatũmĩirwo gathenge okere tuonana no geganithia Judy Kamande Salimia Joakim Katuasis gaka kairetu mami kanyumire kũ ndĩkonaga ngũrĩaga niĩ ngahũna ndĩkonaga ngũnyuaga ngarĩ ũkwo kana nĩ ndakĩrogirwo na ndimenyaga kana nĩ ndakĩrogirwo na ndimenyaga kabudo kere tuonana no geganithia Kongo Smart Muhesh gaka kairetu mami nikandunduri kero matawa Irimũ wa Wambui
gakuite tawajiko oa Suncity no kio karathigitha ta DJ no kio karathigitha ta Deburu Samido kere tuonana no geganithia gata Asante Daddy Waboi Wamuraya Ngoi gwa kwero atea Limaro Shesheni hakuwe nawe Maina tu bros Jomwanya dhirana Bosco All right, thank you so much. Asante sana. Gatho sio moja tego. Tony Young akikimbira mitabini rabura wega muno. Ati no geganithia. Ratukiria mengani thamu kwa jaga tukiendagika ni inyanya. Guku shagulite ni session ya kuhe na Inoro FM. Mushie wo tukinota na geto Jomwanya thira. Jomo, how are you doing? Uchini maura wa marefe akijati tiende kumena wa mulera. Hai Jomo kumokaria muli nikachara wa creator na Jenny gachara mara huke mashabiki othe agita othe na gita wal magogo na gachari gake othe makirimuda wena wa Nyandarua United murithi sema guka digital. Thank you so much. Hai Njomo kumakaria muda kunoro regi. Thank you so much. Hai Njomo, happy Father's Day. Thank you. Yeah. Mashokera karibu kau kaju yaja usini Sami wa chapo akiri kule Kiambogo Master Solomon Kimani wanyina wa Addition. Thank you so much. Vipi Murume Njomo we mwega niende mwega muno utinike tonga kuma mwena wa Meru abai guko nongo ge. Asante sana. Igua leo igua sasa Njomo wacha sitaka igua leo ajitikirie choka gogyo ya thimu yaku oro imwe igire ithatu nigena digirire ati we ukire mitambo-ini wega ta wega. Igua leo igua sasa Njomo wacha. Yes, hello. Jambo. Oyo ni Niende Murume. Niende wera tamundo. Mukuru kwa sawa. Nato kuga mukuru. Ese na mukuru. Nongoge mukuru kuona ka message. Atewa laginya hau Kemeru. Nani unanifurahisanga sana unaposema igua leo. Igua sasa. Jomo wacho. Wacha Njomo leule. Mwane. Endelele. Yes. Kabla upite kwa hiyo ndelele tunasema. Utenda kile rwimbo rwa ni rwa waume wa maingi ama ni rwa kakeri. Gani hiyo? Kakeri. Lakeri. Hiyo kakeri wa wito. Ni lakeri ama ni la. Era mashabiki yao ndere. Yes. Pamoja mukuru. Hiyo ngoma ni ya Wamumbe. Hiyo Wamumbe kakeri. Yes. Igua leo. Igua sasa. Njomo wacha wewe. Akire ni hega thamu kwa jeke tukideka ni 10 dakika 11 ruru rwara keri no nginya guthakire rikijira muthurishi mwana twakwa kuria mwena wa Meru na twakuga gutema ntu ati nongoge igua leo igua sasa.
Haya basi. Haya, Libora Kelly kidogo inaleta sege mundege kidogo baba yangu. Hii ni kama kidogo tu mashini yangu imekataa kucheza hiyo wimbo. Inacheza fi. No todo ligwele tena kuguteyani. Ya mukira ruru uramuruge tu kajoni. Mwisho hareli. Nganire wegega we. Nanyuki mwisho hareli. Ndanyitire thimo yumete nanyuke oretone jogona tumitone gacagwa tuthie tukamainire tondu matirwerega kira kiaria engita tukamaekeno na mundu mwethiagirwo gutukane tuthie na mundu mwethi oretone jogona tumitone gacagwa tuthie tukamainire tondu matirwerega kira kiaria engita tukamaekeno na mundu mwethiagirwo gutukane tuthie na mundu mwethiagirwo gutukane tuthie tugekinya tirumu tukioya ciana nyuke tugithiira bara njeru kabiti kinya sagana twakinya karatina ngĩigua ndamisi muciĩ twakinya na rumoro tũgĩcukithia mũgima nake kĩaria njũragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ nake kĩaria njũragie kanyoni tũrĩ kinya rĩ Taonia nenyukere maundu mamagegania ungethoma geography nikuo ituĩte thiĩrĩire taonia rĩa rugarĩ rigainie na Mount Kenya ungethoma history nĩ taoni ya mbirarwa geni maimaga rũraya magacera na nyukia geni maimaga rũraya magacera na nyuki Kinya na nyuke kyaria kiurira ngita kajoni ngemainira ngumonde igana mwene wathikiriria raia no mugithi wa kajoni Julia na mere nao no maithori maitaga makiuria turiri kiari matucerie na nyuki makiuria turiri kiari matucerie na nyuki Kiago kia kiaria kirorio ya thingitho Rĩrĩa kĩnjĩra no nginya menye gwa kerike airĩtu angĩ kũu no maitho manyunagĩra ngĩrigwo ngũthiĩ nao na nĩguo mathakarire mĩrĩ nĩ tũthiĩ riki nĩwe ũranyitire ũgeni mĩrĩ nĩ tũthiĩ riki nĩwe ũranyitire ũgeni Njokera tuthie ngĩigua ndagũthagũthwo ngĩrwo nĩ harĩ mũthuri ũrenda twarie igĩrĩ njonererio harĩa rĩ ngiuga mũgambo ndũiragwo ndakinya harĩa rĩ ndonire tarĩ mũmakwa kĩnjĩra ikarathi we ũcuba ngũgũrĩre kĩnjĩra ikarathi we ũcuba ngũgũrĩre
kĩnjĩretagwo Gatheru agĩũka mũthuri ũngĩ njorogeire Wachira kĩnjĩra gũkone na nyuki mũico wa reri magagwĩciunga ngwĩre gũkinya mũico tayo mũgeni mũtari ona ikumbi-inĩ no ũrĩre mũgeni mũtari ona ikumbi-inĩ no ũrĩre no yana nyuki akagwo miaka ya tene nĩwende kuma kwao yenda gwekinye mĩrũ makinya na nyuki maisha makĩagĩra mũno njoi na iki na ikeno mĩthembe kĩingĩra nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia no yana nyuki akagwo miaka ya tene nĩwende kuma kwao yenda gwekinye mĩrũ makinya na nyuki maisha makĩagĩra mũno njoi na iki na ikeno mĩthembe kĩingĩra nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia Kimombo na ũraigua ndĩraigua Kajoni gũthiĩ no ngũthiĩ kũyeiaga na mambere no gũthiĩ no ngũthiĩ kũyeiaga na mambere we mbere nĩ tũririkĩnĩ ũranyitirie ũgeni mbere nĩ tũririkĩnĩ ũranyitirie ũgeni kabangĩonera gũkĩra ndũre njĩragwo nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Njomo wa Nyabira. Shunga maisha gũkũ na nyuki mũico wa reri Shunga maisha gũkũ na nyuki mũico wa reri Bagagwĩciunga ngwĩrĩo gũkinya mũico tayo Bagagwĩciunga ngwĩrĩo gũkinya mũico tayo Mũgeni mũtari ona ikumbi-inĩ no ũrĩre Nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia Nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia Nayo mapĩkiura reri gĩkinya mũthia Ũraigua mako ĩkũrĩa Gathĩga ũka ũguo ngũinia rũrũ Deithia Captain Nanyuki Express Cabs for safety and comfort. Nitafarira ya Racuria Njomo wa Nyabira na Bosco Shesheni hakuhe nawe Igua leo Igua sasa good one tukisonga nayo hadi tamati agimuno mundo gitu agashoe between Mugwanja ikahitukia ndagika ni 20 na nĩngwĩraga nĩnjiguaga wega rĩrĩa tũrateretanga nayo nĩgũkorĩte twĩna ndereti itũ ũtukũ wa mũthĩ ĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩmĩigĩrĩra ndagĩka oro ĩno ti ndio aya basi he mũthuri mũrata wakwa ũnjĩrire Njomo mama niĩ ndiĩ ngwĩka atĩa no mũtumia wakwa nĩndĩmuoheire ai wamuohera arafu wamuohera tondũ nĩkĩekĩte
Ajira iheni thikoragwo ndi thabari. Uguo ni kuonete maita maingĩ na maingĩ ndigikoragwo ndikiri muciĩ. Koguo ni kuga atia? Mama mutumia wakwa aragĩire mwana na mũndũ ũngĩ. Mũndũ ũngĩ. No ndĩracoka kuona atĩrĩrĩ, nĩ tondũ niĩ ndikoragwo ndĩkuo rĩ, ndĩramuohera Ngai. Arohera mutumia wake nĩ koti nĩ magĩa mwana na mũndũ ũngĩ. No rĩu rĩ, muthuri mwene mwana rĩ, ũyũ rĩu maragĩire mwana nake rĩ, arauga nĩ ena mwana wake. Aje rĩu Jomo, rĩu gwĩka atĩa rĩu niĩ nitafanya namna gani? Gwĩka atĩa? Ndĩramaria ndĩteno ndingĩhota gũkorwo ngĩtuithania cira ndĩika na tuna wanarashoria rĩ. Tuko na wanarashoria hapa. Reke njuke njigĩrĩre ndereti ĩno metha igũrũ, mũnjĩre atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ tũmũteithie atĩa? Ati mutumia wake maragĩire mwana na mũndũ ũngĩ. Imagine na aramuohera tondũ mũndũ nĩ ahĩtagia. Kau no kahĩtia ro kanini tigua andũ a Ngai. Kau no kahĩtia ro kanini. Kũgĩa mwana na mũndũ ũngĩ na nĩ tondũ mũthuri akoragwo thabarĩ rĩ, hau hena gathĩna. Tugashuka Mungu Baba. Shuka Mungu Baba tukuone. Rĩu aranjũria Jomo, twĩke atĩa? Nĩ mwana tũkũneana kana ngũneana mwana na mũtumia? Ati tufanye namna gani? Siwezi hata mimi. Ndipo Mungu anashuka kukuponya magonjwa yako. Na kusema siwezi. Haya namba ciakwa ciothe ikĩrĩ oni, ona kũrĩa kwa themethi cikĩrĩ sawasawa, andũ aka waru na nyugĩra ikuo. Tũteithie mũthuri ũyũ. Tũteithie mũthuri ũyũ anjĩre atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Tutufanye namna gani? Hau nĩho tugaga woi, shuka Mungu Baba. Siwezi tena kuinuliwa. Ndipo Mungu anashuka kutimiza. Shuka Mungu Baba, utuhoe njĩra. Shuka. Haya basi thimũ ikĩrĩ oni ndĩra kuoya thimũ ciaku nĩgetha tuigue woni waku ũrĩa tũgũteithia mũthuri. Tũmũhetwo rĩrĩkũ? Tũmũhetwo rĩrĩ na ti mũndũ tũmwĩte 1 2 3 tũmwĩte Josephat. Haya basi tumwĩte Josephat. Tusaidie Josephat namna gani? Sawa sawa, simu ziko on zote. Haya basi. Halo Inoro. Jambo. Poa bwana, ni Solomon Getonga. Umamero. Aha. Deule. Niendinge mwera. Wa? Niendinge mwera kabisa. Wewe ndũngĩmuohera wewe mwenyewe haku. Mimi siwezi samea sababu. Si wewe unaendaga safari? Hata kama ni safari. Hiyo hata sheria ya Mungu inasema. Kama sio kifo imtenganisha wawili. Angalau usaliti uwe mwanamke umempata na usaliti. Leo niendinge mwera wa wawito. Haya nĩtũria atĩrĩrĩ. Ĩkorwo nĩwe mũthuri we ũthire wagĩa mwana na mũndũ ũngĩ, we no wende kuoherwo? Afadhali mwanaume. Afadhali mwanaume. Jomo, afadhali mwanaume kuliko mwanamke. Tofauti kwa wapi? Mwanaume ni ndume. Unajua mwanaume ni ndume anaweza rukia huko, huyo akona otherwise ya kuruka huko nje, lakini mwanamke ukimpata na usaliti heri mwachane. Niendinge mwera wa wawito. Baba. Asante baba yangu. Igwa sasa. Shuka Mungu Baba. Shuka tukuone dadi. Siwezi tena kuinuliwa. Ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake. Shuka Mungu Baba. Oneho, yes, halo Inoro. Jambo. Halo. Bwana Jomo. Fiti tena sana. Halo. Kukuigua tu. Lewe. Kangura. Halo. Nakusikia baba yangu. Ni Nyagakumbo Mutagarai.
Kangwenda kuga atiriri tondu mutumia tu mwaganu ri. Ni mwaganu. Ni mwaganu undu wa riri. Ndoe ko njira cia kwigitira. Kau nĩ kaũndũ ka mbere. Yes. Rĩu korwo namenya no kũthũke gĩtikangĩegitĩre. Koguo rĩu niĩ ndĩ mũrũme rĩu niĩ ndĩngĩmwobera. Mũndũ ũrĩa etie kana gake ndĩngĩmũbana mathio merĩ. Ate? Mathio merĩ. We na mũtumia na kana? Niĩ ũndũ rĩrĩ nĩ mũtumia mwaganu. Atiriri. Haya ikorwo ni wewe ri. We ru we uthie tuge wikore ni wagĩa na mwana na hau nja. Ni ukwenda kuoherwo? Tikatwari atiriri. Ũndũ mwaganu wĩ mũtumia. Yes. Ũrĩa gwĩtĩkĩra mũgĩe kando nake nĩ mwaganu ũndũ kuna protective ways iria kwĩgitĩra wakwa ndĩ sex marenda gwĩka Okay. Rũrũ rĩu rwamenya ũrĩa tĩ mũrũmegu nĩ mũthuri ũngĩ wene. Okay. No rĩu mũthuri ũcio akwa na complain kana nĩ ũkorwo nĩ mũthuri wa mũtumia ũcio. Ndĩngĩ mũndũkeni nyote. Toka mwende. Nyote mwende na njoke kule ndĩrathiĩ. Asante baba yangu. Thank you very much bwana Jomo. Shuka Mungu baba. Yala kumungusagara. Asante. Ati ndo angĩohereka tondu ni mutumia ri we mutumia ndangĩoherwo no muthuri ni akerwo tondu ni ndume. Ala, shuka tukuone. Halo Inoro. Jambo. Halo. Jambo vipi? Jambo. Oyo ni Oni maseria muga mukurino. Ndakuigwa baba itu. Leo ndikore police case. Ati makoma ri borithi mahinge iwere. Una rĩu. Kinya mutumia kinya muthuri ũcio ũranjĩtia mwana. To nĩ gũthũkia mathũkagia mĩciĩ ene. Maseria muga mukurino. Na warĩkia. Ashuka tukuone Mungu wetu. Atiri police case. Narĩkia, narega thimũ. Ndekwenda gĩtango. Haya bas, ici nĩ thaa mũgwanja. Ĩgaitũkia ndagĩka nĩ 30. Ithione Inoro FM rũra mũkĩro memerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana ati tondu nĩ mũtumia rĩu we maitie mau nĩ moru mũno. No korwo nĩ mũndũrũme wĩkĩte ndeto ĩyo rĩ gwatirĩ cira, no to nĩ mũtumia ĩyo nĩ police case just because I am a woman. Arwanye I can see you're disappointed by the way you look at me, and I'm sorry that I'm not the woman you thought I'd be. Yes, I've made my mistakes, but listen and understand, my mistakes are no worse than yours just because I'm a woman. So when you look at me, don't feel sorry for yourself. Just think of all the shame you might have brought somebody else. Just let me tell you this, then we'll both know where we stand. My mistakes are no worse than yours
just because I'm a woman. Now a man will take a good girl and he'll ruin her reputation, but when he wants to marry, well, that's a different situation. He'll just walk off and leave her to do the best she can, while he looks for an angel to wear his wedding band. Now I know that I'm no angel, if that's what you thought you'd found. I was just the victim of a man that let me down. Yes, I've made my mistakes, but listen and understand, my mistakes are no worse than yours, just because I'm a woman. No, my mistakes are no worse than yours, just because I'm a woman. Oh yes, just because. Discover non-expiring. Just because I am a woman. Good one. Natukinyiria wega nĩ thaa mũgwanja tukĩdaika. Nĩ mĩrongo ĩtatũ na ithatũ gũkũ nĩ kwa Inooro FM station akuhĩ nawe. Good. Tunaendelea jitu ila telefoni kwa muthi ahiũhia ciande. Ndagĩka na nuthu haha. Kai gũcaria mũndũ njĩra. Oh, Jomo, ĩyo nĩ police case. Na arenga thimũ. Ndekwenda. Staki hiyo maneno yako bwana. Usijaribu kuleta hiyo. Bas, akona ndio wagikinya rĩ. Otige. Igua leo. Igua sasa. Njomo wacha. Haya, kina muthuri turamwita Josephat, toka tumwite Josephat akoragwo akiri thabarĩ mahinda kwa mahinda, na kina mutumia wake. No rĩrĩ, mutumia wake arakora uyu ni heka ũndũ aratahĩka, uyu heka ũndũ araira ngoro, uyu mutumia hihi ena njoka ng'eni amra nĩguo no tiri yaku igua sasa. Rĩrĩa mũndũ ũngĩ muthuri arakimwĩra nĩ sawa sawa mai, nĩ pole, nĩ ndakuhera tondũ nĩ nguhete gĩtĩo, tondũ nĩ ngwendete rĩ, nĩ sawa sawa, mimi nimekuforgive. Ari mwana gũciarwo njamba ĩrĩa mwenye nendete ĩno rĩ, ĩrokerauga niĩ mũkũnengera mwana wakwa. Josephat itu akĩrĩ haha tukanĩirwo arigwo gwĩka atĩa. Ndamwĩra nitapelekea wana Rashuria ndeto ĩno tumigirire metha-inĩ tuichambue. Halo Inooro. Jambo. Oho. Mambo vipi mkuu? Niko fiti tena sana. Huyu ni Charles Simba. Simba wa Meru. Meru kuko aje? Sasa unajua kabla ya kusema lolote. Yes. Ingekuwa mimi kusamea sioni kwa sababu. Kwa mahali Mungu alisema utakaje tu mpata kwa hali hiyo ama kwa huo malaya. Ni kuachana directly. Sasa mimi kivyangu kuona kusamea ni kuvunja hata amri ya Mungu. La kuna swali unauliza wale wanakuambia wanauliza. Ingekuwa ni wao wamepata wangesamea. Mungu mwenyewe hakuweka baina ya mwanaume kama atafanya nini, ama adhabu ya mwanaume atakayopatikana atafanya nini. Yes. Yeye alisema tu mwanamke akipatikana na hiyo jambo ni kuachana, lakini baada ya mwanaume hakutoa njibu. Tunaona na hii ni kama nilihisi wazi mwanaume ni kitu nyumba. Sasa kusamea mimi leo ni rafiki yangu. Alafu yes. Kuna wimbo bwana unanifurahisha sana sababu umesikia umemchezea sasa mwenye kutonga. Kuna wimbo unaimbanga
Nikawa wengita enani nayo kule nani na kanida. Inasema amuaeni raia na temwandani ya rigoro na kuona rafiki yangu ukiniwazia hiyo wimbo. Acha tafutane naye basi. Ile wimbo na nani? Acha hebu imba tena. Inasema nikawa wengita enani nayo kule nani na kanida. Amuaeni raia na temwandani ya rigoro na kuona. Iya bado umenipotea. Nitarudia rafiki yangu tuko pamoja mtu wangu. Safi baba yangu. Haya. Atere muthuria hititie ri kone muthuria hititie ndate ondikiri ati nene muno no tondu na mutumia wacha songe. Hi Njemo, how are you doing? Niko fiti tena sana sudi Joroge di bwana wa Murunyu. Haya ndakiri dereti. Good, thank you. Hello Inor. Hey Jomo. Fafa itu. Joroge wake huyo. Ndakaigua dadi witu. Kwero atia? Otira urwe. Ye no ko munengane na ngoro theru. Umunengere mwana. Ege munengere eri. No muthuri atarakienda mwana, atarenda mutumia arenda mwana wake tu. Ugo mekire ri. Baguthio eri. Mathongete. Ni ndiko matwara borithi ndaigua munataka ko macaria hau ni akomatwara borithi. Rutigo hau. Ndugigwa tu thani ni ukimuohere to umwe uge makora matini na nyota. Giko kiu ri. Ikimuohera tondu no igua gutiri mutumia wa thuri eri. No ni kuri muthuri wa tumia eri. Mutumia gutiri no wa thuri eri no muthuri ri. Ona timia 10 akoragwo nao. Atia. Ni. Na ndakiurio ni mundu. Nondo ndakiurio ni mundu muthuri no mutumia gutiri wa thuri eri. Ate wa. Ngimunengane na ngoro theru uhoro cio ndikanie naguo. Athia kurireire. Kurireire. Arejo akabarondera igwo horo cio mwena miri wa Kanyanjara na ri. Yes. Na muthuri murataka gwitwo ndendani na mundu gwitwo wa ngorogo na wa rungu wake wa uine. Oneho. Rijo imalio mitambo-ini mwana kia macharia mwikulino na chuchu wale muru. Asante baba yangu. Ndukige mahinda mega mundu wakwa. Ona betaguna gakena we mwena ucio ngi uragirite. No ngeriria thuri aria akuria Karuga Church. Uria CMA Catholic Church ya Karuga. Mageithirie muno. Lazima. Kinya mama cio mugeithie muno na mama Rose. Yes. Mahinda mega. Okay. Thank you so much. Thank you. Oele makule. Mutiri kijarala iji. Mutiri kijarala. Oda odi kidogo tu. Kisi kidogo tu buseme. Kiuge mwana muchere na giteya goi. Kejohere mutumia uyu. Ni kone nini no ndimuhere. Ni hakwa litajo mwanya thira. Nino niguo nitha. Johe mutumia uyu mwire ruri babe. Kwa sababu nakupenda. Sawa tu. Kana gakaciarwo ri. Mwana ti migua tenia gututhesa akamagategatira itu. Shuka Mungu baba. Haya basi, Halinora. Jambo. Yakwira atiriri. Murume ahuthagira ugi. Nake mutumia ahuthagira wara. Utiganu niki? Wara. Utiganu wa ugi na wara niki? Wara ri. No nyoka hindire yareirie mutumia ikimwe ikimwira ari itunda ri. Nake mutumia ahuthirire wara. Wira Adamu ari itunda kumwira ati neheirwo ni nyoka ndaigua ni riega. Riu uguo naguo waganu ri. Wa mbere ni ati mwana ucio nyambe ngwire undu ungi ri. Yes. Wamuona urionaga kitari kironda. No ni uri uragia niki ndagite. Haya uguo wa mbere nginya onari hari weri. Yes. Ni kama mwana uria ukagwo nake meini
mukagia tungi nake yes gukira uria uciaragwo wiho ona kana uma thabari-inĩ rĩ we wiho onoko ndũ nĩ ũkaga ũngĩkorwo kwanja ũndũ ũrĩa ũkwagĩrĩirwo nĩ ũtarĩrie nĩ atĩrĩrĩ nĩ magĩte mwana ũngĩ nake hau mbere ya kinyĩte kũgĩa mwana na nja ndeto icio ndina kũhondoria haya ũcio nĩ ũndũ ũngĩ atĩ angĩkorwo nĩ magĩte rĩ rĩu hau ndũgakĩona hena kĩndũ gĩa kĩratha na kĩhiko kĩu nĩ kĩarehe thĩna kĩũria we no wohanĩre oherwo kana ndakoherwo niĩ ndĩmuohere ona gũtirĩ bata wa borithi wabutwa wa borithi gwĩka atĩa korwo nĩ weri no wende kuoherwo niĩ hau ndi na mũndũ ũgwĩtwo Suleimani rĩ arĩ na atumia igana ndiũĩ ndiamũkorereire kwanja nginya athuria no ndikuga noguo nĩguo ingĩkorwo no mũndũ nĩ endaga kwĩyũria atĩrĩrĩ tondũ mũtumia nĩ kĩa kwagĩte kuma harĩ we nĩ mũthuri ũthire thabarĩ athiaga na marori ndarĩ hakuhĩ ona angĩthiĩ na marori rĩ ng'aragu ya mĩaka kana ya mwaka angĩkorwo ũthiaga mweri mũgima ũgacoka rĩ kirĩrĩria nĩ agũkirĩrĩria na gweterera kũinaina Fibu ya bali haiui nyoka ndangĩrega kũmweterera Fibu ya bali haiui nyoka rĩu rĩ ũcio nĩ waganu na ndũkahithĩrĩrwo tondũ ũndũ ũrĩa mwega angĩkorwo nĩ mwĩhokanĩte nĩ ũkũmwĩra njeterera no ngoka na ndũiguĩte handũ nyanĩrĩirwo nĩ nguĩte kana nĩ nyonjete atĩa na kĩndũ kĩrĩa nĩ kũigua iguĩte atĩ mũthuri nĩ akuĩte angĩkorwo ndagĩkuĩte arĩ muoyo rĩ aremirwo no kũmweterera nĩ maũndũ maigana atĩa agaĩirwo nĩwamenya hĩndĩ ĩrĩa mũtumia endwo nĩ mũthuri rĩ akoragwo egaĩirwo nginya mũciĩ ũcio na akagaĩrwo kwanja gũtikĩrĩ mũndũ ũgũagĩra wega na mũtumia tondũ okaga akagaya nginya mĩgũnda atarĩ nayo. Thank you so much Michael Ndegwa. Waru mũtũro ndĩramathikĩrĩria twĩ hamwe mũno. Asante baba yangu. Aya basi tutagaja dakika nĩ 15 nĩgetha cihande wega thaa 8 ninako huyu kamekataa kufanya kazi huyu jamaa, sema hajuagi hiyo basi. Kimenyaga warendo gukionga sonoka na ukionge ithio kimenyaga warendo gukionga sonoka na ukionge ithio kimenyaga warenda yakwa sonoka na ukionge ithio kimenyaga warenda yakwa sonoka na ongeithie sonoka na ongeithie
guande okanjoria Nyokonge gatuane okanjoria Korwa nyokwa ngano cia marimo Nyokonge gatuane okanjoria Korwa nyokwa ngano cia marimo Sonoka, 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 sonoka na oke ogeithie. Oh yes, sonoka, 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 sonoka na oke ogeithie. Kiugota muthuri wa Maria kiwirunde naguo ndirakuoya kiugota muthuri na ndoigoguo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiritu na ndoigoguo ti mundu ndarume wa mwanake kane wa muiritu oye sonoka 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 na oke ogeithie. Oh yes, sonoka, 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 sonoka na oke ogeithie. Ndaona kore aganda igerera metha Ngonyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mũrata wa mũndũ arĩ bata Ngonyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mũrata wa mũndũ arĩ bata Sonoka, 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 sonoka na oke ogeithie Sonoka, sonoka Sonoka na oke ogeithie Gĩtũmi kĩa njuge tũgeithanie Ndiendete oruka bathayo Gĩtũmi kĩa njuge tũgeithanie Ndiendete oruka bathayo Ngoina thayo mũthĩ na rũciũ Oke na matukwanana Ngoina thayo mũthĩ na rũciũ Oke na matukwanana Sonoka, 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 sonoka na oke ogeithie. Oh yes, sonoka, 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 sonoka na oke ogeithie.
Athuri mundu akiobana ni uge muno iguo nyingi ciondekete na no ubani mwari uyu riria tukwaria tharera ngoro no nyende gutura thi no indi na magego no nyende gutura thi no indi na magego Tereo na igero koko tuthiete roiro kia mbuthe witũ akunyĩte tũkone mũka Kathano matiganĩte ta mĩaka ĩtatũ makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo makĩoyana na mũjeci reke tũrĩmwo Githie college akĩiywo cukuru fici harĩa tirumu ngĩmũkora ngĩgirĩka ngĩkĩmũmenya Rai akiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo Rai akiuga nĩ ndamũmbai reke tũrĩmwo gwĩtwo nĩ nyina wa Mwangi na nĩ athoni aitũ akĩnjĩta ndĩmũteithie kũmũthamithia Muthuri akirwa gwake kwina githaria okire arorete taigi reke tũrĩmwo okire arorete taigi reke tũrĩmwo Ngai amokawe na ino kuvitino Keratie gũkua Bible mariganĩrwo makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo makoiga hitie no thomie kwenda kũrĩmwo ũkĩgethwo nĩ mũhiki ndũkahanyũke niĩ ndaneterwo magambo ĩngoithio ndoi njĩtĩirwo gũtĩ nĩ njoki rwa icerota Kigwa moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo Kigwa moiga mũndũ nĩ ũyũ reke tũrĩmwo Gũtirĩ ngũire ũrũme ĩyete nyama Tirengo kweko wagai ethiete ogani Iria kuhurira thimu tharera ngoro Kĩũrĩtire mamwĩrĩ nĩ kũgũtha gũthwo Kĩũrĩtire mamwĩrĩ nĩ kũgũtha gũthwo Ndĩrakinyĩrĩirwo kuona nguage kahiũ Nĩguo maruta mũrera ĩkagĩa na rũme Ndingĩtũria heho mwĩrĩ na ndikĩiyaga Ona itahonetie ndũndio hĩndĩ mũndũrũme Ona itahonetie ndũndio hĩndĩ mũndũrũme Icio nĩ igenya cia waing'a njigagĩrĩrwo Igĩtiga kĩondo nyũmba ĩkohe nyamĩkwa Ona ithaga rĩene rĩega ndũkehirĩrie Thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra Thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra Icio nĩ igenya cia waing'a njigagĩrĩrwo Igĩtiga kĩondo nyũmba ĩkohe nyamĩkwa Ona ithaga rĩene rĩega ndũkehirĩrie Thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra Thiũhumbe mũkaguo wega nĩ ũkũiganĩra
Asante wega. Bas. Thank you so much. Aya, tino tagaja tuthitie oro wega ta wega. Good. Atiriri, Bosco agarereka kuruta wira. He mundu ajira Jomo, mutumia ucio mama. Hatiri undu abataire. Ati undu abataire otiga kurithio Bosco. Gutiri hinde muthuri wake agikorwo ni kugiana ragira na marori ni mocio andikitwo ni muhinde ni arori mabatha amitwara ginya oko tuge mitwara kurugitwo Uganda athie kigianaga barabara akigianaga akinyitagwo ni thigari na akimutumia guku handu akindirie mucie ni waganu waganu uka kujapa Bosco uka Bosco shika ule mama onyite mutumia uria okay one ucio one murehe na mwena uyu ungi uka haha mutumia Josephat kuja hapa we nawe muthuri uyu uguthie o kwa Josephat ndungietha mutumia waku urathie o kuria ukimenyaga kundu ku kwina muthuri na isitoshe mutigeta kwigitira mukarehe mwana very innocent mwana arasafa niki kujeni hapa nyi wawili kuja hapa Bosco kura wao kura kabisa Bosco kura kabisa ni mali yewe kura kabisa Bosco uma hapo hapo wacha musoke inywere inamerera twakana shonoka mutumia kidiria gwaku we na muthuri ina ruke kwenda wewe etha muhiki waku tigana na kwene haya murire rewi murire nyamaza rukire kira aya kikira mureria reu Itiwaga ni wanyu nyamaza rukire muthuri ndariraga we ya Karorai maya ti mukarena ko enda kabisa rukire nya dio karerere nako thaici ni thanyanya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM. Wabateire maini Oikuruke mikuruini Oneka haria wathi no kinya mugambo wa Inoro FM Muikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini Oikuruke mikuruini
ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ucio Simon iri aruanie ne dutaga aruta muthenya no tuko rĩrĩa mũcara waingĩra ruaga tarĩ thĩra thama gĩcicaria aikithionaga no tarĩo makoira tambura itarĩ gĩtago kĩmũndũ no ndĩnacio nĩ switi na mbĩmbĩ na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka igane na iki nĩkũhonoka igane na njohi ũiye niĩ nĩkũhonoka igane na iki nĩkũhonoka ige mĩtukuru asare yũkũmĩtiga ĩno gĩkuĩte kwarĩ na igongona mũtabani akiuga ngeithanie ndokĩra andũ makĩinama nĩmoĩ niĩ no gũtuũka kanua gaka niĩ nditumagia nĩnyemenye kanua monjore gũtirĩ ũndũ ũhĩtũkaga gĩtagwo koigi ũrĩa ũteragwo na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka igage mũcene nĩkũhonoka ige meme ũiye niĩ nĩkũhonoka ige kanua kaingĩ nĩkũhonoka ige meme ũcio Simon mũrata wakwa kĩrathimo akĩgũra gakari na gĩaka ũndũ ũcio nĩ mandũ angenirie era andũ ahoyaga ngoma atĩ kwao gĩcera ũtukũ wĩnyau igambaga ũtukũ ukawe ũrĩa wamatigire yũkũrũ nĩwe ũmarĩaga na nĩkĩo ndoiga nĩkũhonoka igane na ũiru nĩkũhonoka ige gĩcabanio ũiye niĩ nĩkũhonoka igage kanitha nĩkũhonoka ona niĩ ndathimwo ũnjio marĩ guoya gĩcagi gĩtagwo Kaguarũ ndũragia macira gwa thibũ ndĩherirwo ndanyitwo na ndirũ gekĩrwo taĩri na njinwo maitũ atũraga na inegene akĩũria kaciarire mbũciũri akaraturire njũgũma anjĩre gatĩmĩra kanua na nokĩo ndoiga nĩkũhonoka igane na ũici nĩkũhonoka igio maramari ũiye niĩ nĩkũhonoka nĩguo ngĩe mĩtugo nĩkũhonoka aciari makene haya ũiye niĩ nĩkũhonoka igane na iki nĩkũhonoka igane na njohi nĩkũhonoka igage mũcene nĩkũhonoka ige meme ũiye niĩ nĩkũhonoka igane na ũiru nĩkũhonoka igage kanitha nĩkũhonoka igio maramari ũiye niĩ nĩkũhonoka ige mĩtukuru nĩkũhonoka ige gĩcabanio nĩkũhonoka ona niĩ ndathimwo Papichulo Ucio Simon Asara Yokana mũhunjia rĩu ũkana mũtungatĩri Maina Kiston Masaria
mwendia wa thimu tuono kere baba na wira kamwangi kanduthi ona ko kaonoke My work is easy because I use Quick. Here's reggae time. Joy wa mashariki. Hago de dambura gota querenda matu. Rodio miroro ranjareria na runde roku. Irena eo gidio rangia moki konge. Rambeka na emero mona bonire duda. Chungi atena nieti njambanda kona na maino. Kanyitereire na duda konyitete siande. Ike no vio ninge moshiria na oge. Denge ona wa me dambia no irenunga. Giandona gatare irono Tingia menyire tigandoni renguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Nokainoko kenungaga tatairia rori Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wa me dambia no irenunga Kaewe shiragio kondiga nyumeta higa Rangi onongero temidie higaine Kaigua ngesaya ndege ya kuria kana konyo Onoru garendo kaigua ngegweta undeili Chungi atena nieti njambanda kona na maito Kanyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wa me dambia no irenunga Pirere anda toirengo etago ende Keko erikagereria mwana kendo kandige Tarata kwa mona gakae wangorokie Kidendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wa me dambia no irenunga Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wa me dambia no irenunga wazi tijaba lebaro neno wa joy wa jomo sorry niki dukana yero
ti Joy wa Jomo, Joy wa Macharia. Nĩruo tũkĩnjiria wega ndagĩka nĩ 13 nĩgetha iria ikĩhĩtũkĩtie thaa cigana thaa 8 gũkũ nĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ ũtugi no tana mũgambo ũcio ũraigua mũcunge mwega no njamba ĩrĩa nditũ mũno makĩria Njamu wa Nyathira. Igua rĩu, igua sasa Njamu wacha akiyu. Aya tukirenda direct wa igua rĩu gũikia mũhwa waku. Mũraya Njamu ndo ũcio ndũngĩa mahũra iboko. Uye mama ajakosea ta atiri andu ahititie ona muthuri uretwo Joyful ri we ni wohititie ati ni ndu aguthia gatika mutumia oro ugu. Okay, enehu wacha dusikie, wacha ilie baba. Sababu Judy, wacha ilie baba. Okay, hello Inooro. Jambo. Haya, kisha kapotea. Halo Inooro. Jambo. Jambo. Poa. Solomon wa Meru. Aha. Kuna wimbo wa Jose Masete. Ena mwanake waogerete muthuri ucio umwika uru kumureithia iurete riake. Wimbo unaitwa Ndigithia Ngoma, hiyo inaenda na hiyo manda kabisa. Ile hata ni yangu. Hapana, ni Jose Masete. Inaitwa Ndigithia Ngoma, Jose Katutua, yani Masete. Masete. Hiyo inaenda nisa na hiyo. Sasa dedication to mutumia osio. Ya Ndigithia Ngoma we ni ya Jose Katutura. Ni Jose Katutura. Okay. Amura barili. Nikihonjera ngoma zaenda. Ambe owaeto ni kandenge. Huyo asindo. Asante baba yangu. Thank you baba. Asante. Haya, tukidite wega oroguo. Gakena muratura bonga nawe. Nijiguaga wega. Muri gutuma ikodegwa kana waru. Ndona message yaku. Thank you so much. Haya, halo Inooro. Jambo. Okay. Tikira kuhoria thimu yaku riria kana giundu gitwo radio yaku riria turakiaraniria nigetha tuhote kuiguana ama vopo hapo chonjori. Njamu wa Nyathira na Bosco. Halo Inooro. Hello. Jambo. Mingi tena sana. Gutina ure. Wa Nyathira jamba ditore. Onehu. Mathuri angĩ matekũria ciũria imwe ta icio. Mwĩkaine na mũtumia ũcio athiĩ na mbere na gũciarĩrwo ciana. Na atĩ ũtiraciũria ciũria ta icio. Tondũ mũndũ ũrũme aciarĩ na kũu nja-rĩ, athiaga nĩguo no age kũrera. Na ndwenda kũmenya. Ona ũngĩrera no rĩu ũyũ-rĩ ũreherwo mũtumia nyũmba. Amini mwana nyũmba ũrerage ũkĩmenya mwana nĩ gũciarĩrwo. Na wĩ kĩũgũ. Batika gũgĩtũrũte mũtumia kana ũtũre nginya ũtece na ũikare ũguo. Kora kĩrakara. Ndikũrakara. Ndikũnyũkĩrwo. Pole. Ndamenya rĩrĩ baba itu. Ayo bro ajira atirĩrĩ. Etagwo gacuhi between. Ati athuri aingĩ ona tũreraga ciana iria ciĩ nyũmba. Tũtekũmenya kana nĩ citũ ithuĩ no kwĩrwo twĩragwo. Na gũtiga thĩna na ũguo. Thĩna nĩ rĩrĩ nĩ wamenya. Kuda fati kumwira. Rĩu wenda arahutirio nĩ ũguo ona gũtiramaka no ũrere ciũrere koti ciaku. No rĩu wa Nyathira no no ũrere mwana ũkĩmenyaga atĩ nĩ wa mũthuri ũrĩa. Akũhũ nginya mũthuri ũcio gũtũra nginya na ndũngĩnyua njohi kũndũ kana ona handũ na andũ. Mũthuri ũcio kũria ciũria icio ũcio nĩ ũndũ very obvious. Mwĩra ona gũtikwaiguĩka ũguo nginya Bibilia-inĩ. Na twĩre mũndũ mwana itũ nĩ arũme. Mũthuri akora mũthuri nĩ mũtumia wakwa no kĩmũhikie.
Yes, na guthio na mbere atotio wa mbere ni kawaida. No ginya atumia wenye matigisa puti mutumia tocio uraciara na mundurume ungi. Ona mutumia mwenyewe ndangisa puti mutumia uraciara na muthuri ungi. Ate ndukanye njohi na ki? Ona ndunginywa njohi na gitio tondu urainda muciarire mwana. Ndi murari. Ora bara uragira klabu ndu magamba gukena ucia kuirari. Ucio muthuri. Kana muthuri. No yo kero ona no urage mundu reke ngwire. Kana muthuri. Kindu kirurire ni kumwira. Kana muthuri mwene mwana akauga nengera muthuri ra cuba igiri. Ndabo ciarire gwake. Arabu menya thuri ri. Muthuri ni no enda kairitu kana mutumia. One hu. O ahingie fatori managuo no horo thire. Na ucio thire no thire. No mutumia yakinya tiri muguthie nginya mukomanie nake mutumia ucio akoragwo already me in love. Ni ndugu i hau. Ni ndugu nene muno i hau. Na ikona nginya thuri nginya ni maroragwo nginya kwa ringi muthuri ni oragirwo. Tondu ringi mutumia ni obiru Duma kono no rani obstructing block ni yo no rahingiza maundu. Ko wera muthuri ucio tie kuria keu. Kuria keu ni obvious. Agikora ati ku differentiate te da no kona mutumia to ucio nyumba. Yes. Ni atigitie gatheruka. Okay. Thank you. Comments too. Akimtaniwa. Mtani mada. Ati ndukanywa njohi yaku na thayo. Ona kiria nindacirire gwake. Shuka Mungu baba. Na kusema siwezi tena kupata mwenza. Ndipo Mungu anashuka. Shuka Mungu baba tukuone. Mwathani ndukanatekera tugaciarirwo gwitu Ngai. Tanu ni thaici uguo ndewira mama muguo ndewira utuku. Mutumia akwa no afange ku athinge na kana. Na githuri gicere ku gwakwa. Takari mburu gacere ku gwakwa na mahingurira inoro. Kigwa gathe kari o wira. Ni kau gathe gakenegena. Magathikiriria. Ame adigino kana ihenya. Woi shuka Mungu baba. Ategethi kuga tuinikirie tabarira aru nigu karebo nake arainuka. Athigo kira CCTV sahi. Shuka Mungu baba. Wadhari wako. Mudhuri uliangalia muno. Amenifurahisha tena sana. Tutinginya njohi na thayo. Ndona njira itagwo atia. Makofi kwako. Comment mzuri hiyo. Digidya ngoma. Shuka Mungu baba. The king. Chikodo tiego thima ngoma. Miaka no ya thira ngwendete. Nayo ngoro yaku yendete onge. Kabokia njerete menyetene. Nayo ngoro yaku yendete ongewe. Yo ene okandiga matawaine. Chikodo tiego thima ngoma. Wendo amani nindaighania. Wenda guthiere utora makia we. Ona were utigithia ngoma. Ona were utigithia ngoma. Sikoririkana tukiendana. Niwe etire mihitwa mingi. Ukinjira njose ndukadiga. Yo ene ukandiga matawaine. Ukinjira njose ndukadiga we. Yo ene ukeoruria udige. Shikondo tiego thima ngoma. Wendo amani nindaighania. Wenda guthiere gutora makia we. Ona were utigithia ngoma. Ona were utigithia ngoma. Muthiga
na yuria kure kinyite okanwa ringi ujiraga kuthatha enda na mbego aetwo ni kandengi ringi ujiraga kuthatha na mbego aetwo ni mundu ungi cikondo tiga guthima ngoma wendo wa maeni nindaigania wenda guthiere udora makiawe ona wele utirithia ngoma ona wele utirithia ngoma maita maingi nie ngukorete agikogorera kahua ndakuria ugaga na murata ati mwathomaga nake tene ndakuria ugaga na mwanake ati mwathomaga cukuru imwe cikondo tige guthima ngoma wendo wa maeni nindaigania wenda guthiere udora makiawe ona wele utirithia ngoma ona wele utirithia ngoma Mashata dire motion ona niene gwetha ndikia goge emeri ere gwetere ohiki ona niene gwetha ndikia goge emeri ere gwetere ohiki cikondo tiga guthima ngoma wendo wa maeni nindaigania wenda guthiere udora makiawe ona wele utirithia ngoma ni wewe kutirithia ngoma Bubika mashete Mheshimiwa Njoroge Kururia Auraroli Ruiro sana Machete The King Good one, thank you so much. Muigai ka Jedi ndakuona mwene Diary Muru. Aya, thakere mwero wa Sam Kenu thia mwiretu wa Naroko sawa sawa. Thank you so much Njoroge Mtetezi, nimekuona kilikimu uria mwena wa Kiamatogo. Kiamatogo kana Kiamutogo, Kiamutogo. Aya, Paulo Iratu ndakuona kili mwena wa Karatina. Atenie joe mwana muciare. Gwakwa ni kwa okay mundu asa dilanyita message hiyo show iko top tena sana jomo. Thank you. Sio ni mundu gwetu Daniel kumomena wa Kirinyaga natafuta bibi akiwa na miaka 30 to 28 awe ama bila mtoto I'm okay. I'm 31 years old and I'm a praba na mundu haha akiwata ku Daniel kumomena wa Kirinyaga ni praba na rabia kene meni ana hadu haha au aenda mutumia na miaka 31 naenda muhiki wako mu miaka 20 ni mwana we twedi ti mwana kali athukuru kuma miaka 20 ya miaka 28 sawa mundu enda nake mundu kwenda kuhikira Daniel ri ona andika message hiyo andika message nikushikanishe na mundu wetu Daniel muthie mwendane muciare mugakindua sawa
Uga ni Jamo. Mwageta Josh. Igwa leo. Igwa sasa. Jamo Watcher. Haya basi, good one. Hello Inoro. Haya kisha kapotea. Good. Thaici kihanda wega thaa inyanya kaitu kidaika ni 28 gukuchagulite station yaku nawe Inoro FM mushi wotu inotwana Jamo. Mbona leo wana Katoliki wamewekwa kando? Na kuguzia moja ya Katoliki. Haya basi. Hello Inoro. Jambo. Hello. Yes. Roa. Ona guragia maitu meku atumia maitu meku muke majirede tu. Meku oi. Yes. Muduri ucio oi. Raheire mukamarwa mawagani. Wacha kire kumuhe marwa mawagani. Marwa mawagani ira maramuheire. Nogia na mahinda mega. Niki. Simba kweliu iyo ni ndeto eriku. Yeah. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ. Acio nĩ mahĩtia manene mũno. Guo nĩ maciaragwo ĩ. No athuri matimenyaga maciarĩirwo ingĩ mũno. No ũyũ aramenya rĩ. Acoke atĩ kũu nĩ kũmũhe aramwĩire marũa ma waganu kwaria ma. Kũmwĩtĩkia mũhe pole. Aramwĩrire thiĩ na mbere hatirĩ thĩna. Arabatiĩ gũteo. Ndakorwo itarĩ kuo rĩ. Reke gũkagwo. Atĩa. Reke gũkagwo. Kũu arabatiĩ. Ona atakibatiĩ gũkorwo akĩmona. Makũrĩrĩre. Magire gũthiĩ biũ. Maita mega. Shuka Mungu Baba. Shuka tukuone. Tamuhe marũa ma waganu. Ũmũthĩ gakũhanĩre atĩa kũndũ gũkũ Ngai. Ti mau nĩ marũa ma waganu. Ĩyo nĩ driving license ya waganu. Shuka Mungu Baba twakana. Hello Inoro. Good morning. Kamana wakirere. Ucio niĩ Jamo Anyazira. Mami witũ kaboka we mũrakaru. Sadi no kade mũrakaru. Nĩ kũmaka. Tucamuke mũtwe. No katucamuke mũtwe tondũ harĩrĩ. Mahĩtia no kuga. Hatangĩarĩ kuga rĩ. Tondũ kũrĩ moigaga marakara. Nĩ kũrakara mũndũ arakaraga. Aneu. Koria mũndũ ũratinda ũkĩgamba haha. Ona ciana ici nĩ ũramenya nĩ ciaũ. Atĩ hwa. Rĩu tiga nĩ marakara macio rĩ. O ta ũrĩa kwarĩ kĩambĩrĩria na kũrĩa mbere biũ rĩ. Abrahamu no kũrutwo arutirwo nja nĩ Ngai. Akĩrwo arore igũrũ one kĩrĩa gĩkuo. Akĩona njata nyingĩ mũno. Akĩrwo akaingĩha ta njata icio. Gũtiramakania nderirwo kũrĩa twana tũgakorwo tumĩte. No nĩ atĩrĩrĩ. Atumia arĩa marĩ na Jakubu rĩ. Rĩrĩa mũtumiaga mwana akorwo nĩ Lea kana Rakeli nĩ acaga ndungata yake. Atĩa. Akamwĩra ona niĩ thiĩ harehe mũthuri. Nĩgetha ũnjiarĩre kana. Na kana kau karĩtaragwo nĩ ka bamĩrĩ yaku. Nĩ ka mwena wa gwaku. Atĩa. Wanyita. Mũtumia ũyũ rĩ. Nĩ arahĩtirie. Mũtumia ndahĩtĩtie tiga no kuga aroigire hau ndahĩtĩtie. Ona tene biũ Jamo Anyazira ĩ. Rĩrĩa maciari arĩa aitũ a tene ĩ. Meragwo rĩrĩa kwarĩ mathingira no rĩu ithuĩ gũtitũire mathingira. Kweragwo atĩrĩrĩ. Ũthiĩ ũthecerere itimũ hakwa nja. Ũingĩre kũu. Tũthikĩrĩria we. Rĩu rĩngĩ ona mũtikoragwo rĩngĩ mũkĩmenya gĩkũũ ũrĩa gĩathiaga. Itimũ. Wona wathecerera itimũ kũu rĩ. Rĩu mwaki kuo we Jamo Anyazira hau. Tuge ndũgacohe between nĩ waki nĩ wakwa rĩu athiĩ gwakwa. No waki kuo. Atonya kũu gũkagarũrwo mbegũ. Kai. Gwatuĩkaga atĩrĩrĩ. Kana kau mangĩrogwo nĩ kwaroganagwo ĩ. Kũngĩroganwo kau gatingĩkua. Tondũ tika mbegũ ya mũciĩ ũyũ. Tikamũhĩrĩgwo. Acokia mbegũ tũtikwanĩrĩra. Kahora. No mama eci nĩ ekũigua nĩgetha oige na Njoroge wa Kĩguũ. Na mwaki wa Njogo nĩgetha matwĩre gĩkũyũ ũrĩa gĩathiaga. Rĩu rĩ. Kana kau kũngĩroganwo no igua gatiekuaga. Tondũ tika mbegũ ya tika mũhĩrĩga ũyũ.
gagatigwo na gagacokia mbegũ ndĩrenda kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ mwana ũcio kwa ciana ciũkaga ona ci cia mũthuri ũkĩiga kwa cia kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ tondũ ta rĩu nĩ tuge atĩrĩrĩ Jomo wa Nyathira na ti kwenda kwa mũndũ kwĩ bamĩrĩ ĩkoragwo ĩngĩgu na ti kwenda na mathomo matitihagia kĩndũ ima gagatuĩka ta president ta rĩu to mũthĩ ũyũ one hũ rĩu no nyamũ cicio no imĩra tondũ rĩu mbegũ ĩno nĩ yagarũrwo ĩni atĩa rĩu rĩ wĩra mũthuri ũcio kwarĩtie mbere nĩ marakara Tuliza body Jomo wa Nyathira atirika kuhanire ona gatwako ne koracoria turaracoria ri twarie ma na tuhikoreire indororo na kugwa kroki mundu ona ndo gathira mabanga ona mudwaria akowe na ngari ukahura honi wingiti no ti guthiana mithia ya ciara ati nawe ingĩgakora mũndũ kũu no amenya Jomo wa Nyathira ũragani nĩ wehia mũragani we nĩ ũkuohwo tarĩ ũngĩohwo ona nyonaga atĩrĩrĩ Jomo wa Nyathira nĩ ũkona akona mathiko-inĩ nĩ mathiagwo mũno akorwo nĩ mũthuri ũhurũkĩte njiguaga arũme mena kũu nja nĩ atũtigĩra mũndũ rĩu ndĩrakiuga atĩrĩrĩ arume matige kurakaraga muno marakara macio marakaraga maingĩ muno na nĩ akĩrĩmo magĩtũma magĩthiĩ mbere gũgatigwo atumia ingĩ atigwa wagongewe ĩni magatiga gũtinda marakarĩte ndĩramera ũguo kinya andũ ta Theuru Wanjini andũ matitige kurakara muno arahũra patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kangara icio njira mbiro nĩ njũĩ ndaraigua ũrĩa twoigai asa nikuhoretie tondu twaria na mihehu ni tu ngukihoretie mwena uyu tutinaigua ni tutiraria twaniriire twario na mihehu nigetha andu mamenye kirira githĩ tiguo na kirira nĩ kĩega ana wa kũmenya kono kĩrĩa kwire kirira nĩ kĩega mũno korwo andu no mamenyerere kirira waigua we ndaigua mami witũ ongegakora itimũ rĩhandĩtwo hau ndũtige gũthiĩ na nguthi hũragĩra hũni ngĩti sawa eni shuka Mungu baba kagaro akĩrereke mama ecina akĩagio kuletea mwenza wako shuka Mungu baba kamano ndipo Mungu anashuka kutimiza ahadi zake baba shuka tukuone Mungu wetu Jehova Rafa shuka tukuone Mungu ili zote zimefika mwisho baba shuka arume mutige nguthi acha hiyo kujipiga kifua kugogewa ni constant leki bro Speaker wa Nyandarua County Mheshimiwa Wachira Waiganjo wakili, thank you so much. baba shuka Alainaro jambo shuka Mungu baba. Alainaro Choi. Jambo. Wate. Nina thai mwingi muno ni. Era kwa kamano akome tafadhali. Akamano akome. Abi toro very fast. Haraka muno. Ndio kitu ikati ni kile atura heyo ki. Uakere godo kiarore. Oh ikai. Wado wa bereri. Mundi na kuvia mwana ajari. Yes. Nĩmathani ma Ngai arahingia. Cia tũihũrie bũrũri. Mũtumia kuga atĩ nĩ gũthiĩ njarĩ. Rĩu nĩ kĩhato. Akama no ũhoro wa itimu. Hakuna kitu kama hiyo. Abe akome.
Asa. Athiĩ toro. Anga tũrori. Kũu no tũrori o kabini. Ũbatiĩ kũingĩra hau ũguo na watho wa bũgoti. Ũingĩre nyũmba ĩyo wĩtũke nayo ũkore nginya ũrĩa ĩkuo. Ũthiĩ njera. Kuna. Arenda gũtũtwara rĩ. Tũtigũthiĩ. Ai tũtingĩtĩkĩra thaa ici. Rĩu ngwenda ũhũrĩre wa kamano kwanja rwĩmbo. Ũrĩkũ? Rũrũ wa etagwo Newton Karish. Gani hiyo? Muthoni sijui gĩbagio. Ngai mũkũrehe mbara gũkũ inye. Rĩu ndũrenda rũkinyĩre mũndũ wothe ũragĩria kuga atĩ rĩu nĩ gĩkũyũ aratũthondekera. Kĩrĩra hakwenda Muthoni gĩbagio. Safi. Ĩni. Aya legi nadi. Ũcio nĩ Michael Afro kuma Jinja. Asante. Na ũgeithĩrie andũ othe a Jinja. Thank you. Na ikaria gĩa Tumaini Nyandarua. Thank you baba yangu. Shukran. Alainoro. Ni Mr. Jomo. Jambo. Jambo. Niko fiti tena sana. Mimi ndio tofanywa hapo kwa Boma Story. Watamanuni hajatola sio. Twahanana. No, wewe gari. Tena ni wale sawa. Yes. No, wale. Ni kwanza mimi mbona igeire. One hu. Ni naona haito ale hoi. Akupita mundu aina ciana nyingi ni akuheo kiheo. Rĩu atĩka ũguo rĩ mũthuri okakoria atĩrĩrĩ erĩ na ciana aya nĩ ndĩ na mũgwanja yes na ndĩ na twĩrĩ twĩhana kĩndĩ tũgĩre gĩgũgĩra tũirĩ okakorwo twake tũna na tũingĩgire ndĩ twongĩti twake rĩu athire ũguo rĩu mũndũ ũcio akĩmenya ũrĩa gũthiaga ano nĩ mekio ũguo mũno kũhuruja mbegũ oneho yarĩ mũgũnda ningĩ rĩu atumia marĩte story marauga atĩa marauga atĩrĩrĩ mũtumia mũũgĩ nĩarageragia mũno akamenya twana twake twa mũndũ ũmwe tuothe akamenya hena kamwe kana twĩrĩ twana hau tuothe tutwake twa mũthuri ũcio wake ngĩriwo haha kaitĩ Kenya ĩrĩkũ Ngai wagĩka story biũ matirakuonaga no ndarĩ thutha mapambĩte mũno makauga kana twĩrĩ twana nja nĩguo kamwe twatuĩka kwĩna maũndũ kwao rĩ gaka kamwe kana twĩrĩ tũgoka twakorwo gwakamano rĩgekuaga rĩu no rĩu nginya nĩ haha nĩo mekũu no mũndũ ũkũgongeo akĩgongerwo rĩu tũkiuge atĩa rĩu ma tũgĩikara oro ũguo ithuĩ tũgĩikara oro ũguo yes twake thank you rĩu tukineterera Wanjohi na Jaride bamayuke mashagire. Asante kabisa. Thank you. Alainoro. Hello. Jambo. Oi, ndashoka rĩngĩ ndukamake. Thank you. Nĩgĩ njĩtagwo Joseph Karanja. Ũrĩa ugire njohi ndĩngĩnyuĩka. Nĩguo. Na niĩ ũrĩgĩte kũgeithia ngiuma airport kũrĩa mũthuri ũrĩa ũgĩtũma pasi muveje one hu no Karanja no ino ndĩraigua ima wakara no etagwo wao wakabalo wa Kirere wakara no Kirere ni tiakome ohorerwo ngui icio gatigio na gateithũrwo Wakamano ndagateithũrwo ngui mũrĩ tondũ rĩrĩ no ariũ ũrĩngĩ nĩ tũrakinyitwo agakenda kuga no ndenda kũria atĩrĩrĩ yes tarĩu angĩimagine mũriũ wake
ni muciarire ni mwanake ungi wa kamano no angithi kwigeta mutumia ucio wa kamano ucio uraria uguo no angithi kumuigata ati ako kwa ciarirwo ni karanja tatika kumugira tondu tokonda na problem ndaiga ati ni kuni no ndeiro kuri turaria no ukitete ni kiwa grade yo kirio no turauga atiri aleho turauga atiri yes Kau mwana for example tu mwana ke wa mutumia tocio angiugua ni aciarirwo ri angiuga ni sawa tu bado ni maciaragirwo tene ni ndikumugira ndege gutithina ati mutumia ndahititio na hanini ndakwira ati taru atumi na marauga mundu agiciara twana nuthu agiciarirwo ri tuciarire ciaro igiriri uri ciaraga kamwe na kamwe ugaciarirwo no imagine wikarite metha-ini uguo ukiona twana twaku kana kuga kenda twana twaku ukaimagine agati yaku ni kang'ania kinya ukamenya nginya ugaciarite katari kiria matari bae na muno marenda kurera mutumia akorwo ndekwota gweterera atiri na thina ni athigi ni athii tu na twana ni athii aitija acoke kwao akorwo ndekwota gweterera tataru ngikikia mutumia ri na we ni uthiaga masavari nuthia mawira ri ni uthiaga ri tawe guthiaga airport to uthiaga airport ri ndejaya hano aya no ri ari o tawe we jari mutumia ri ni ari unia ciaraga nja tondu atiri ndwiku turikaraga uturiaga ndu no nginya tugethe wira na mundu athi nginya ruraya kana ona South Africa government me witikire mundu agithia agiciara ri ona tikama agithii na kuwa kiure gatiribu agicoke asanti baba no ni uraigua guguciarira mwana uturi mwonaga hau ona wathi guciara na kuyu takira mwana ucio karehere mutumia ni ndiri mwana nja mutumia kwa mitambo-ini sio guo amini director mudra ndokwaria we Modhani nikikurimemba keikei natoka jasho Modhani nikikurimemba natiririkwa na machozi Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nerapi kwa nyumba yangu na huku wewe unatosheka Wewe ni useless, wewe ni mbezilezi Karishi mwana muhembu sitavongeti uwa behavior Ukiwa kwangu ni kama ya paka wa dukani Kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe niligundua mimi kai nikienda kazi Unaingia mtaa na ruti mbaya kama matatu Mimi na rigireti Wewe ni dangerous Wewe ni kolomboksi ya kutumiwa na kila mtu Very dangerous Ende tulionana na wewe ulikuwa very thin and wona utiva remember sidhani kama kuna mwanaume angekufikiria na mimi nikakulisha mpaka ukame ama ndiapa sasa uambiliki wala uzemezeki kazi niliyofanya upate shepu umesahau Nikatoka nikapiga raundi nikikutaimu Nilikuwa na viti sana hata ukivuka chogoroni Hata ukunjali kuangalia kama iko gari Kume wewe ni taxi, siyo bazonoka Whether you like it or not mama nimekusare Forget it completely Yo naona wewe ni kivagio ya City Council Modhani niondoke sitaki ukiva nikufuate Unjali kufungwa na karatasi ya Nairobi Kenyatta
chunga maisha mami, alafu iko duniani, usipowangwa na gari utakuangana na ukimwi. Ukipenda na wayoa, jaribu uaminifu. Ukipenda na modoni, jaribu uaminifu. Ukipenda na kamene, jaribu uaminifu. Usipowangwa na gari utagongwa na ukimwi. Usipowangwa na gari utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Aye mama, utagongwa na ukimwi. Yeah. Cheki kero ukimwi. Sabari kijara sio. Anapora hivi. Jomwanya Dhirana Bosco. Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios. Mudogo dhoire no tamoragi osio takwendagira wega ndareke genyo na kireko mondo cio tange kuigerera ona ego thekia mwihogage tondo nĩ mĩtheko ya rambu ũkamenyaga ĩyo nĩ iti ehumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario ũrĩa andũ mataheagwo ndeto gĩtawa skrebo na kindoli Koborio Karatina inashadiwa na Flax Collection ati tulio hamwe yelwa Korio kwandete ona miramo na goro thĩinĩ ira muku angekuonera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke ũthakio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ gĩkũra choki nguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto tuliokuona tuwe sawa matige mehe na werage maina kei iwa maina kei bushari haria maroro itorio sawa ongiare oirurere mbokaga atangienda kuona gĩtherema akenaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga Todo kuigwa magya wairu matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkũrũ mĩambato ĩtũkĩire ĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto
ngai ukirathimanaga ungioe mathina ngereire ungithaithaga ngai andeithie ungioyagira oro muthenya aretereire ihinda riaku riria muranyua kanyoni gakwawe ithaithe na riria kwaria gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto. Dr. Chris Oreo health drink kuria keno no urarurumia matiga niko kurehera nyoko na HBL MIMCA Oria Nyeri no tugathie Dabi Place Karate Yerima Joyce wa mama Oyo inima no to for Wanja Asali Winston Studios Jomwanya thirana Bosco nitutwara na ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Rashuria na Jomwanya thira Nejoe ne daetirie Joera ni zaitani waenirie Nejoe ne daetirie Joera Shaitani ashindwe Tikaraga nyiki Ngaririkana Twikarite nawe nyumba Ngaigua kurira Kuma riria wadigire Kuma riria we wathire Ona wakutherera mucii ndionaga Ndakurira thimu nduoyaga Ndakwandikira message nduonaga Ndakwandikira email nducokagia Twatungana nawe bara ndungeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling Tondu nejoe ne daetirie Joera ne zaitani wahenirie Nejoe ne daetirie baby Joera Shaitani ashindwe Kuma washoka kwanyu Nokidiga Ona majirani manyona Nogutheka Atirore ni fala Atirona ni jinga Uyu ndari kindu giake No thaburia Ndakurira thimu nduoyaga Ndakwandikira message nduonaga Ndagutumira email nducokagia Ndatungana nawe bara ndungeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling Tondu nejoe ne daetirie Joera ne zaitani wahenirie Ye nejoe ne daetirie baby Joera Shaitani ashindwe Ndakurira thimu nduoyaga Ndagutumira message nduonaga Ndakwandikira email nducokagia Ndatungana nawe bara ndungeiragia Ndagutumira thuri ukora Ndagutumira tumia karakara Ndagutumira iretu kamaruma Ndagutumira ciano kahura Joera sweetie Joera baby Joera darling Tondu nejoe ne daetirie Joera ne zaitani wahenirie Nejoe ne daetirie Joera Shaitani ashindwe Ndakurira thimu nduoyaga
gutumira message tuonaga ndakwandikira email ducokagia twatũkana nawe bara ndũgeithagia njoera baby njoera darling njoera sweetie tondũ nĩnjũĩ nĩndaĩtirie njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndaĩtirie baby njoera Saitani ashindwe nĩnjũĩ nĩndaĩtirie baby njoera nĩ Saitani wahenirie nĩnjũĩ nĩndaĩtirie njoera Saitani ashindwe. Asante wega waithaka wa Jenny Godwana okay anywho Nejoe Ribaru original nito ni muruguto Boni Mushoki Noroka gutho remix ni muruguto waithaka wa Jenny na riu ribaru riru ratuhigira thini wa ithaa riri ratuiniki ithaa riri wega tondu thaa ici twaria nawe uguo thaa ici ni thaa kenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kiroko tuhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tukenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Jomwanya Dhirana Bosco Zimmerman Githurai 44 Githurai 45 Kahawa West Ruiru Kamakis Mweki Kasarani Jiro Ruai Kayole Kamuru Utawala Nairobi yothe 98.9 Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie Inoro mucie watu ginotana Ekeroro neruto me Reke ngogoyo ituae ngogoyo ya nyimbo cia tene na Kamau wa Kang'ethe wambere nduri wacho nora mbere ya konyoka toirio ni ngogoyo ya iwai iragira roko inene cia tene sigana mere na kuna ngogoyo back to back. Nyitanira nani gavana wa ngogoyo Kamau wa Kang'ethe o muthenya wa kiumia Tani nengero tigwana neigo kenyoja Nigaitanu kena inje kiume ngogoyo thaa thita cia mĩaraho nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ ĩgĩtua ya kwĩtũkĩra Inoro FM iratatataũke na gũgĩkinya atĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrikĩria kĩroho. Haha nĩho Ngai akoragwo nĩ o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya gatano thaa 7 nginya thaa 9 cia mĩaraho.
niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ ũka tũrikĩrie hamwe tũmanĩrĩrie tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga na to ũguo Ngai eyonanie mĩtũrĩre-inĩ itũ twĩ hamwe nawe niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra irathimo ciakwa wĩnacio rĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo kũrikĩria na mũturi wa mũirũ.
ni Yesu Mnazareti, mwana wa Maria. Huyu ni Yesu mwenye uwezo Bwana. Huyu ni Yesu Mnazareti. Alright, huyu ni nani? Good one. Wewe kutitie nyimbo cia gatoleki gwihoka une wa guhutia orokuga tu tumukumie Yesu Kristo, tumukumie ende ciothe unene ma Yesu uroka na njira ya Maria. Onani nguga uroka ageria mwihoko hamwe mahoya-ini. Tuko pamoja hadi tamati. Thakenda tugireka ni kenda ugucaga litanishania kwina Inooro FM shuo tuginotana jitagwo Jomo wa Nyathira. Tunasonga nayo hadi tamati. Good. Kana no turakira gukibonga nie nawe. Na ni muhimu tena sana. Undu ucio ni wa bata ya turaraniria ati we gakorwo nduri urakoma. Undu ucio ti undu wa kawaida. Undu wa kuheo gitio. Undu ucio ona batie by the tuthinje kindu turumarume. Igua leo Jomo. Igua sasa. Jomo wacha. Haya basi. Halo Inooro. Jambo. Jambo, kwero atia Jomo. Mama Esi. Nitoka. Karibu sana mama yangu. Mutigerekithia maifisa wa Kamano kiria. Bosco are wiki ndoka turianerio nake. Haya, okay. Tondu wambereria na kuga Gikuyu mbeu ndiimanago. Njoke njuge atiriri. Kihoto kiunaga ota mugete. Ngamenya uguo. Ari ogitwambiriria ndereti utwirire atiriri. Josephat yakwirire wende na bara na mutumia ni amureteire. Na akamuhera biu. Na twiragwo uthikiririe kinya uria utanero. Tondu Josephat ndanatwira ni ingatite mutumia. Ona aria mararara ko ni biribiri icamba yene. Uri umwe wao. Gijadie. Nyawe githe tokuga no wekira CCTV. Tabakaeni. Korata ukomekera kinyamieo-ini kuria mutumia athia koja nduma. Kai baba. Tondu kinyamieo-ini maundu mau no mathie. Ginya kahwa-ini. Yokeni. Riu ngwire atiriri. Ni twatwira Josephat atwarithagia marori. Na haha uguo tondu no hagiukaga marigitari. Matwiraga andu acio maikaragira injini muno ri. Utongo uyu wanyu ni utebebaga. Serious? Ni county. Ni county ikahotoma. Oguo ngiona Josephat atakuruga uguo muraruga ri. No koni uyu utonga wake ni wahotomire. Kuo huthu ni ayui. Huthu ni ayui. Mundu niwe wiyui. Atia. Na tondu ndangiuga nona ndagereire ni kuga ri. Ikare uguo githe tutigukite haha tumuteithie. Imagine. Nie kone ni weri. Ngimwira maundu mamwe maninagwo na kwigurukia. For example, muruthi githe nduraiga urenda mwana. Ane. Nie de Josephat ngimwira atiriri. Yes. Ni mbeu uraheire na ni thengiu muno my brother. Na riu niona ni ndihariirie gukuhe mbegu. Ona akimenyaga ringi ndaciri amwire niona ni no nguhe mbegu. Oguo nawe rehe waku. Haya. Mama Esi. Yokeni. Kama ni baya, dawa ya moto ni moto. Ehe waku, nguhere mbegu. Kai baba. Akorwo ndari ndimwire atiriri, kwanja teknology yathire iguru mbegu ona no nduto ige kinya riria ukagia mutumia ekirwo. Maretinda haha magiticana na uira wa mane ati ona ko uyu athi igoti-ini ri. Ni hinya muno mwana neo ithe. Nyineho nari no hoti. One. Koguo Josephat ni aiyurie. Arume ona tondu muraria. Guciarirwo kuria mwana ciarirwo. Kai baba. Ginya ni. Wendi gutarite ho. Tondu igino ka thaici. Riu na wakiinuka ndakuria CCTV ni ugwikira mieu-ini.
kuna ndĩngĩkinya rĩu nĩ ũtũra rĩu maru-inĩ tondũ tũĩ biũ na tũgakena rĩmwe nĩkĩo ndoiga nĩ ngũrĩkithio Bosco wĩna wakamano tondũ ta rĩu harĩ mũndũ haitũ itũra nĩ tũĩ biũ ũhoti ũcio nĩ imĩtwo nĩ Ngai. Yes. Mũthako nĩ athakaga tu no ciana ndagĩaga. No ngũru ndebunga. Koguo rĩu aciaragĩrwo nĩ andũ a itũra. Na harĩ mũthuri ũmwe wa mũciarĩire ciana njũgĩ. Ta niĩ rĩu ũguo ndĩ mũgĩ. Ndakwĩra ũguo nĩ wona ciana iria itwakeire itũra. Ngai baba. Na ciana icio menya nĩ ciana njega kinya ũyũ wa maciarire harĩa arahurũkire rĩ anga nĩ mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru. Ciana icio ciekire kĩũndũ tũtarĩ tuona itũra ithe kũrehwo na gakari gaka kagucagio nĩ hiaci na haha thutha magakururĩtio. Ndakwĩra ũguo ũcio nĩ ũhoro waririo itũra koguo arũme nĩ matige kũrakara tweterere twĩra ũguo maumĩrĩra. No ũkorwo Josephat arĩ ũrĩa ũĩ. Yes. Na ndagĩrĩire nĩ kuga mũndũ rũme ndoigaga ndatoboraga. Athimagĩra o haraihu ũguo akarora akona anga kau kahana njombo. Kai baba. Anga kau kahana njoroge. Tondũ rĩrĩ ũngĩkĩimwo ũhoti ũcio nĩ Ngai kũngĩgĩcoka gũthiĩ atĩa. Ndũngĩka. No rĩu ũretia mwana rĩ Josephat nĩ amwĩre onawe rehe waku. Kũnengere mwana. Nĩ ngũgũthandũrĩra mbeũ nawe. Kai baba. Shuka. Mbeũ ndĩimanagwo. Shuka Mungu baba. Ni dawa ya moto ni? Moto. Bas. Shuka Mungu baba. Bosco ende. Twathira twĩna wakamano my sister. My sister waria tatumia 10 ule wiki kinyero hau. Waki baba mitu. Ona niĩ nĩ ndakena. Asante baba Esi. Haya. Jehova napashuka. Atedu. Shuka Mungu baba. Shuka Yesu. Ai. Mama Esi. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, shuka Mungu Baba, akili zao zote zilifika mwisho. Wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, akili zao zote choka turore nako mwisho. Choka turore nako Ngai arome kwena mbu ukanitwa miuge ilifika mwisho, tukimkumbuka sana hata alipofika uzeeni. Tumaini la kupata mtoto ilifika mwisho. Andiko aliarigi ni baile siongei tena tidigikira CCTV tatu gwikira njikire ginya kahowa ine Ngai halo Inoro papa Tom Mweteta Onege koyo moigire Wayo tora gyokia musie Tuirende mwetigagira Ingangona ngomwaliria nume Omodene ndatua mekoa Wasiaro mwakinyongithie Natondo maneke itheka Nonginya nyumure ngoro Nengwearia Nyenjetagwo papa Toma Na mwere de bashara Siana siakwa sepagoro Wenge uruo urakuona sio Aninyendaga gokuarelia Nonende gwaya wahiki Nonyende waliege koyo Wegethungu nekenisoga Teterera tutuarane Carolina
nginya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane tweterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Kaka designer Rodonga mwenye mwenye tuwese please Nakorone ndoetene Wengarata ya Mariamu Ningeohaga na jamu Natungienda niretene Nirahuanaga gapopi Kairete mutangoe Karekerio hituke Nungatigwa ngiariria Niterera tutwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Niterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Watutura Numeretie mdogo Niwajekerire ngoma cia wendo itamenyanagia Ũndũ kiumĩra wĩra-inĩ no nginya ũkore bara Ũngĩhĩtia wage gũka kĩrĩa gĩkaiyũra ngoro Nganyitwo nĩ iboeka atarĩ atwana twahĩti Nyeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Nyeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Rita wando wano Ndaiguĩte gũkua ũkuĩtwo nĩ mũtoka ndarigwo ngũtaramaka ũngĩnyitwo mĩgwate na ngahoya ndũgakorwo nĩ wendo wathiĩ kũheana ndakenire Jumatatũ ndakuona ũtarĩ mũthayu Nyeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Nyeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Otsetsa Ngoma ciakwa no iorere Weterera tũtwarane Na wĩtĩkĩra twendane Nyota wa wendo ndĩnaguo Wanyotanga kũnyotora Ndanoga ũkanogora Ũhingie wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete Ũhingie wendi wa Ngai na mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete Nyeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane Nyeterera tũtwarane Carolina gũkinya manene Carolina niĩ nginya manene ngũkinyĩre tũtwarane
ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Chukua simu. Please. Hello darling. Sema. Jeniva kwaria mani ngwendete. Gacoka ngenda muciĩ wanyu. Tũkendana na ciana cianyu. No ngui yanyu nĩ thũire. Muyeyo yanyu nĩ thũire. Ndendaga kũigua mũgambo wakwa. Ĩtũraga ĩndũrĩkagĩria. Kaĩri cia maithikiri yakwa. Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu. Ũmĩre nĩ mũthoni wanyu. Na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre. Ndũgakũracia no ĩkowo. Ekwa kũndĩra gĩtine. Ndĩreciretie kũgũra mũthĩ. Ĩngĩkangũgĩra ngamĩgonia. Ningĩ ndĩrarora ndĩrona. Ĩgekaribe nyingĩracia. Ĩngĩigua ngĩgwĩta kĩhingo-inĩ. Yũkaga ĩkumĩte thutha. Tũkĩario ngĩtwo nĩ maitũguo. Ũkoraga ĩnyingatĩte. Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu. Ũmĩre nĩ mũthoni wanyu. Na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre. Ndũgakũracia no ĩkowo. Beni, ngĩona ta ĩkarũma mami. Tũgĩũka kũracia. Ndĩretĩkire nĩ thũire. Njũkĩte na choma ndĩmĩonge. Kũmĩikĩria ũrĩa ndĩronirio. No uge ndĩrĩaga mĩramba. Hĩndĩ ĩngĩ ndokĩte ngakwaga. Yanjĩtĩire mũrata wayo. Tomanjugaga ndirĩ ihenya. Ndahĩtũkaga bonda. Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu. Ũmĩre nĩ mũthoni wanyu. Na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre. Ndũgakũracia no ĩkowo. Unanichekelea Jennifer? Sorry. Hakĩrĩ kĩndũ ĩtendaga kuona. Ndendaga kuona ngĩgũkici. Nĩtayonaga ngĩkũhenia. Amĩiguithie ndingĩkũhenia. Yetĩkĩra niĩ ngakũhikia. Ũhiki nĩ karĩa wega. Ĩcinĩrwo nyama kiro 4. Na ĩkĩrĩrwo kachumbari. Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu. Ũmĩre ndĩ mũthoni wanyu. Na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre. Ndũgakũracia no ĩkowo. Ndendaga kuona ngĩgũkici. Nĩtayonaga ngĩkũhenia. Tamĩiguithie ndingĩkũhenia. Yetĩkĩra niĩ ngakũhikia. Ũhiki nĩ karĩa wega. Ĩcinĩrwo nyama kiro 4. Na ĩkĩrĩrwo kachumbari. Gũgũtũma kwĩ ngui ĩyo yanyu. Ũmĩre ndĩ mũthoni wanyu. Na rĩrĩa ngoka ĩngũgĩre. Ndũgakũracia
na gatari jini gacoka ngona nĩ ngui no nĩ ngui njũru mũno geithia mwarimũ wa Bubbles gĩtawa canteen ndũke no menye no nĩ njũru Baba Toma. Jennifer. Jennifer mere etige kongogera. Jennifer. Good one. Baba Toma. Liburokirega mono. Good one. Bato mare mune aja kaga todo jua nyimbo cia ihana o comedy. Ngui yanyu na iko abia imogetigana na mukachana mugothikoirana era ngui yanyu ni twatiganire ngui yanyu ni twatiganire mire atirire atweko ngogira tusabutulia chana wewe atie maneno yako bwana. Laishi thaa kenda kai tukidaika ni mirongo 3 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana jirahurira gacheri wa Olmagogo Olivia Kefas na Githenya wa Healthy sunigita wa Turbo haina likopita mboni sana. Naitwa Sami Nyama nikiwa makutano ya Ravine moja ya Kirutara tusikie na jeshi yote ya Blue Gum sawa tumesonga nayo hadi tamati ndani akora hurana leo tabe tuhonoke oro kidogo tabe tuigere otrathi tugithia goguo tuthia tuhonoke taitigu kuma thaici gici hande wega 11 good. Hello Inoro. Jambo oyo nie mambo fiti tunanyike makanika kada marahule baba itu wagateri na magogo kuma murugaro wa bidani na customer ciakwa ciothe na kora sande njega. Thank you pia nawe. Mimi ngafurahia. Haya tugithie ugo ukahagirite oro kuga tu sindio. Haya simu yako nachukua 1 2 3 ndio tukao tukiguithania oro wega je mwega dindi mwega muno makiria thakira rumwe rwa mundu gitwo Samikei. Haya ukitisha mimi na kujenga kuga ni wega sawa tuhonoke ya doa gai. I thank you, Jesus. Say la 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 la. Ribororo, onaru ina dagika nini. Iganera, thĩinĩ wa ruo Jehova. Ndarwadĩka, rũrĩta ngatho ciakwa. Nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Rwĩmbo rũrũ ona rwĩna ndagĩka nini iganĩra thĩinĩ wa ruo Jehova. Ndarwadĩka rũrĩta ngatho ciakwa. Nĩũtuĩkĩte rwĩmbo rwa ũtoria wakwa. Jehova Baba yaigane wega nĩũtuĩkĩte mwega. Jehova Baba wakwa mwega. Ngũririkana hĩndĩ motungata-inĩ ndahovanĩrio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro
nidonete mwiso tungatoyo moratandeso oyoka kemberia ngoririkana ende motungataine oyo ndavaneyo niodongeina mangoro nidonete mwiso tungatoyo morata Jesu oyoka kemberia newega oh newega Jesu, Jesu, Shetarabazia, Tiketa Morata, Jesu, Orima, Doadigire, Arata Madira, Hey, Nevera, Iganero Boinero, Jesu. Monene wanyina mediangoro quiero que mue bien quiero cagotaho cuando mere dole va que era dimo que mue no nego que na ne hoja de telendi dire monene wanyina mediangoro quiero que mue bien quiero cagotaho Quando merei dole wa kera dimo ke moe no ne bokana ne o hade tare Jesu niwega Jesu niwega tuete niwega yo te queremos que mera rebo niwega niwega yo te queremos Menyidio yo kwete goro ati Jehova dari atiga mumwe hoki uoro tiro vero mokonina igwithia ngoro yaku kore na mwihoko here ujugetea menyidio yo kwete goro ati Jehova dari atiga mumwe hoki Waro, tiro vero mokonina Iwithia goro, yaku kore na mwehoko Hey, hey, Shawavira, nevega iganera robo ineroro. Oh, Ramaboshi la la, rekayante reboshia. Ona dori nevega Jehova. Nikana kare wahonokie. Mai mahio muihoro ina wa mai. Nevega, elelelelele. Nevega. Urera urire. Na tue muoyo. Nevega Jehova. Totiga ine wokora nevega. Hey Jehovah, nevega, doiga nevega, Nitutwarane ikinya gwe ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomo wa Nyabira wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Munyamarori ngai utengeshaga inamereria gotonge gukongũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo
na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩ ũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Thank you. Thank you so much. Asante sana. Good one. Ngele Steve. Riboro kirwega muno munye maroli. Riboro retio ni muthuri ogwetwo Gacuhi between. Tukinyiria wega ndeka ni 15. Nitho cihande wega thaa 10 cia kiroko. Ithane rĩa kwarahurana. Ura mejeshi oroguo kahora. Nigetha tuthiĩtie oroguo amavupo hapo chonjore. SMS togo kuthina mbere giraraga toni kire nyingĩ rĩu kũndũ gũkũ mũndũ ajita coi anijiteke tondu utiri tweta kurie mwana sindio timu ciako ikireo ni ciothe ona arĩa marakĩgera kabaru bado nitawashughulia hiyo bale ukio guore na tondũ gĩa na ihinda gũkorwo tũkĩhoya nyendaga rĩrĩa tũrainĩkĩrĩria tabarĩra itũ twakĩhoithio nĩ mũndũ ũmwe wanyu ama vupi. Bas. Haya. Joroge mtetezi kilimwana wake amatugu na kuona ro rĩngĩ itutiro tukisonga nayo hadi tamati ithare ndimenya harĩa boba kũhuthũka kana kwĩharĩria ndo agũthiĩ wĩra kana gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Halo Inoro. Jambo. Ndakwĩgua. Yes. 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 Onawegera muthenya mwega mini thimo ciothe. Asante. Thank you. Onawe gena muthenya mwega wini thimo ciothe. Asante. Halo Inoro. Uyo kisha kapotea. Gotukiura no githemba oroke. Mwagida wakimasubuke ndakuna gija mweno yogi wa SMS. Thank you. Halo Inoro. Halo Jomo. Jambo. Ngeza nyakuma hiro titi boroi. Dai kuigwa vavaito. Ukiri okuwa Jomo. Niye no jugire no atotwara yakuma mathaa marĩa twarire. Ongerire. Thank you. Na nĩ twakena mũno. Asante baba yangu. Ibara hure nyanjĩrĩrie na itho wage ceri wa oro magona jeshi ya papa. Ukera wake hotona Steve ni ngamba. Thank you. Yeye mumeke mwita totale moro. Wa bida ni gitawa tarubo. Okay. Bayani gezu oe moro. Na kamano. Na the magena kimia kina kirabi. Onawe tagu. Asante. Halo Inoro. Jambo. Halo Inoro. Kwerotia. Forme da mo kumbukia. Dai kuigwa vavaito. Kade mara hore. Nyajina modo weto paswaji wa mare. Ndo weto kana na bwashu kama mara ikipia. Ajokia subukia. Ni gaba. Wakasalga. Yes. Wakidawa na sakaya wa subukia. Asante. Modo weto kanyoro kule mwena wa Solai oda mekala mekaboi. Thank you. Asante. Asante bega.
Haya, jemo ino mwega. Nini mwega muno makiria. Thabukira rwimbo rwa Shiro Ann nĩ ngatho gucokia. Nĩ ndacokia ngatho Ngai wa Gucokerie ngatho na njĩra ya rwĩmbo nĩ wagĩkire ũguo na nĩkĩo ndacoka kũhingia kĩrĩ amũkĩra ngatho Shoro akwa wayolete dumae diare na moyoko okenjoya rege kyo yaro yaro akwa okerwa mbararia ne doiga newe amukira gano
kendiwe no jage maodo manene igigwikira no ndaguthaitha ujigue ngumo ino yaku ikinyira jiarwa niwikite wega niwihokekete niwabararite amukiraga Ngai munene nikagucokia mbere yaku Baba iguigua ta ũrĩa ndakwĩra nĩ wega nikagucokia na njĩra ya rũĩ ndacokia Ngai marĩa wekĩte marĩa ũnjĩkĩire ũrĩa nĩ kũrĩa ũndutĩte nikagucokia mbere yaku Baba ta ũrĩa ndakwĩra nĩ wega nikagucokia na njĩra ya rwĩmbo nĩ marĩa wekĩte ndũngĩkiuga ũrĩa ndakwĩra nĩ ngatho nikagucokia mbere yaku Baba ndarĩ mũndũ atarĩ ta ũrĩa ndakwĩra ũkĩndua mũndũ kũrĩ ũkĩnjiguĩra na njĩra ya rwĩmbo kĩraga nĩ marĩa wekĩte nĩ wega gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Aya, thank you so much Shiro Anna ne gatho gucokia kijirie wega ndagika ni inya ni gira cihande wega thaa cigana cihande wega thaa 10 tuko tukigira thiini wa ikireka ritu ria muthia nĩ tũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Aracuria na Jomo wa Nyabira. Good mana Jomo wa Nyabira na Bosco nĩ tabarĩra ya Aracuria. akiri niguo uguo niguo kurithanĩria kwarahũrana sindio mĩario ikanyiha ithaa rĩrĩ twarahũrĩte andũ oro ũguo gĩthemba kĩu sindio. Good one. Hello Inoro. Jambo. Hello Jomo. Good morning. Morning tu. Kwero tadadi. Tena kauru. Anidi kale. Anidi kale. After the money man de go kope giri. Na kuigwa gakena. No watu twarithia wega pio. Thank you baba yangu. Tanita nawe kuma mathaa moja na nuthu hau. Asanta. Nginya thaa ici. Akaendelea marahore. Okay. Kajahore Paul midamo ndamuigua. Jahore gitwara magogo. Yes. Nitwacariwa marigiti. Wacuka mama kwera ikipia. Yes. Yeshira papa. Ithenya wa Tiboroa. Hamwe na Steven Gava. Ole na mukero wake tukaba thi ole makona muthenya mwega. Ona wetu. Thank you so much baba yangu, asante sana. Asante. Nashukuru tena sana. Aya, dakika nishigana, dakika ni ithatu. Gacihande wega thaa cia gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikĩreka ritũ rĩa mũthia. Hello Inoro, good morning. Hello. Jambo. Ni kitabu hapa. Yes. Ndi mwana wa Rari. Hore andũ akagucia. Yes. Opige rajo. Asante nawe pia. Alafu ule. Negwendete ya baba itu munyinya cia mu kuruta uthuri wa kanitha kure tiki karasi. Asante. Thank you baba yangu. Hello Inoro. Jambo. Jomo. Kwero tia. Yes. Garahora Beni Gedu, Garahora JM Menge. Na andũ othe amũcorie moro magikare ha mĩtambo-inĩ na ũkĩgĩa na mũthenya mwega Jomo. Ona wetaguo. Asante sana na ubarikiwe sana. Good one. Halina kisha nakata hiyo simu pole basi. Sini pole basi. Halina. Jambo. Jambo mingi. Jambo mingi. Warata dadi. Kama mkuja kido. Ile mara wetu mo. Mara ule. Nabidi na studio.
Kainala Muga. Yes. Kamarako. Kiai. Akaikai. Okay. That's all the I know already. Yes. Well, I'm making a trouble in it. And then my call is Kuam Queen Akido. Yeah. Jambo. Hello, Jamo. Good morning. Morning too. Bilayo. Jaka sheri kumba na mwa kina ngofu. Orolege. Nikikuta vile hata kwa agenda hau. Yes. Nikikuta kita wataru bonan digara sai watito sai wa magiti hau. Mwalimu mwigaji wa mwagi. Yes. Ze mwagi jogo. Baika mwero wajini wagithiga ben githina githirie je menge. Okay. Mwalimu kimitwa mure ure. Muto gwita jorogo wa kihuyo ndega wa kamunya. Yes. Muto goto mugo wa bida ni wajiri wa kiogo ni gashade ni wa ko fati bar mare rinda mwigo ha ule. Se papa na mkrumu wa mwogo na mero wa mwogo garule. Asante. Kisha napita githina bera ina da una ko guto joni githina na mwigo ha u. Kanyero ati ndo adeke na shema no iza kana mwigo wa mwagi. Okay. Na muto gwita wanyaka makandi kana jorogo mwogo to dona je menge o na matike raje da wa thoko mtaboini. Ona wegera muthenya mwega na wiki njega wina irathimo cio Ngai. Asante. Thank you so much. Thaa ici ciandĩte wega nĩ thaa 10 cia kĩroko. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Work today is broken. We're all Jomoanya Thirana Bosco.
gaka yoga ko na iteko alia ile more uneruo odesha tengoro yakwa ruo elineruo ile mwaganu neruo ruo elineruo royo yengoro ile more uneruo odesha tengoro yakwa ruo elineruo ile mwaganu neruo ruo elineruo royo irengoro Kapaikeretwo nĩ njohi, kũrĩ kũrĩo nĩ ruo, tondũ thutha wa mathaa nĩ ingĩarĩũkwo. Nĩ ũĩ nĩ mĩaka ĩigananĩtwo nĩ ruo, no no wage gũtaũkwo, tondũ ũrĩ o mũndũ. Na nakĩo wona ta mũndũ, ũkanjĩciria ta mũndũ, wanduĩra cira ta mũndũ, waria ta mũndũ. Njĩtĩkĩria njĩre Ngai, nĩndakinya mbecoarĩ, andũ akũrwo nĩ hinya, anjiguĩre tha. Irĩ mũrĩu nĩ ruo, rũthecete ngoro yakwa, ruo eli nĩ ruo, irĩ mwaganu nĩ ruo eli nĩ ruo, royo ya ngoro. Irĩ mũrĩu nĩ ruo, rũthecete ngoro yakwa, ruo eli nĩ ruo, irĩ mwaganu nĩ ruo eli nĩ ruo, royo ire ngoro. Ona rĩa twĩ hinya mũno, eli nĩ tũhotekaga, thutha witũ kwĩyũmia kwa ihinda iraya. Nĩ kũrĩ ndĩkinyaga, ruo rũtingĩhithĩka, no Ngai wiki ũhotaga gũtũtaũkwo. Nĩtwanagiria maithori, tũkarĩra mbere yao, tũkahoteka mbere arĩa twanomĩrĩria. Ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, ndathima na ũhoere, ngĩnyone wega ngacoka ndĩna ngatho. Irĩ mũrĩu nĩ ruo, rũthecete ngoro yakwa, ruo eli nĩ ruo, irĩ mwaganu nĩ ruo eli nĩ ruo, royo ya ngoro. Irĩ mũrĩu nĩ ruo, rũthecete ngoro yakwa, ruo eli nĩ ruo, royo ya ngoro. Irĩ mũrĩu nĩ ruo, rũthecete ngoro yakwa, ruo eli nĩ ruo, irĩ mwaganu nĩ ruo eli nĩ ruo, royo ire ngoro. Najua Baba
yako yanaona, nitazame na mimi Baba. Najua Baba, sikio lako linasikia, sikie maombi yangu. Oh, najua Baba, macho yako yanaona, nitazame na mimi. Oh, najua Baba, sikio lako linasikia, sikie maombi yangu. Ni wengi wamepona Baba, ukijibu jibu na mimi. Oh, ni wengi wamepona Baba, ukitenda tenda kwangu na mimi. Oh, ni wengi wamepona Baba, ukijibu jibu na mimi Baba. Oh, ni wengi wamepona Baba, ukitenda tenda kwangu na mimi. Oh, ni wewe Mungu wangu, siye na upendeleo, nise na mimi Baba. Ni wewe Baba yangu, siye na upendeleo, kumbuke na mimi. Oh, ni wewe Mungu wangu, siye na upendeleo, nise na mimi Baba. Oh, ni wewe Baba, siye na upendeleo, kumbuke na mimi. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, Baba uniguse. Niko hapa, niko hapa, niko hapa, Baba uniguse. Baba niko hapa, Niko hapa Baba, niko hapa mwanao, naomba uniguse. Wewe ni msaada wangu, nimeleta shida yangu, nimeleta maisha yangu, naomba uniguse. Wewe ni huruma yangu, wewe ni msaada wangu, pia leo na mimi Baba, Baba uniguse. najifunza kwa wengine walionitangulia, nafahamu wewe unatenda. Najifunza kwa Yakobo, wacha baba uende, aling'ang'ana na wewe. Najifunza kwa wengine walionitangulia, nafahamu wewe unatenda. Najifunza kwa Yakobo, wacha baba uende, aling'ang'ana na wewe. Akasema uwezi kwenda siponibariki, Yakobo na aseme. Akasema uwezi kwenda siponiponya, akashika pindo lako yule mwanamke. Akasema uwezi kwenda siponibariki, Yakobo na aseme. Akasema uwezi kwenda siponiponya, akashika pindo lako yule mwanamke. Na mimi niko hapa, niko hapa, niko hapa, Baba uniguse. Na mimi niko hapa, niko hapa, niko hapa, Baba uniguse. Baba niko hapa, Niko hapa Baba, niko hapa mwanao, naomba uniguse. Wewe ni msaada wangu, nimeleta shida yangu,
All right, thank you so much. Good one. Thank you so much. Sifai, thank you. Good. Tukijire wega thaa 10. Ikaitu kidaika ni 16 guku ni kwa Inoro FM musho tukinotana. Alijitago jamo anya bila tukisonga nayo hadi tamati. Jamo, we mwega jarahulira muri kutuwa mwalimu Jagon Dr. Paul Kivicho na Dr. Wakangaro suni uji Michael Jogu. Okay, very good. Kuma mwena wanyaki abi Elbagon nisiguku mwanyagiti hamwe tena sana tuko pamoja nmiri wa Kanyajara. Aya, mudo kutuwa mwalimu muigai wa Muagisi pili hainjo mude mitabu ine muno githiri agitawala magogo wa furaja malimali Joshia papa bitagithina tukisonga nayo hadi tamati. Good morning. Good morning. Ayo. Oyo niye. Ngiro wake huyo. Lakigwa hafa itu. Bana ate. Ninadhai mwigi muno makiria na gawe. Enda kwa makoria redio hau ri. Nakagaye mundu gwitwo Akamanu. Yes. Akanyajara. Magwaje wona makiria mukurino ri. Yes. Akitwale muru. Wano ngwe wake wa wili na chale wa gorogori. Eko gwite iraga chali wa magogo. Ana jeni wage kana mundu gwitwo yeye menge. Amo abida ni the wage de mama esina. Nasiage all the ajamage toko na motimi yake mere wabui. Thank you. Dede dwa mkungi, thank you so much nimekuona. Dame kilomita boine mdogo tu ujidisi original naenda kuna. Asante sana tukisonga nayo hadi tamati. Nani mwingine huyu Arwanye nikukuona sio nawe kiyuka rogo kodogoko. Akimanya nywe mutakidekagia. Nagaisho kia gatho tolo mukire adwa fata muno mutitagira kodakia mitabo ine lazima munashikilia hiyo pade nyingine. Halinoro. Good morning. Good morning. Ushone saira swa rokuma Githumu. Hello. Gana hora family yako ikore Kaganda. Wana mugondi. Na shiriko ya kanitha wa APC kiagari goko Githumu. Nimejididi muthenya mwega wa Father's Day hamwe nawe. Asante. Happy Father's Day. Asante baba yangu. Thank you. Thank you. Msitu wa ajabu uliwakamata bila kuokoa, sauti ilisikika ajabu kabisa. Hapo mahali ulipo ni mahali patakatifu pako, ewe msavu wa viatu, nataka niseme nawe. Msitu wa ajabu uliwakamata bila kuokoa, sauti ilisikika ajabu kabisa. Hapo mahali ulipo ni mahali patakatifu pako, ewe msavu wa viatu, nataka niseme nawe. Uwezo wake watosha mapungufu yetu. Mungu anapokuwa kati yetu, tutatenda mambo mengi ya ajabu. Zake cha kawaida ikawa ni msitu wa ajabu. Acha moto wa Bwana kama msitu wa ajabu. Uwezo wake watosha mapungufu yetu. Mungu anapokuwa kati yetu, tutatenda mambo mengi ya ajabu. Zake cha kawaida ikawa ni msitu wa ajabu. Acha moto wake aje yako Bwana kama msitu wa ajabu. Nasikia vilio
watu wako kule Misri walio, nenda uwatoe huko wakapumzike. Ondoa shaka moyoni, nawe utakapokwenda, tumia fimbo kama nguzo kuwachunga watu wangu. Nasikia vilio, watu wako kule Misri walio, nenda uwatoe huko wakapumzike. Ondoa shaka moyoni, nawe utakapokwenda, tumia fimbo kama nguzo kuwachunga watu. Uwezo wake unashusha kufanyisha nguvu yetu. Mungu anapokuwa kati yetu, tutatenda mambo mengi ya ajabu. Na kitu cha kawaida kikageuka ikawa ni msitu wa ajabu. Acha moto ni kama msitu wa ajabu. Uwezo wake unashusha kubadilisha nguvu yetu. Mungu anapokuwa kati yetu, tutatenda mambo mengi ya ajabu. Na kitu cha kawaida kikageuka ikawa ni msitu wa ajabu. Acha moto ni kama msitu wa ajabu. Ulimi mzito, nitazungumza vipi na Farao, awatoe utumwani waende Kanaani. Mungu alimueleza, usifikirie useme nini, agizo langu linatosha, enenda na utashindwa. Ulimi mzito, nitazungumza vipi na Farao, awatoe utumwani waende Kanaani. Mungu alimueleza, usifikirie useme nini, agizo langu linatosha, enenda na utashinda. Uwezo wake watosha kufanyisha nguvu yetu. Mungu anapokuwa kati yetu, tutatenda mambo mengi ya ajabu. Na kitu cha kawaida kikageuka ikawa ni msitu wa ajabu. Acha moto wa Bwana kama msitu wa ajabu. Uwezo wake watosha kufanyisha nguvu yetu. Mungu anapokuwa kati yetu, tutatenda mambo mengi ya ajabu. Na kichaka cha kawaida kikageuka ikawa ni msitu wa ajabu. Acha moto ni kama msitu. Shesheni hakuhe nawe. Uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
huyu ni Yesu mwenye uwezo, Bwana wa Galilaya. Thank you so much. Ariothe makendete nyimbo cia Gatoreki. Thank you. Mimi napenda nyinyi tena sana. Geka ndio kahutia handu we. Tukinyiria wega ni 10:30. Ugucagurite ni ceceni yaku na Wino FM cio tukinotana ni jitago Jamo. Jamo ni Jamo anyathira ndigiti dakika 30 gurugi magara kundu guku. Na gaicokia gatho tondu twaturithania nawe oro wega. Yo tayari twahengecana we ngirire thini wa direct. Thank you so much wocangirire direct on all the silent listeners. Ona nyumu ri andu afata muno makiria utumite SMS wa kurathimu gatho cia mwanya uciamukire kuma ngoro yakwa gatina muruguto John kuma mwena wa Kabunge Kafunge githiria gathoni na wa boy sawa ugu ni gugwika makigeithike hari othe makiri hari noro. Jambo. Yes, Jama Funyadira. Good morning. Good morning. Rai muigi muno ni. Uko akinya wita gatodo na wakara modo wita Paulo go ya kama kifao ine. Go ya hule mire wa Kayanjara. Yes. Wali mukimitu wa Muriu. Dr. Huku na mogo wa Peter na mogo wa Beni. Gatho hado wita kanyoni na mugiristi. Yes. Wajini wa Githigari.
na Dr. Hukuri Yes. na acio angĩ othe a Kamano magĩe na mũthenya mwega na wewe na happy Father's Day. Thank you my brother. Ririkana wote na ta atumia. Ma ithuĩ tuti ithuĩ atikĩte. One atumia ngĩambire kwanĩrĩrwo Sunday. Ithuĩ rĩ. Ina itũhithanagio Amenya nĩ ũndũ wa andũ. Na makaririkana rĩrĩ. Yes. Lazima ikorwo na ruri. Onehu. Eni. Asante baba yangu. Thank you. Haya tuthite wega tawega thaa kenda 10 kaitukia ndagĩka 32. Hello Inoro. Jambo. Jambo. Ucio ni? Wala kuine. Hili na thayo mwingi muno. Nĩbogwa kuma Kiboi. Yes. Utotwarĩte wega mũno reke ngwĩre. Thank you baba yangu. Twambanagia nawe kuma gĩthaa gĩaku kinya rĩu thaa 11 tondũ hena wĩra tũkĩrutaga haha ũguo. Yes. Ni na nĩ ũtũrathimaga mũno na tũrwĩmbo twega. Thank you daddy. Nĩkũhũrĩra karĩa kaigaga arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ cia matarĩ na itherũ marĩ kuona. Kau nĩko ngwenda gũthakĩre nĩkahoreragia ngoro. Atataina hanini. Arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ amenye gũtirĩ hingo matacamuona arĩ monekanagia hingo ciothe atia monekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia igwatahoya thĩna hoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Asante wega. Ekega mũno. Thank you. Thengi mũno Jomo wa Nyathĩra na ũgĩe na mũthenya mwega. Onawe. Arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Arĩa macaragia mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamwona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia igwatahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Nĩ aingĩ gũkĩaga wũi makamaka nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ ũtũragia igwatahoya thĩna tuoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩ momĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha na nĩ magĩte mũndũ ũngĩ momĩrĩria ng'aragu na mbara ona mĩrimũ mĩciĩra manina maiguĩre tha baba.
ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ matũũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie tũheage thayũ na mĩena yothe tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka amenye gũtirĩ tũrageirwo ngahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka hinya na ũhotirĩ moko-inĩ maku na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema tũma ũthiũ waku ũtũre twarĩire tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo ngahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo ngahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo ngahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku tuonekanĩre baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka mamenye gũtirĩ tũrageirwo ngahoya thĩna tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku Asante wega. Yeah, good one. Thank you so much. Agitire baru gakihota agakigua ni waigua wega ngoro. Tondu wira kwa ni gutira ati ngoro yaku ni igua wega niguo ni akiganira sindio. Tirutagaja. Tukinyirie wega dakika ni 20. Ngetha ciahande wega thaa 11. Uko nishinia kuye na Inooro FM show tukinotana ni jitago Jomo Wanyathira thegi muno murugu tu Mwangi Bugwiro nimekupata pata tena sana ajira Jomo unafanya kazi mzuri asante sana Mwangi Bugwiro asante sino akule witu mwena wa Kithunguri witu wa Sharira ndage idongora ningora ni by the way Bugwiro atirikedo atendagia kiedo gyo kigire ciringi Bugwiro atapata asante sana Bugwiro wewe ni rafiki wangu wa 30 Njeri thank you so much na murugu tumagi Njeri ride nimekuona tukisonga nayo hadi tamati Kanyi the dancer how are you doing uko fiti mimi niko fiti tena sana jorage muka tudo kile swala na Ivasha good morning Jemo atiriri lakira anu Lawrence Kiriko haya murugu tu Kanyiri kuma mudhuru wa thoko asante sana nimekuona ananiambia Jamo how are you doing jela hulina mudu wetu Dr. Paul Kibisho thank you so much hello Inooro good morning hello Mr. Jamo jambo Ben Gedhu good morning wakina tulimoro akire neguo
wakora benigithu goko turi moro Asanta. agoko ne Nakuru City Thank you baba yangu. Eure kende mara hore Wega. Ego igwete gitawa Mungai wa Magogo hau Gena muthenya mwega Onayo taguo. Uje Munyere wa Barire onake kuria Kabatini Center Gena muthenya mwega Yes. Undo weto kithenya wa Tiboroa Ajaye Menge Afadha hau totari moro One. Muhia wa iria emirima mitatu Asante sana. Uko turi moro na Josa wa Mitura Kamano wa Kirere Yes. Nasi agio the ginya te toa marigitire Na ndiga gwa pa mko kire nyagare Awa mona kire nyagare Othe magena muthenya mwega Thank you so much onawe taguo. Ngai muturu wa muiru ageitheke haria ari Asante baba yangu. Murani ageithio ne benigithu kuma turi moro Thank you. Hello Inoro, good morning. Jambo. Fiti. Hello. Hello to. Happy Father's Day. No ajeni wagiga. Thank you. Happy Father's Day too. Yes. Itaiwa paurugo wake fawini. Itawaka sarinti como iguite. Benigithu ndamu igwa. Ede mara hore. Ede kamala. Toa sai ha magiti. Jiroga wake huyo. Wakurajo wa Mari. Yes. Magwa Ben, Jeffia Papa, Mabidan, Mukorogo John, Amatogoro, Erma Mkugi, Paru Kafaya, Magijogo, na Steve Gaba. Thank you. Thank you. Asante sana baba yangu. Achimani na mudogo tu, Elidi Gakuya. Ya jamo, tuakana. Leo lile. Ketara ule vile Elidi Gakuya. Pole sana. Ule tu dhie hado. Ngambie twakana warega na kunengera mukima wa urega kuona ulio kuona we. Haya njemo soda ya Dilhu milango mitatu. Sikia voices wa kweli milango 12 kwa watu. Anza tena. Mji wa Yerusalemu umeandaliwa kweli milango 12 kwa watu wa Mungu. Watakaoingia paleni walioshinda dhambi. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Mji wa Yerusalemu umeandaliwa kweli milango 12 kwa watu wa Mungu. Watakaoingia paleni walioshinda dhambi. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu. Upande wa magharibi ni milango mitatu. Kusini kaskazini ni mitatu. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu. Upande wa magharibi ni milango mitatu. Kusini kaskazini ni mitatu. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale. Watumia mikorogo na wezi wa zaka. Bila kusahau wote wavao milegezo. Hao wote katika lile ziwa la moto. Wazinzi wote wachawi hawataingia pale. Watumia mikorogo na wezi wa zaka. Bila kusahau wote wavao milegezo. Hao wote katika lile ziwa la moto. Upande wa mashariki ni milango mitatu. Upande wa magharibi ni milango mitatu. Kusini kaskazini ni mitatu. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu. Upande wa magharibi ni milango mitatu. Kusini kaskazini ni mitatu. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu. Upande wa magharibi ni milango mitatu. Kusini kaskazini ni mitatu. Zitaingia
kabila za Wanaisraeli. Upande wa mashariki ni milango mitatu, upande wa magharibi ni milango mitatu, kusini kaskazini ni mitatu. Zitaingia kabila za Wanaisraeli. Kigiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩgiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Inamite akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamite akandumira muraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Jomwanya thirana Bosco nitutwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na Jomwanya thira. Jomwanya thirana Bosco ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Kamihundura na ihenya katigo niendehoreire ikirio mĩgwĩ ya ũru nyitaga yothe akaunanga kamihundura na ihenya katigo niendehoreire mũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwetha
ya mitamayo nisokiugera rutoke uhoro ameri. Haya basi, uri kuigugu kamanya ithaa ritu ria ukorwo tukiumagana ni akinya gathie turathie ru nikuinuka turainuka thimwe mwetu uri ukunyita thimwe ino tuhoe sindio tatumagare. Halo Inoro. Halo Inoro. Jambo. Ngatuhoe jita Paulo Mirambo kuma Tubukia. Tuhoe dadi. Aya mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwoka mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengio nĩ tondũ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ Jehova kuma rĩrĩa mũthamaki Jehova mũthenya ũyũ wambĩrĩirie. Mũthamaki Jehova nginya rĩu ona tũgĩthiĩ na mbere naguo Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twekomete na twaiga moko-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ. O andũ othe magĩthiĩ kumagara Jehova Ngai wa matu-inĩ harĩa hothe mũndũ egũthiĩ Ngai. Arĩa megũthiĩ mawĩra, arĩa megũthiĩ makanitha-inĩ Ngai. Mũthamaki ndamakaba na ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo Jehova. Ona ngĩmwanya ndira mũthamaki Ngai wa matu-inĩ onake akiumagara, onake Ngai wa matu-inĩ ndamũkomete na ndamũiga moko-inĩ maku Ngai. Ndahoya hinya waku ũtugi waku ona irathimo ciaku Ngai. Ona ũrĩa ũkũingĩra mũthamaki Jehova thĩinĩ wa studio ĩno Ngai, onake nĩ ndamũkomete na ndamũiga moko-inĩ maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Jehova Ngai ibindi iria ciothe igũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Inoro Ngai, ona cio rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndacikomete ndaciga moko-inĩ maku Ngai. Nĩ kũrĩ megũthiĩ na ngari mũthamaki Jehova, angĩ mathiĩ magũrũ, angĩ mathiĩ na meri, angĩ mathiĩ na ndege Jehova. Othe ndamarambinithia na ndamakomete moko-inĩ maku Ngai. Ndahoera rĩera ritũ, ndahoera barabara citũ, ndahoera maĩ maitũ mothe Ngai, ndahoera makome ma kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa me mathibitarĩ, arĩa me mĩciĩ-inĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ na matiraigua wega, ona nĩ ndamakomete rũcinĩ rwa ũmũthĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndahoera bũrũri ũyũ witũ Ngai, ndahoera thayũ waku na ũtugi waku Jehova. Kona ciothe Ngai wa matu-inĩ ciumaga huo, mũthamaki ndarigicĩria na ndakaba na mwaki wa roho mũtheru Ngai. Getia hinya waku, riri waku, thayũ waku na ũtugi waku Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai. Ithuĩ twathurire gũkorwo Kenya, ĩndĩ Ngai wa matu-inĩ nĩwe watũigire kuo Ngai. Gĩtũrathime bũrũri ũyũ, ũhe thayũ waku na ũtugi waku Jehova. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ũrĩtithie wega. Anatidia wega na mũthenya mwega wĩra irathimo cia Ngai. Thank you mũno. Asante wega. Haya basi, aciũthĩrie mũno ngĩracemania na mũndũ wĩtwo Ndungata Rifri mwenyewe. Hey Rifri. Haya. Hai Rifri, ndiramenya kũrĩa ũrĩ. Nĩwajigua? Hai rĩ ndakuigua rĩ. Hai rĩ. Nĩ gaka. Oh. Taria rĩ. Hello. Nĩ gaka. We. Nice. Ũrũ kuma maendere marathi mathiĩte oro ũguo. Rĩu wona wa mũndũ agathiĩ ũgĩcoka rĩu gakora nĩ gũcenjanirie. Ndakwĩra tiguo ndona. Atha icu kwaje? Mimi niko fiti tena sana. Nĩwarĩkia na Bosco yaku. Mabosco makwa rĩu tumagare. Bosco athiĩ arĩe kanyama ndarĩ ya gĩtheri. Aba kũrugĩrwo mũkimo. Nyama nginya thĩnjĩrwo mbũkũ ng'ima tutanoka. Arĩ ya mbũkũ? Yes, rabbit. Okay. Ya kienyeji. Cia grade. Kienyeji ndiendete. Ndĩrĩaga loko. Era broiler. Anyway, gũtigĩ na mũthikĩrĩria nĩgetha nawe ũtindĩke hau hangĩ. Thank you so much. Na we smart brother. Oh wow. My weakness. Okay. Yeah. Sawa. Ndainũka. Thank you. Koma wega. Aya mũthikĩrĩria tigwo na wega. Tucemanie na mũthenya rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria. Twĩna Joy wa Macharia njĩtagwo Mwanya Thira. Bye bye. And bye bye for now. Nĩcokiugĩra rũtoke ũhoro amerire ũguo ndathiĩ ũguo noguo ngoka ndathiĩ kũmũthagathagagĩra cikaro ũguo mũna ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgweria rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩra roa maikaragie kũmũtigoguo aciana cia ngoriai amunda mũtiga werũrĩ njũi nĩngũthaitha awai karagie ngoro cianyu nĩguo mũtikae kũgwa magerio-inĩ ũguo mũna ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ ngĩkinyĩte itu nĩgweria rũto rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩra roa maikaragie
kwa mathaa nĩ nyingĩ makĩria na nĩkĩo ndathiĩ kũmũthagathagira na wona ciarĩka nĩngamũiyĩra tũthiĩ nĩguo harĩa ngakorwo mũgakorwo ho ũguo muona ndathiĩ ũguo noguo ngoka na ngoka harĩ inyuĩ nginyĩte itu nĩguo eria rutwo rĩrĩa tuire kwambata kĩmatirĩra roho